Kiengei thinacara nginya thaa 4. Arä kä kä ngä twä korwo tå gä ka å rwaigua we må ramba å rutä te å Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci eh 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 mwana nĩekũmoca. Kwĩhangara na Rafael Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Nachimba dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Boost ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Times stronger. Ngũthi igĩrĩ Ah, kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka cheza sita. Ah, twĩra mani nĩũtũigire mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. Ah, we ũrauga atĩa we? Ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ah, ũcio akĩrĩ ũhoro mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni, thaka cheza sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224, ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia ene mburoti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno, ene mburoti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe, cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya mburoti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill nĩyo 4162022. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho thaa 5 na ndagĩka 18 na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩngĩtwo Chef Gathemba the Kingpin. Ithaa-inĩ rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo no nginya gũkamenya gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Ĩĩ, gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Karenda gũka kũnina rũgano Tuesday, Monday, ona korwo karugĩte Sunday. Ona kangĩenda No karoke nginya gũcwapu na rũciũ. Wangũnjiri. Tũkonete kuma ge gakenge nginya rĩu gakagimara gakambia gwĩtwara na magũrũ. Githĩ tiguo? Ĩni. Rĩu maũndũ megũkinya hau nĩ tũgũkorwo twĩna njorua ya kothi na no mbiru igĩrĩ tũkũrĩha. Wambe ũnjĩre ũhoro wa token tondũ ndikwenda arata akwa Kenya na kũrĩa na Kenya matigwo nduma-inĩ, na nĩ ngatho nĩ gũthikĩrĩria kameme mũthenya ũyũ wa Eid al-Adha. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka ngetwo Baby Talk. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the Kingpin. Very good. Ndeto cia token, we ũtũmagĩra tokens nĩ ũkũrio nĩ Kenya Power ũĩtĩkĩre kũ update token mita yaku na ihenya, tondũ deadline nĩ mweri wa kanana, na wakorwo ũtekĩte ũguo ndũkahota kũgũra tokens, na ĩkorwo nĩ ũgũrĩte tokens na ndũ update twĩkinya mweri wa kanana ũmenye tokens ciothe nĩ kũra ikorĩra. Ũguo na ihenya update mita yaku ya token nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na gũtũmĩra thitima, na ũndũ ũyũ ũrekĩka Kenya handũ ya rũma. Very good. Thabuni ũyũ wa jamaa nĩ thabuni mwega, thabuni ũrĩa ndĩrenda gũkwĩrĩra nĩ thabuni wa jamaa Basop wa high quality na wĩna thogora mwega, na nĩ ũtuĩkĩte wa bata mũno harĩ andũ a mĩciĩ yothe kũndũ guothe. Ndano ainaina njokeria bairũ yakwa tafadhali. Thabuni ũyũ nĩ versatile qualities, kana wĩna versatile qualities, kũhũra nguo, gwĩthamba, gũthambia indo, general cleaning ya nyũmba yaku. Na nĩ thabuni mwega mũno mũno makĩria, na ndĩrenda gũkwĩra ndũgũgũcina moko, koguo ndũgũgũcinĩra nguo ciaku, ndũgũgũthũkangĩria indo. Indo cia maguta, utensils. Sasa, sasa pale si ni kupita nayo. Tondũ nĩ ũrutaga gĩko kĩu gĩothe. Wĩna mũhũyũ mũingĩ, koguo ũrahũthĩra o gathabuni kanini, ndwenyũkangaga, wonekaga na kuma size ya kiro 1, gram 800, 200 grams, kale katambe. Kale kadogo. Na wona thabuni ũyũ kana wenda kũgũra thabuni ũyũ no wone supermarket, kiosk, nduka ĩrĩa hakuhĩ nawe, wholesale ta ABC stores, name it, na ũgakorwo ũgĩteithĩka. Marakwĩra jamaa ni ya jamii. Ati jamaa ni ya nani? Jamaa ni ya jamii. Wajua jamii. Yes, ye ni andũ othe yani. Ni ya For kila everyone, na ni mtu. multipurpose, ũguo wona wagũra thabuni ũcio. Alan Njenga kuma Nibs Technical College. Gĩthomo nĩ cabi kana bungũro ĩtarĩ mũrango ĩtangĩhingũra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Mũndũ arĩ mũnini arĩ na mweke wa kwĩharĩrĩria mũtũrĩre wake wa matukũ megũka kũhĩtũkĩra gũtua matua makinyanĩru. Ithuĩ Nibs Technical College nĩ tũgũgũteithia gũtua matua marũmu guoka nĩ gũcagũra kothi ĩrĩa ĩkwagĩrĩire. Tũrĩ na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tũrĩ na arutani marĩ na experience nene, both academic na industry experience ĩrĩa ĩtũmĩte arutwo aitũ magacĩre mũno. Gũkũ NIBS nĩ twĩkĩrĩire mũno ũgacĩrithia wa mĩtugo mĩega kũhĩtũkĩra department ya counseling. NIBS nĩ brand ĩtĩĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ marĩ na ũhĩgĩrĩru mũnene wa maũndũ guoka nĩ technology. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa 5:22. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega all Kalau 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, quarry na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code, nĩyo star 476 hash, ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022, nayo bengi nĩ Cooperative Bank, account 0110 371 5435 001. Thank you so much, Mwangi wa Muthiora, nĩ ndĩrakuona. Peter Kenyita ũrauga ũkinyire tene mũno. Hana Juma, Milton Kings metereire njorua ya kothi. Kongo Smart, Gavana wa Matangi, good morning. Professor Simon Gicharu wa Mount Kenya University, thank you. Hakigathirwo arauga atĩ Gathemba amekuwa ex Mathare. Father Musa, twetereire njorua ya kothi ithuĩ. Mũthee Njegeke onake haeteire njorua ya kothi ĩkinyire tene. Karis Mbegu arauga onake etereire njorua ya kothi. Ngugi Isaac, Mũndũ ũgwĩtwo Kibe wa Damis. Ngugi Isaac, ndiũĩ rĩu maratwĩra atĩa, ndũĩ rĩu nĩ arĩa mandĩkagĩra thirikari nene, rĩu nĩ maraga cia gũtũhe nĩ kwanyitanire. Nĩ manjethe. Inyuothe nĩ tũramuona na tũgakena mũno makĩria ma sana. Ken Kabaye kũrĩa New York, thank you so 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 much. Na Jackie Warire nĩ arandirikania hutie ũhoro wa mũirĩtu ũrĩa ũgwĩtwo Waithĩra, Lucy Waithĩra Mwangi, na ararĩ mũtumia wa Esau Kioni Njũĩ. Esau Kioni nĩ arũgamaga kũndũ mwena wa Mwĩki na nĩ ahurũkĩte. Ndakwĩrire athire gũteithĩka na mwana agĩthiĩ CS wega, agĩũkĩra wega, na nĩ acokire akĩgĩa na blood clot na mwĩrĩ wake ũkĩrutwo kĩnjabi ũgĩtwarwo kũndũ gũgwĩtwo KU, na aratiga kairĩtu gathaka mũno na no arakĩrĩ na kana kangĩ. Koguo Waithĩra witũ, hurũka ũhoro, na nĩ gũgakorwo na memorial service mũthenya wa the 24th kũrĩa PCA Mũkinyi Church, Githurai 45, na mĩcemanio ĩ kũndũ gwĩtagwo St Andrews PCA Church main, meetings ciĩ kũu, na mathiko nĩ mũthenya wa next week on Tuesday. Nĩ ndĩramakaga mũno maũndũ maya matikanyitane na ma Friday, no kaĩ Ngai nĩ mwega, mothe nĩ maitũ. Tuesday the 25th, eh? Koguo memorial nĩ man, nĩ, nĩ Monday, Tuesday nĩ mathiko, mwĩrĩ ũrutwo kũrĩa KU tũthi moja kwa moja nginya PCA Munyange Church, Othaya, Nyĩrĩ. Kũu nĩkuo tũkahurukia Lucy Waithĩra wa Mwangi. Waithĩra witũ, hurũka ũhoro, na arĩa othe maracakaya tũkamahe pole citũ. Ngai ekĩte wendi wake, koguo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Ngai amahe thayũ bamĩrĩ yao mũno makĩria. Kũgĩa Isaac araiga atĩ kũhĩtanĩte kaba Uhuru na nĩo mararurumagia gatonye na njamba ya Jesu. Mutikamake, welcome to the world. Ndĩracokereria na the one and only Reverend Ben. Tũtirĩ tũrakinya kwa Reverend, koguo ngũmwĩta Mũthee Kĩengei wa Toria, nĩwe njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ part 2, na nĩ njũĩ nĩ wetereire mũno. Nĩ ndĩrenda gũkũnyihĩria tũmbiru tũtũ nĩgetha twanjĩrĩria nĩ gũconga gũconga, na nĩ njũĩ nĩ wona nĩ ndamũpost thĩinĩ wa Mũthoni aka Baby Top page tukiwa na kadogo ona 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 watu kuagĩra. Technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, tire driving na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ ya Jordan Towers, Thika Town. Oyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo, nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku, hihinya star 860 star 387 hash. Kameme, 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 kayo kamuinge. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Vijijini, Kenya yote, update token meter. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Gũkũ NIBS tũkoretwo tũrĩ deliberate gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mwana wa kahĩĩ. Wabici itũ ya guidance and counseling nĩ ĩkoretwo na mĩtaratara mĩrũmu kũrũmĩrĩra mwana wa kahĩĩ nĩgetha ahote gũcokia self esteem yake. Ũrĩ na mweke kũjoin June intake kothi-inĩ ta tours and travel, hair dressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tũcerere campus citũ, Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Now I can promise you without fear of contradiction, nĩguo gĩthũngũ gĩthiaga, Yes. that I have no other bill that I'm gonna pay We are for the next 30 introducing- minutes. Yeah, man. We are introducing Njorua ya kothi. Cokie gĩtĩ thĩ rĩu ũkunĩka mũgongo ũikarĩte. Stacy wahe gĩkĩ sina tabu na nĩ ya cai ĩno. Ĩno ĩkoragwo ya only 40. Yes. Now, angĩkorwo tũtirĩ na mbiru ĩngĩ, we are introducing Njorua ya kothi for part 2. Na nĩ akĩrehe tũkĩreherwo. Tũkĩreherwo nĩ Ndũkagwete mũbaũ, ndenda gwetha rwĩmbo rwa kũmũingĩria rũtikĩagire, na nĩguo nyendete rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Ngai nĩ akũmaga thĩna, tondũ nĩ egũtwĩra anjiri kũina rĩ na wĩtĩkie macini ndĩrĩ handabu hiana. Ĩrarehe. Ndikwenda kuga hiana bũrũri witũ tondũ nĩ mwega ĩ, hiana andũ amwe na amwe arĩa metagwo kunda ngũtũme, hiana kunda ngũtũme. Macini ĩno ya Kameme rĩu nĩ yarega kũndutĩra rwĩmbo rũrĩa ngwendaga atĩ Ngai nĩ akũmaga thĩna, tondũ akĩrĩ akeheria mĩnyararo, atĩ ũyũ nĩ mwana wetereirwo ũguo thĩ ng'ima. Ndakwĩra nĩ andũ. Nathiaga kũndũ kũhoya nduka endie CD akerwo step out. Handũ makomaga Mannerless man. mbucarĩ-inĩ. Akomete nginya mbucarĩ-inĩ aroreire nyama. Atwarĩtwo nginya strip club nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũbenje. Imagine. Rĩu mwana ũyũ wa mũtumia e haha. Mau nĩ maũndũ rĩu arauga nĩ ma tene. Ngai nĩ amũrorete na ritho rĩa tha. Nĩakũmaga thĩna. Eh, aga gũkĩina na kanua. Can you imagine imepotea? Ka eh? Iruru. Ah, ini. Are you ready? Are you ready? Are you ready, my people? Geuza kamera tupatie mchungaji. Hallelujah. Ngĩkũra ndoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ atheni Karango witũ ona irio cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ kũimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa ngĩa na mũhonia wa mũtheni Ngai nĩakũmaga thĩna Oi Ngai akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga Oi Ngai tiguo Ngai witũ onaga Hallelujah. Ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira Ithuothe Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Okay. Ngai Thank you so much. Niona nĩ nĩ ndoiga nama nama Ngai nĩ akũmaga thĩna tondũ nĩ ũkũmenya njorua nĩ erĩga gũtũtamũra mũno twĩ na gathaiya nĩ twamũnyenyaga ũguo tũkamũcinĩra tũkauga rĩu kũndũ kũu ti kwega. Geithia mũthikĩrĩria witũ nĩ ndakũrehera njorua ya Kothi part 2 Mr. Kiengei. Rĩu inyuĩ mwakĩtie rendio rĩ mũgeithĩke mũno. Ĩĩ, rĩu mũratua atĩ rĩu atĩ ndoka show na ndoka kwĩyanĩka. Rĩu andũ no andũ maretia atĩ atĩ oka gũtũhe show na nĩ ma ndoka kwĩyanĩka. Asha, by the way, let me tell you, Yes. Kiengei, andũ nĩ very inspired. I know. Ndathikĩrĩria show ĩyo tondũ nĩ thiaga ngamĩthikĩrĩria Ĩĩ, wĩ wika rĩu. ngathiĩ through the comments Ĩĩ. ngarora kũrĩa ĩtũmĩtwo TikTok ngona nĩ kũ kũrathire mũno Ĩĩ. andũ nĩ mara nĩ andũ nĩ marateithĩka na rĩu nĩ njũĩ mũndũ warĩ na ga stress waiguĩte mi by the way atanaweza jiua ũkarigwo genge alikuwa anaenda hivi anaenda hivi anasonga hivi Ĩĩ, ah, mi ma- siwezi jua hiyo ni ujinga Ah, mũndũ akagĩa mweke ũngĩ wa gũtũra muoyo ũgate ndawa icio na rĩu kĩoro wathikĩrĩria na kũu nĩũrona ta maranjiũkia mara ũiyũkĩte ona tũrakĩmaka nĩ marona ta njenjetie rĩu nĩ wega kũmenya kuma from the horse's mouth. Nĩ ũcenjetie na njĩra njega mũno. Mena mwĩhoko naniĩ he ũndũ ingĩteithia rũrĩrĩ he ũndũ ingĩteithia rũrĩrĩ mena mwĩhoko nawe. Ĩĩ. Andũ nĩ akenu mũno mũndũ ũrarĩ na ka side of the other side na ũrĩa mũndũ ethomaga mĩtambo-inĩ Yes. na ũrĩa akoragwo anjanjĩte weka mathabu kũringana na ũrĩa tũturendete rĩ niĩ na rigiji rĩ mwĩhakwa haha niĩ na rigiji nĩ ũrainainia kĩrĩma ndĩrakwĩra ũkĩinainĩtie ĩ he should be very careful. Yes yes your excellency the truthful. He truthful. Nĩ ũbatiĩ kwĩmenyerera niĩ nĩ ũkĩte kũratuĩka andũ makĩaria rĩ kũratuĩka niĩ ona ndirabatara gũthiĩ mũingĩ-inĩ nĩ mũingĩ ũbatiĩ gũka harĩa ndĩ. We thank the Lord. I thank God. Na nĩ ndĩrona Karangũ agĩgũthikĩrĩria kũrĩa India Karangũ no nginya nyone na arĩa angĩ othe tondũ wananyita mũndũ guoko rĩ Yes. nĩ endaga kũigua ũrĩa ũkuga next. True. Ndũĩ Karangũ onake no arĩũka haha auge arĩragia kĩ Dubai ũkauma ũkagio-inĩ mũndũ ume ũkagio-inĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ akarĩrĩre Dubai atĩ tondũ nĩ erwo ndege-inĩ nĩ akua mũhiki rĩu ũcio nĩ ũndũ wa kũmakia mũndũ angĩkorwo Saũlũ nĩ oragĩte andũ a Ngai rĩ Na nĩ acokire akĩhera na akĩrira rĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ agatũhũrĩra mbica agĩkĩrwo drip. Ĩĩ, agĩkĩrwo drip ya maĩ. Karangu, ndũka wĩigua ũhoro ũmenye ũmenye kwarĩ na andũ oru. Geithia mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria wa Kameme FM kau ka mũingĩ, ndakũgeithia tũtiuma nawe rũcinĩ. Yes. Tondũ niĩ ndĩrambĩrĩirie rũtha ũmũthĩ Yes. na nginyagia tũthiĩ mũthenya wa consecration. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngorokete kũrĩa kanitha-inĩ wa JCM. Yes. Nĩ tũkwamũkĩrĩte team ya consecration council ya HK Ministries and Archbishop Harrison Ng'ang'a. Yes. Kuma kũrĩa CFF na HK Ministries nĩ mekũrokete breakfast kũrĩa JCM. Yes. Na ndagĩtiga meharĩrĩria nĩ mambĩrĩirie actually. Wow. Hema ciambĩtwo kũu mũno iria Amen, nene. Amen. Screens nĩ gũcurio. Yes. I think meharĩrĩria nĩ mambĩrĩirie. Andũ moke mekĩre wĩira Yes. atĩ Ngai nĩ acenjagia mũndũ. Ngai nĩ oyaga mũndũ na ndoragia mũndũ kĩũria. Maandĩko moigaga ambararagia arĩa kwenda na agacoka agateithia arĩa ekwenda. Yes. Rĩu ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte. Rĩrĩa President William Ruto oire wathani rĩ, ndonire andũ makiuga atĩrĩrĩ, mwana wa mũthĩni nĩ athana. Rĩu rita rĩrĩ onarĩo mũndũ ũteciragio no atongorie andũ a Ngai. Rĩu hĩndĩ ĩno nĩ ĩkũhanĩka for the first time. Yes. Andũ nĩ mekuona Mwana wa squatter. Mwana wa squatter. Oh, God. Mwana wa Waithera na Kamau, arĩa marĩ manarĩa thĩna. Rita rĩrĩ andũ nĩ mekuona the Saul to Paul process Amen. ĩkĩhanĩka. Na rita rĩrĩ Ngai nĩ ekuonia andũ, niĩ njĩtagwo Ngai na ndihana mũndũ. Yes. Muonere wa mũndũ nĩ wa mũndũ, no muonere wakwa nĩguo maandĩko moigaga atĩ meciria ma Ngai ti ta ma mũndũ, na meciria maitũ nĩ maraihanĩrĩirie mũno na ma Ngai. Amen. Rĩu for the first time andũ mekuona ĩ Ngai no acenjie kĩndũ. Yes. And actually niĩ ndĩrenda gũtuĩka an inspiration kũrĩ mũndũ o wothe wanona niĩ ndiagĩrĩire, kũrĩ mũndũ o wothe waneciria nĩ mũndũ mũte, kũrĩ mũndũ o wothe waneciria I Mũndũ cannot mwaganu. fit, nĩ mũndũ mwaganu, nĩ mũndũ ũtabatiĩ gũthikĩrĩrio. For the first time ndĩrenda kuonia andũ atĩrĩrĩ, your setback can become your comeback. Oh yes. Yes. I love that. Your setback can become Your your comeback. comeback. I love that. Nĩkĩo ona studio mũthĩ tuoka na ũpa. Na warehwo nĩ mami wanyu ithĩra ũkaha mami witũ ũtũgeithie. Tuoka na ũpa. Wow. Evidence. Wow. Kuja hapa, sweetie. Papa, have you ever spoken in radio? You know, no. You never- Come, come, mommy. You want to speak in radio? You know your mother is a journalist. Come and speak. Your dad is Come a, and speak to oh Muthoni. beautiful girl. Tell Muthoni hi. Hi, hi, mommy. How are you? Fine. Do you know I came to see you when you're 2 days old in hospital, tiny like this. You were crying like a rat. Now see the way you become a big girl, a beautiful girl. And you know you're the age mate of my son. How are you? Fine. How are you doing? Good. You brought that to work. Yeah. Usually, do you see him preaching? Yeah. What do you want to tell him? That I love him so. Oh, Oh my God. Turire, katumuhe mbia. Yeah. Tell him happy Father's Day. Happy Father's Day. Thank you, Tell him mommy. something else. I don't nothing else. You love him? Gathemba nĩ You ũraigua love him? ciana. You love him so Gathemba much? ageithanagia mũthuri thai. You know Muthoni? Yeah. She used to work with your mother. Yes. Yeah, and Tell I used to her- cook for your dad. Tell her your Long school's time ago. Yeah, tell her your school's name. Where do you go to school? The stepping stone. Oh, sorry. You're in which grade? 4. Grade 4. And how old are you? 9. You're turning 10? Yes. When is your birthday? September. Which date? 19. And what is the name of your dad? Ben. Ben. Yeah, Yeah, Ben. Benny, And yeah. mom? Kezia. Kezia and Ben. Twĩ Kana kana gathemba koragio, what's the name of your father? Mũtaikinya. I am so happy for you, beautiful girl. Oh my God. Yeah. He, ũmũthĩ nĩ warehwo nĩ maitũ waithĩra. Yes. Reke ngwĩre nĩ ndĩrenda kũgĩa na show njega ũmũthĩ ya kũ encourage mũndũ. I want to become an encourager, and actually mabuku marĩa ndĩrandĩkire, hena ibuku rĩmwe. Na Gatonye Ĩ, ĩ. nĩaragũcambia akauga atĩ ndũramwĩkĩra hau. Ĩ, hena ibuku abichĩte. Ndĩna ibuku rĩtarĩirie mũtũrĩre wakwa wothe. Very good. Na Gatonya has featured there, ona inyuĩ. Yes. Ĩ, you Eh. have featured there. Thank you. Ndĩrenda gũtuĩka a set piece of encouragement to people. Na ũmũthĩ nĩ gũkorwo ngĩtarĩria mũthikĩria wa Kameme atĩrĩrĩ, There is two different things. Nĩ kũrĩ Christianity, that is spirituality, na nĩ kũrĩ religion. Ĩĩ. Spirituality rĩ, nĩ gwĩtĩkia atĩ mũmaraya no aume koinange na ahonoke na ahunjĩrie andũ na magucĩrĩrio kũrĩ Mwathani. That is Christianity and that is spirituality. Na nĩ ngũgũtarĩria ũyũ yũkagĩra ha. Na nĩ kũrĩ religion. Religion rĩ, nĩ kũrora mũmaraya ũcio na ritho rĩa nĩ mũmaraya. Spirituality nĩ gwĩtĩkia atĩ no ahonoke na acenjie na ahunjĩrie andũ. Religion nĩ kũmũrora ũrĩa atariĩ rĩrĩa arĩ koinange. Those are two things. Spirituality rĩ, nĩ yonanirio nĩ Kristo rĩrĩa athire gũcera kwa Zakayo. Spirituality nĩ Jesu kũingĩra gwa Zakayo, agaikara thĩ na makarĩanĩra. Religion rĩ, nĩ andũ arĩa a itũra rĩa Zakayo marĩ nja makiuga Jesu nĩ atonya nyũmba kwaranĩria na mwĩhia. Noguo nĩguo andũ aitũ mahana. Andũ aitũ marĩ ona mind ya religion, ti mind ya spirituality. Aca. Mind ya religion. Kũjudge. Ya religion. Matiĩtĩkĩtie atĩ mũthoni ũrĩa ugaga haha nĩ athiaga kũhũra kĩndũ wikendi, matingĩtĩkia no arũgame oige Mwathani agocwo na nĩ ndatuĩkire mũthoni wa Ngai. That is religion. Spirituality rĩ, nĩ gwĩtĩkia atĩ Zakayo no acererwo nĩ Jesu na marĩanĩre na Jesu atige amũhonokia. Ĩyo ĩtagwo spirituality. Religion nĩ kũrora Zakayo ta mwĩtia wa igoti warĩ mũici ona Mwĩhia. acoketie indo ciene. You still judging them. Yes, na ĩyo nĩyo ndĩrenda kũmĩrĩria mũndũ wĩ haha, mũndũ wonagwo ta atangĩtuĩka. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria, if you decided to serve God na nĩ warĩ na mũtũrĩre warĩ na nduma mũno, continue serving God. You are not serving human beings. You are serving God, The Almighty God. Na don't judge yourself because other people are judging you. Ũrĩa ũkarĩhana ti andũ, nĩ Ngai. Mũkaraini nacio magũtuagĩra cira. Ngai witũ akũrĩhe ũtungata ũrĩa ũtungatĩte. I love Rĩu that. mũndũ wĩho ũremena akauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ andũ monaga atĩa ndahonokire ngĩcoka kwa Ngai, no andũ matinguaga na ũritũ. Tiga gũkinyĩra ũkuo na ũritũ nĩ andũ. Tungatĩra Ngai, andũ no magakũ believe na kũu mbere. Macio nĩmo matua marĩa ndatuire. Amen. Na rĩu twakinyĩtie kũ? Rĩu tũcoke harĩa. Ngwendaga gũkũhunjĩria hanini. Amen. Nĩ ndaigua. Na no ũrĩ tũhunjĩrie nginya tũtanauma, tondũ nĩ tũkoragwo no Pastor Beth ho ũmũthĩ na ndagũka. Na ndagũka, ndabatiĩ. Ndĩ gũkũ ndabatiĩ. Nĩũgũtiga watũhunjĩria. Nĩekũngunĩka. Nĩegũka gũgũkunĩka na no nginya onake atĩe maguta. Nĩ twathire tũkerire rũgano rwaku kuma kũrĩa waciarĩirwo, kuma wĩra wa mĩako, kuma wĩra wa kwendia ngũ, kuma wĩra wa kwendia mbucĩrĩ. Nĩ mwathiĩ kũndũ mwa act, mwahũrwo nĩ njeci. Nĩ wathiĩ ũguo woka Kameme, wabutwo, wekĩra makuo ma gĩko. Ndacoka ibarori. Wagĩa mũtumia, wathiĩ gwaikara ũrĩa gwaikara, wetĩkĩra ũguo, mwagĩa mwana nĩ ũyũ ũrathiĩ mĩaka 10. Watwĩra ũhoro wa co-parenting na gũikara na mwana waku na ũgakena. Rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ wanjia kũhũra kĩndũ? Rĩu rĩ, twakinyire atĩrĩrĩ, rĩu mami nĩ twakinyire mami rĩu nĩ arwara. Mami arwara rĩ, hau nĩho twakinyire. Hau nĩho twakinyire. Mami witũ rĩ, hĩndĩ rĩu akĩrwara rĩ, nĩho twatigĩire rĩ. Rĩu nĩ nyumĩte 44 na ngathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Membli. Membri. Rĩu ndathamĩra Membri rĩ, mami arwara rĩ, nĩ ngwĩciria nĩ gũkorwo ndĩ last born na nĩ njikarĩte na mami mũno rĩ, ũgatuĩka too tight with her. Ĩĩ, nĩ ndaremirwo gwĩcahimiri gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, Nĩ mũrwaru. na nĩũĩ cancer rĩ, cancer nĩ ribaribaga mũndũ mũno. My mother nĩ atindĩkirwo mũno, tondũ kũrĩa twamũtwaraga thibitarĩ rĩ, mami witũ athondekagwo ulcers, no ithuĩ tũtiramenya rĩ nĩ cancer. Rĩu harĩa tuokire kũmenyera rĩ, tuokire kũmenyera gũkũ Kĩnjabi. Nĩ ũkũririkana mami witũ arwara, tuoka Kĩnjabi, ndamũtwaraga. Ngai nĩ mwega, hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra ũtukũ gũkũ Kameme. Ndamũtwaraga o rũcinĩ, o rũcinĩ kũrĩa Kijabe Hospital Palliative Center. Ithuĩ ona nĩ tuoĩkaine kũu mũno. Na mami witũ nĩ ndagereire nake ihinda iritũ mũno. Mũthoni, nĩ ũkũririkana nginya nĩguo ndĩrendirie ngari yakwa, tondũ kũrĩa twarĩhaga 3000 o mũthenya. Nyina wa pane nĩ ndĩna mwana ũmũthĩ, nĩ ngũmũhe irio, nĩ ndĩrakuona live. Ikara hau mĩtambo-inĩ. Mami witũ rĩ, nĩ ũkũririkana nĩ ndendirie ngari, ndarĩ na ngari ya blue, na nĩgetha hote gũ serve. My mother. Ũkĩendia ngari? Ngĩendia ngari. Ndatũraga na ngari ya Kĩingati, no niĩ ndigeraga andũ atĩrĩrĩ, ngari ĩyo nĩ ya Kĩingati, etagwo Mbuthia. Kwao nĩ kũrĩa Mathioya. Thaa ici arutaga wĩra kwa Mofam. Ĩĩ, nĩkuo ndamwandĩkithirie. Ũgĩcokia guoko. Ĩ, ndonire ndakarĩa thĩna mũthuri ũcio, ngĩra Mofam njoera mwanake ũyũ na mũtumia wake. Ĩ, Shiko, Shiko. Nĩwe wakũheaga ngari? Nĩwe wahete ngari yake. We Hĩndĩ yaku ĩyo- nĩ wendirie? Ĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, Kĩingati maikaraga harĩa Maziwa, mena mũtumia wake ũgwĩtwo Shiko. Ah, ngĩmũthaitha mũno, ngĩmwĩra rĩu rĩ, Kĩingati rĩ, tũmwĩtaga Kĩingati no etagwo Mbuthia. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndendia ngari na rĩu no nginya ndware mami wĩra o rũcinĩ. Akoretwo agũra ngari njerũ hĩndĩ ĩyo, KB, KBK. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, we nĩ wona ũrĩa gwathiĩ, mami nĩ arwara, rĩu no nginya ũhe kĩ, no nginya ũhe ngari. Reke njuge ma, Kĩingati nĩ anyuaga na niĩ ndiakĩonio nĩ ngoni. Ngoni rĩ, Ngoni no nginya ũtũherere. Ngoni na Sabina rĩ, nĩ manyonia ũhoro ũyũ nĩ nanjia gũtamũra one two one two. Ĩĩ, nĩ ndatamũraga to Kingfisher kwanja. Niĩ ndambirie na Kingfisher. Ũgatahĩka. Ndatahĩkaga no ndianyuaga. Mũndũ ũtũire indi na nginya ndibei ndiahetwo, ndibei ya gĩathĩ ndiaheagwo. Ũgatahĩka. Ndatahĩkire rĩa mbere, ndatahĩkire nĩ ũrĩ watahĩka gũtahĩka, ũraigua nginya nĩ ũmenire maũndũ maya. Arabu rĩ, no ndakinya mũciĩ ona ndahĩkĩte rĩ, ngakomaga toro kega. Ngaga kũigua mami agĩkaya, ngaigua ngaga kũigua mami ruo. No igua hĩndĩ ĩyo ndĩna ngari ene, hĩndĩ ĩyo rĩ, mami ruo atindĩkirwo nĩ mũrimũ. Mbuthia nake nĩ aranyua. Ĩ, mami atindĩkirwo nĩ mũrimũ. Rĩu rĩ, nĩ ndiendaga kũigua mami nĩ mami agĩkaya. Ĩ, hĩndĩ ĩyo ũpa nĩ kani, hĩndĩ ĩyo ũpa karĩ kanini mũno. Rĩu rĩ, niĩ ngahũra kĩndũ. Ĩ, ona nĩ ndetaga andũ hau hakwa nja. Ĩ, ngamathĩ ti hĩndĩ ndanjia gũtuĩka mũtana, ngathĩnja kabũri. Ĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ gacohi keo kagathagĩrĩrio nĩ Joel Mũcembe. Getagwo atĩa? Getagwo Momentum. Momentum Ice with with guarana. Guarana. Kawacikũ. Ĩ, karĩ kega ĩ, he kaũndũ koyaga mũndũ. Ĩ, waringaga twĩrĩ tu. Ĩ, ũkanjia rwĩmbo, no rĩu ndingĩetĩkĩrire kuma na nja wa ngĩti, tondũ nona bado andũ no maranyona na base ya gospel nĩ ũndũ wa nyĩmbo na kanitha. No hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndathiaga rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndanjirie gũthiĩ kanitha wa Indi wa Gacoka haha. Ũgĩthiĩ kwa Uhuru Kenyatta rĩ, nĩ harĩ kanitha wĩtagwo AIPCA Gacoka. Actually niĩ kanitha ũcio nĩguo watũmire ngacoka kanitha. Pastor wĩtagwo Pastor Mwangi, thaa ici ahunjagia kũrĩa, ndĩramatigire kũrĩa Gatũndũ. Maceraga mũno na Pastor Kamori. Nĩwe wanjĩtaga rĩu, akanjĩra atĩ hĩndĩ ĩyo Mwangi nĩ twamenyanire tene. Rĩu nĩ anjĩtaga tondũ akoretwo apostwo Gacoka, Indi ya Gacoka haha Gatũndũ. Rĩu Mwangi nake rĩ, Mwangi ti mũhunjia tani. Hĩndĩ ĩyo Mwangi rĩ, we ena nguo, niĩ ndikĩambĩte gũcokia. Na Mwangi rĩ, nĩ matuo pastor, rĩrĩa atuĩka pastor na atũmwo gũkũ Gacoka. Ĩ, we ndagĩkĩhunjia taniĩ mena Kamori, matingĩkĩhunjia tani. We nĩwacokia nguo? Rĩu niĩ ndacokia nguo, no kũhunjia rĩ, nĩ ndĩrahunjia. Rĩu Mwangi rĩ, Nĩkĩo ũrenda andũ mũkanyua mwĩhithĩte? Ĩ, Mwangi rĩ, rita rĩa mbere Mwangi kũnjĩta Gacoka rĩ, ĩ, Mwangi anjĩtire na thĩna. Mwangi, Pastor Mwangi, arutaga na thirikari ya Kiambu. Anjĩtire ena thĩna Mwangi, na nĩ ngũwaria haha nĩgetha ngoro yakwa ĩhone. Aca, nĩ kũhitũrũra ĩkorwo ĩtukanĩte na Ĩ, ũnjanjo. Mwangi anjĩtire ngari yake ĩthiru magũrũ Arabu Gacoka nĩgetha nyanjie gũcoka rĩu kanitha. Ĩ, na hĩndĩ ĩyo no ndĩratamũra kĩndũ bado. Rĩu rĩ, Mwangi akĩnjĩra atĩ ngari yakwa nĩ thiru tũgũrũ ĩ, na ndingĩhota kwĩĩtĩria mbia Gacoka, ũka wĩ mũrata wakwa ĩ, warũgama kũgeithania rĩ, ũhe 10, icio ingĩ wĩtie kĩ, wĩtie kanitha. Andũ nĩ moĩ arata nĩ kuoyana, arata nĩ kũnyitanĩrĩra. Gĩgĩthiĩ ngĩkĩhunjia mũno Gacoka, na andũ acio nĩ manyendire mũno. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrahunjia no igua mathĩ no mũrwaru. You're so Rĩu ndacoka rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo twathiĩ rĩ, twathiĩ rĩ, rĩngĩ tũcere na Sabina rĩ, rĩngĩ nĩ agũragĩrwo kĩndũ kĩa goro. Akaiga ngari-inĩ. Aiga ngari-inĩ rĩ, Na we igua ndũrauma ngari ũhie na chiwawa. Ndiuma ngari ya Sabina. Ndaikaraga hau twĩna ngoni. Ũngĩatuonire thutha ũguo twana tũgui twa thũngũ. Hĩndĩ ĩyo ngoni arĩ mũceke, matũ make marĩ he ũndũ nona thaa ici, thaa ici matũ ma ngoni nĩ magondokete kidogo, mbeca nĩ njega. Hĩndĩ ĩyo ngoni rĩ, ngoni nĩ kagucagia tũthigara mũno. Hĩndĩ ĩyo rĩu tũikaraga nako haha thutha gekagonyoku. Ona nĩ kaingĩ hana ũndũ. Akagũrĩrwo kĩndũ gĩa goro. Mũkahutia gĩkĩ kĩa goro. Sabina akagũrĩrwo kĩndũ kĩa goro, ithuĩ tũkamenya tondũ twauma ũguo nginya harĩa Membri ndiriona kĩndũ. Hĩndĩ ĩyo ndathiaga karabu kau ke hau getagwo Membri, getagwo Formula 9. Formula 9 nĩ gathuri, nĩ karabu ga thuri kaigĩtwo harĩa gakoragwo harĩa Membri, nĩ ga thuri, getagwo Formula 9 hau mbucĩrĩ-inĩ ya Wakĩmamo hau. Rĩu rĩ gathiĩ hau twĩna athuri hau ũguo tũgathaka puru. Na nĩ mũkundire ici ciene cia cia bure. Rĩu rĩ ngari-inĩ rĩ twahũra ya Sabina nĩgetha harĩa rĩ nĩ gũthiĩ gũkingana kĩmwe, gũkingana kĩmwe. Hĩndĩ ĩyo nĩ nyuire rĩu. Biũ. Ĩyo ndanyua Tusker na nĩ ndĩrekunũrĩra na mbete. Heps. Nĩ niĩ ndĩregambĩria na mbete bips ũguo, ngacoka ngathaka puru. Hĩndĩ ĩyo ũpa no karonga nĩ kanini, coka ngathiĩ mũciĩ ngehũra ngoi. Ũgacũnga. Ngokĩra rũciũ 4. Ningĩ ũguo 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 ũguo, Ngai no mwega. Goka gũkũ hwainĩ rĩu ndakorirwo ndoĩ ũru rĩu gũkũ wega na ngĩandĩkwo nĩ Wanyaga rĩu kũrĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndatonya wĩra gũkũ. Mawatchman. Mawatchman. Na nĩ twanyita rĩu thing'a na gatonye rĩu. Na nĩ etĩkĩrĩka. Na nĩ etĩkĩrĩka rĩu ona nĩ yandeithagia mũno tondũ nona tũbia tũrĩa ndonaga rĩ, nĩ ndahotaga gũtwara mami thibitarĩ na ngeka tũndũ twakwa na ngahota gũkĩrĩha nyũmba kũrĩa Membri. Rĩu he handũ twakinyire ha nĩ waregenyũka biũ. Rĩu biũ. Nĩ kwariba. Reke ngĩkwĩre. Ona tũtirĩ tũracemania Rĩu na ndũkĩreke ngĩkwĩre nyina ũhoro. wa ciana. Rĩu rĩ nĩ kwaregenyũka biũ, nĩ ndaregenyũka. Rĩu nĩ kumĩra. Rĩu kũregenyũka rĩ, kũregenyũka tiho rĩu nginya mama gũkiuma no ngĩthũkire. Rĩu nĩ maica ma mbũrũrũ. Ĩ, rĩu nĩ maica ma mbũrũrũ. Ngai nake agĩcoka akĩndeithia ĩ gĩtiribũ gĩkĩ rĩ. Wahurũka. Mami twaikara rĩ 2014 rĩ, mami agĩkua. Nake mami agĩkua, nĩ ũkũririkana Ngai nĩ akoretwo andathima na ngagũra gakari kangĩ karĩa ndacokire kũgaragara nako Kiambu Road. Harĩa Windsor. Harĩa Windsor. Ndaumĩte, actually ndaumĩte wĩra Kameme. Ndauma Kameme rĩ, ngĩthiĩ ndacia John de Matthew mũtigaire kũrĩa Fiesta, kĩrabu kĩrĩa gĩtagwo Fiesta. Ĩĩ, rĩu ndiakĩendaga gũkinya mũciĩ gũgĩkĩa. Ĩĩ, mami nĩ mũrwaru, mami rĩu nĩ atoririo nginya rĩu rĩ mami ahoya akĩhoya mũndũ gwĩtwo my brother ũrĩa mũkũrũ rĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ arenda rĩu amũtware Naikuru. Hĩndĩ ĩyo ndiramenya rĩu mami rĩ nĩ hĩndĩ arathiĩ kwenda kũhurũka. Rĩu mami akĩhoya, actually my mom aumire gwakwa Monday, agĩkua Saturday ũgĩthiĩ gũkĩa. We wauma Fiesta. Na niĩ rĩ, mami rĩu athiĩ rĩ, ngĩigua ta ndogokwo nĩ kamũrigo kanini tondũ ona ndũire harĩa. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, ah, rĩu tondũ my brother ũrĩa mũkũrũ nĩ oka na nĩoya mami rĩ, aguthũke Naikuru, tondũ mami augire arenda kũguthũka Naikuru, acoke nĩ ũndũ wa thibitarĩ, tondũ ndamũtwaraga kũrĩa Kĩnjabi. Ũkĩmenya nĩ gwĩtambũrũkia. Ngĩmenya rĩu ũmũthĩ. Oh, reke ngahũmũke ngiuma gũkũ. If I never knew, ndiamenyaga atĩ nĩ ngũcoka njemanie na mũtino. Ngĩkiuma haha ngĩthiĩ ndaci ya Ndemethio. Fiesta. Ĩĩ, na tũkĩrũa na kabeu. Ndũkũrũa. Ndahũrire kabeu. Kabeu nĩ ndahera kabeu. Kabeu ndagũthaitha, kabeu ndagũthaitha, njohera. Kĩrĩa wahũthĩrire. Nĩ kabeu ndakĩhũthagia mũtangathi. Ũkĩmũhũra. Ndamũhũrire kũrĩa Fiesta. Kabeu ndagũthaitha, kabeu. Ĩ, marĩ na kagetho wa nũngari. Ĩ, ngĩgucia kabeu kando kidogo. Agirĩtie ngageithania harĩa na nĩ mũtangathi. Ndahutahutirie kabeu kidogo. Kabeu tafadhali, tondũ wĩ mũthuri wa kĩama, rekera bishop njũkire kwĩitũrũra ndekerwo. Ndemethio kũrĩa thĩinĩ akiuga tachi tachi na ndarĩ na njana kabeu. Hĩndĩ ĩyo kabeu ndakĩrĩ na indo. Hĩndĩ ĩyo kabeu ona ndakĩmũhũrire rangĩũra hanini. Kabeu arĩ na indo. Ĩ, nĩ wagĩkorwo nĩ makĩruta wĩra na gavana. Ũkĩoya ngari ũkĩharũrũka. Rĩu rĩ niĩ ndĩ kũrĩa Fiesta rĩ, ndakorwo ndaringa Tuskeraiti cigana? Igĩrĩ. Tuskeraiti igĩrĩ. Rĩu ona ndikarĩte o hĩndĩ ndaikara thĩ rĩ, ĩno thimũ ya Royce Kim. Ĩĩ, Royce Kim akĩhũrĩra thimũ akĩnjũrikia Ngai wĩkũ, ngĩmwĩra niĩ ndĩ na haha Fiesta. Na nĩ kwauraga. Akĩnjĩra uma na ihenya tondũ niĩ ndĩ Nyĩrĩ. Na mũgeci rĩ, Nĩagĩa na nĩekĩra accident haku gate-inĩ Memburi. Nĩũĩ niĩ Memburi, Ĩĩ, harĩa bara. Memburi Memburi ndaikaraga bara, Yes. bara-inĩ gwakwa kwarĩ bara-inĩ. Akĩnjĩra mũgeci rĩ, mũgeci our late colleague, Yes. mũgeci wa Damiano, nĩekĩra accident haku nja, haku gate-inĩ. Uma uma ũteng'ere ũgathare mũgeci. Ndakwĩra nĩ ta kwarĩ na roho wa Wa gĩkuũ. wa gĩkuũ. Ngai. Niĩ na niĩ rĩ, naigua nĩ ndahũrĩrwo nĩ Royce Kim, ngĩikarakara rĩ, ĩno thimũ ya Gĩthae, Ben Gĩthae. Rĩu ngĩona ũndũ ũyũ rĩ, nĩ wagĩa nĩ wagĩa Nĩ wagagara. nĩ wagĩa agency, na no nginya nyume, tondũ ndahũrwo nĩ Royce, ndahũrwo nĩ Gĩthae, ndahũrwo nĩ Joel Mũcembe. Na nĩ ũrũire. Na rĩu haha nĩ hutahutirie mũthuri ũyũ. Ũkiuga ume. Ĩĩ, rĩu ngiuma, rĩu ngiuma rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga ũrĩa okĩte bũrũri-inĩ, Don Moen. Yes. Na oka gũkũ rĩ, nĩ ahostirwo Truth FM. Rĩu ũtukũ ũcio ngĩkĩra rendio. Ĩĩ, nĩ nyendete mũthuri ũcio. Ngĩkĩra rendio, ngĩanjia gũthikĩrĩria Don Moen kuma Fiesta. Kuma Fiesta. Rĩu njũkĩte rĩ, nĩ ũkũririkana harĩa harĩa etagwo atĩa? Gĩthogoro. Hau, Four-Ways. Yes. Four-Ways Junction rĩ, hĩndĩ ĩrĩa bara ĩyo ya Windsor yakagwo rĩ, ndĩarĩkĩte. Yes. Rĩu mata ma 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 metagwo atĩa, maturamu maya mekĩragwo kagoto thĩiniĩ rĩ, maigĩtwo mwena wa ngari cia kwambata. Nĩwanyita? Maigĩtwo mwena wa ngari cia kwambata, na niĩ nona nyumĩte na Rwaka, na wĩ ihiga, na ndĩ ihiga ihiga, thiĩte kũhonokia mũgeci. Gũkinya tu kũrĩkia ndaraca ya Four-Ways, Mercedes ici cia tene iria nyũmũ tere yakoragwo na Kamau wa Kamlesh yũkĩte ihiga ĩ full light. Kumbe andũ aya twacemania nao rĩ, nĩ andũ macereirwo gũthi, nĩ marĩ borithi. Ĩĩ, macereirwo gũthi mathiko ma mũnene wao wathikagwo Gĩthumo, na ngwĩciria arĩa maikarĩte rĩ, makĩona ithaa nĩ ithũ. Rĩu niĩ rĩ, nĩwona rĩu arĩa maumĩte na kĩanda, nawe wĩ haha, na nĩ ndĩ haha rĩu, niĩ ndĩ raini yakwa. Yes. Na rĩu nona nĩ ndaraca igũrũ. Rĩu ndamona rĩ, makinya mona matangi me mwena wao rĩ, magĩcoka gwaku. Macokire gwakwa, na niĩ rĩ, ndiĩrekia ngari tondũ ngũgwa Four-Ways kũrĩa thĩ. Oh God. Rĩu niĩ ũrĩa ndekire rĩ, ndarũgamire, nĩkĩo ndaunĩkĩte guoko gũkũ. Ndarũgamire ngĩkinya mburĩki, na niĩ rĩ, ngĩnyita steering, ngĩũma nayo atĩa. Rĩu nĩ tũcemanie monja kwa monja. Ta thuri. Ĩĩ, ũrĩa ngiri wa ndigwa mwana. Ũrĩkũ? Uyu. Wega ndĩraigua Gĩkũyũ. Ndĩraigua. Nĩ a group of school. Athiaga group of school. Ithuĩ twathiaga school as a group. Tũroiga atĩa ũyũ? Ndangĩigua. Ndangĩigua ithe nĩ arĩetwo. Kaimbarĩkie. Arĩ o haha Tũrambĩtie. na thimũ yakwa. Ndĩrarora ndakaingĩre WhatsApp. Takũingĩra hau wewe. Mũtino. Atĩrĩrĩ, niĩ ngĩmweterera mũborithi, niĩ ngĩrũgama, ndakwĩra twahũranire head-on, na wĩtĩkie Ngai nĩ Ngai, mandaunĩkire guoko gũkũ kwa left. Rĩu rĩ, na niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho, mũndũ ũrĩa wakire wa mbere hau, na mũndũ ũcio nĩ ndacokire gũcemania nake mau Naroko, arĩ mũtwarithia wa taxi wa njũĩ, shabiki ya mawatchmen. Wow. Rĩu niĩ ndagũthwo nĩ ngari, ndakoretwo ndarĩkia launching yakwa, CD ciakwa cia rwĩmbo rĩ, ciaiyũrĩte bara. CD ndekĩte ũguo ĩ, ndikĩka launching gũkũ kwa Ngũnjiri. Ndeka launching kwa Ngũnjiri rĩ, nĩ twarutaga ma CD ma kwendia, ciakwa nĩ ikũgũrwo. Tuindo nĩ ndonire, tuindo ndonire, no CD nĩ kwendia twendagia 100, arabu ndona kau ndĩ mũtangathi, ngĩruta CD 2000. Matikũgũra. Magũrire 100. CD 1900 ciaumaga Four-Ways igũrũ ikĩharaganaga thĩ. Thikĩrĩria, me wana mũingĩ mũno. Biũ biũ. Na hĩndĩ ĩyo kwa Ngũnji rĩ, kũihũrĩte nginya mũico, no CD iria ndacokire nacio, wathiaga kũmenderia magũra nĩ marĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ. Na nĩ hĩndĩ ndĩrarutire rwĩmbo rĩ, na nĩ hĩndĩ ndarugũria rwĩmbo rĩ. Marutire kũ? Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩhagia mũrango-inĩ kũingĩra 100. Rĩu ngwĩciria mũndũ onaga atĩrĩ, ndĩrekũingĩra 100 njoke ndĩmũgũrĩre CD. Na ngoma. Wathiaga kwenderia andũ arĩa ndaigĩte hau mendie CD awarũhĩnũ rĩ. Akezia rĩ na akezia rĩ mathiaga kwenderia mũndũ makĩro ĩyo nĩ tũrĩ ũkarigwo na rwĩmbo rwĩna mweri mũndũ ti hĩndĩ athikĩrĩria manjia kĩũnũhu. Ngai. Ti hĩndĩ athikĩrĩria manjia kĩũnũhu. Mĩkora. Mĩkora. Ikĩharagana. CD rĩu ciaihũrĩte tondũ ndacigĩte mbuti rĩ rĩu ndagũtha na ngari mbuti ĩkĩhingũka CD ciaihũrĩte ha ciaihũrĩte hau na Bibilia. Mom, what do you want? You want to go out a little or you are watching live? Yes, na Bibilia na Bibilia gathemba gakia mwana. Ah, buju buju buju. Rĩu rĩ na Bibilia ciaihũrĩte ha hau. Ĩĩ, rĩu rĩ mũndũ ũyũ oka rĩ ta makawĩtĩkie mũndũ ũcio nĩ wa Ngai. Niĩ mwanake ũcio nĩ ndacokire ngĩcemania nake maũ twĩ mũgithi wa Kameme. Akĩnjĩra nĩ ũnjũĩ ca nĩ niĩ ndagũkuire ngĩgũtwara thibitarĩ rĩrĩa mwekĩte accident. Tondũ oka tweka accident rĩ na andũ colleagues a andũ aya tweka nao mũtino rĩ nĩ mokire tondũ mũtino-inĩ ũcio harĩ andũ mahurũkire nĩ mokire. Kĩhurũko. Niĩ mwanake ũcio akĩnjoya akĩndwara thibitarĩ lakiri rĩ niĩ ndiekĩrĩte thimũ password. Mũndũ ũcio akĩoya thimũ yakwa akĩoya iPad yarĩ ngari-inĩ na akĩoya CD ciakwa ciothe agĩcoka akĩrũkia rendio tondũ ndekĩrĩte kĩnanda akĩrũkia kĩnanda na akĩrũkia gĩspika gĩkĩ gĩkoragwo buti na akĩrũkia nyamũ ĩno ĩkoragwo rungu rwa gĩtĩ ta maka mwanake ũcio acikirie taxi-inĩ yake indo iria cingĩairwo agĩcioya na akĩruta betiri ngari-inĩ. Ũgĩtwarwo thibitarĩ. Akĩ andwarire thibitarĩ thimũ-inĩ yakwa rĩ akĩhũrĩra papasi. Papasi nĩwe mũndũ warĩ wa mbere gũka thibitarĩ. Wow. Papasi rĩ oka rĩ rĩu ndahota nginya kuona thimũ ya Kezia. Papasi nĩwe warĩ wa mbere gũka thibitarĩ. Nĩ ũrĩa wamũcĩvĩte hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ rĩu nĩ ndamũhũrĩ mũbenje. Acio ndaiga Kezia Kezia, Kezia ndonekaga hĩndĩ. Ndamũcĩvĩte rĩake gũciarwo angari ĩndo nĩ kĩaribĩte kidogo nĩ kwaribĩte nagekomborera onambire gũcokio nĩ mũtino kwarĩ kwarĩ gũtiarĩ kwega kĩndũ ndarĩ mansuru. Mwana arona ta tũgũrũkire. Auntie is not mad. Your father is very funny, okay? That's how we make a living. That is how we make money. Gathemba For ndũrĩ you mwana to- nĩguo tũthũkũmaga. Opa, this is how I pay your school fees. By By laughing. by yapping to the Aigua nation. atĩrĩrĩ nyina Adrian kaĩ arwarire. I thought Auntie Adrian. Yes. Yapping to the nation, don't worry. Tanjĩra atĩrĩrĩ haha wĩna mũrimũ. Ndĩna mũrimũ. Ũyũ nĩ mathĩ. Nĩ mathĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ nĩ ũharaganire. Mũciĩ nĩ kũribĩte. Nĩ ũharaganire Ũyũ na nĩ ngari. mũtino. Ngoma okaga Rĩu e wothe. Caitani angorete reke ngwĩre niĩ Ngai anahonokia rĩu tigana andũ aya manegenaga gũkũ atĩ anga nĩ ndahonokire anga marigagwo kĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndahonokire. Atĩ Papasi endaga Kezia ndũgũcĩvĩtwo wa ngari. Ĩĩ, Papasi nĩwe wahũrwo nĩ kanda ĩyo. Papasi rĩrĩa akinyire thibitarĩ kanda ĩno ĩkũmũra indo ciakwa ciothe Papasi agĩikia ngari-inĩ yake. Papasi arĩ na gakari agĩikia ngari-inĩ yake. Ndũrĩ na andũ aingĩ marakwĩrora wĩna 8.4. Ndĩna andũ 8,000. Only. Ui, kamũtangĩkĩhotha. Magĩthikĩrĩria cai. Ui, nĩ mũbatiĩ kũheo namba. Papasi agĩũka. Papasi agĩũka. Ndarona Niĩ na niĩ namba yake thibitarĩ rĩ cia- ngũthirwo ndagũthwo rĩ niĩ nderigwo niĩ ndatwarwo thibitarĩ ndagĩtarĩ warĩ gũkũ Nairobi Hospital. No Aga Khan ĩno ĩ haha ũgĩthiĩ na Village Market nĩwe wa na niĩ ngĩtonyio theatre na ngĩthĩnjwo. Ĩĩ niĩ ndiraigua tondũ ndekire accident kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ gũgĩthiĩ thaa 9 na niĩ ndaiguaga thaa 7 cia mũthenya. The following day. Ĩĩ nĩguo Ũthire- ndawa nĩguo ndawa ya mocarĩ ya mocarĩ ya theatre ya theatre. Ndagweta mocarĩ mwana arora na korora hau nĩ anyita. Reke ngwĩre niĩ rĩ nĩguo ndawa yandekirie ndaingũria maitho rĩ aingĩona bedroom yakwa gũtikoragwo ũũ niĩ bedroom yakwa rĩ gũtikoragwo kũhana ũũ ngĩona ithe ndũĩ thibitarĩ icio mekĩra tũnyamũ ta tũrĩa twa obici tũkatĩni ndarora ngĩona ai gũkũ ti gwakwa arabu ndarora igũrũ rĩ ngĩona kĩũthiũ gĩa papasi kĩndorete nĩ kurĩra papasi ararĩra ndarora ũguo rĩ ngĩona Kezia ngĩona andũ Rĩu ngĩrigwo nĩkĩ ndakĩria guoko ũguo rĩ, ndiraigua guoko gwakwa. Kĩmoni, nĩkĩ kĩũru? Baba atĩ akĩnjũria ũguo, nĩkĩ kĩũru na barabara yothe ũharaganĩtie maũndũ gũkũ wĩ nginya mohoro-inĩ, na nĩma ndarĩ news-inĩ. Yarĩ news-inĩ cia KBC. Ĩĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndarĩ ngari yakwa yarĩ mohoro-inĩ. Niĩ ndageri gũthikĩrĩria guoko, ndarora guoko gwakwa rĩ, ngĩona waya, tondũ guoko gũkũ nĩ gwatũkĩte rĩ, gwatumĩtwo na waya, waya cikaumĩra haha. Niĩ ngĩona ngai, ngĩmona nĩkĩ ndeka guoko, ĩrwo wekire mũtino Mũru. Ĩĩ, niĩ ndokĩra ũguo thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ ũcio akiuga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ sawa rĩ, ndutwo hau nja, hũrwo nĩ ka karĩera ũguo kĩ ngĩikario wheelchair. Why mangĩmera manjĩra indinonja. Makĩnjĩra atĩ aca, ndagĩtarĩ ũguo ũthiĩ na wheelchair. Ngĩmera ma Ngai, niĩ ndirĩ muonju handũ. Makĩnjĩra ca, ngĩra papa cindwara kĩoro, ĩĩ, kũrĩa thibitarĩ ya Aga Khan. Hindu nĩ ndumĩtwo na makarĩharĩha ũguo, arabu kandi nĩ hĩndĩ ĩyo kandi itũ gũkũ rĩ Nĩ njega. yarĩ sawa. Ici nĩguo itoĩ rĩu. Don't try anything, accident at your own risk. You'll see dust. Rĩu rĩ, kandi ya gũkũ yarĩ sawa. Kũringana hĩndĩ twaicũĩtwo nĩ UAP, rĩu ndarĩ na kandi na ndiarĩ na thĩna. Rĩu ngĩkora nginya nĩ kũrĩhirwo, nĩ maswaipire. Kezia nĩwe wakorwo na kĩara gĩa gwĩkĩra. Nĩ ũcokire nĩ kĩũndũ gĩa thibitarĩ. gĩkĩ. Okire. Nĩ gũthũkire. Ĩĩ, ona wona makĩũra nĩ matwendete. Ona ũngĩona mũtumia ũrĩte rĩ, angĩigua nĩ wagĩa kĩũndũ nĩ okaga. Ndũĩ rĩu nĩ oke aconfirm okorwo ndũrĩ ho nĩ ũndũ wa indo, na akorwo ũkĩrĩho agĩcokerie Jehova ngatho. Ũngĩkaigua mũtumia mũgakorwo nĩ mũtiganĩte na mũtumia wĩke mũtino, oke okakũrwa kana nĩ ũthire nĩ ũndũ wa indo, oke akĩrwo ũyũ nĩwe mama wake, akorwo ndũgĩthiĩte akiuga nĩ wega. Agĩkorwo wĩthiĩte agĩkĩra kĩara. Ĩĩ, agĩkĩra na tũkĩrĩha. Rĩu niĩ rĩ, ndaumire Aga Khan after one day. Ndauma, ngari yakwa yatwarĩtwo gũkũ banga-inĩ, borithi ya banga-inĩ, tondũ ndekĩre gwatuĩkire kuma hau accident ĩrĩ na gũkũ. Niĩ ndakinya ngari yakwa rĩ, woria angĩ makĩhetũka hau makauga atĩrĩrĩ, "Eh, mwenye hii amekufa." Na nĩ niĩ ndarĩ hau na ndĩ hau atĩ mwenye hii amekufa. Niĩ ngĩkiunĩka guoko nĩguo ndagĩthire mũciĩ. Nĩ ũkũririkana mathiko ma my mother? Ndarĩ na plaster guoko. And I think immediately that week. Ndekire accident Wednesday, mami agĩkua Saturday gũgĩkĩa Sunday. Saturday gũgĩkĩa Sunday nĩguo my mother akuire. My God. Rĩu my brother makarigwo atĩrĩrĩ, nĩ mekũnjĩra atĩa? Mami nĩ akuire na ndeka mũtino. O ũrĩa mũndũ akoragwo na cousin tu ũguo ĩtamenyagĩrĩra ngoro yaku, o mũndũ nĩ arĩ gĩkazini gĩtamenyagĩrĩra ngoro yake. Ĩ, ta Jackie. Ĩ, onawe ndũngĩaga kazini ĩtamenyagĩrĩra ngoro yaku. Ĩ. Ĩkũhũra thimũ ũguo ũtagwĩciria. My cousin, my cousin nyendete mũno wĩtagwo Wambui wa Gĩkope, Wambui, Wambui baba Kiriza, nyina wa Ng'ang'a, akĩhũrĩra. Agĩkwĩra atĩa? Tata nĩ akua. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, Kezia nĩ amenyire no ndarenda kũnjĩra. Jesus Christ. Rĩu ndona akĩrĩra rĩ, ngeciria Nĩwe. Kezia ararĩra nĩ rĩrĩ ũguo tũhĩtanĩtie Na nĩ arorĩte. No nĩ acoka. Nĩ acoka. Niĩ ndirĩ hakiri. Wanyita? Rĩu ndona Kezia akĩrĩra, kumbe we nĩ amenyire mami nĩ ekire atĩa, nĩ akuire. Arigwo nĩwe wecokia. Ĩ, rĩu rĩ, Ũgeciria rĩu nĩkĩo ngeciria ararĩra. ararĩra nyonia atĩrĩrĩ, nyũkwa agakua, niĩ ngacoka ngũthambie wĩna mũtino, ndũrĩ hakiri. Ngeciria nĩguo aranjĩra, ngeciria nĩguo nĩkĩo ararĩra, kumbe we nĩ amenyire. Rĩu nake waĩ kazini rĩ, akĩnjĩra tata nĩ akua. Eh, ũndũ ũcio waningire, ngĩrigwo nĩ nakũ, ngĩrĩ na thĩ nĩ njongi, nĩ ndeka mũtino, ngari nĩ yathira, nĩ mami nĩ akua. Actually niĩ hĩndĩ ĩyo yothe ya mathiko ndaheirwo ngari nĩ David Mambo. David Mambo ũyũ mũini. David Mambo rĩ, rĩrĩa ndekire mũtino, Mambo nĩ mũrata wakwa mũno. Mambo ũyũ gakĩnja rĩu mamu wanyu tondũ nĩ akua rĩ, and you need kũran gũthiĩ na gũcoka rĩ, nĩ ngũkũhe ngari. Mambo okire akĩhe ngari yake Probox agũrĩte ya kwendia CD njerũ. Mambo aheire ngari ĩyo, ngĩikara nayo nginya ngĩrĩkia mathiko. Ngĩrĩkia mathiko nake Ngai akĩndeithia, ngĩrĩhwo ĩrĩa yakwa yatuĩka write off. Nĩguo ndagũrire Mark X, ngari mũthemba wa Mark X. No hĩndĩ ĩyo yothe nginya You were slapped. Ĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndĩretigĩra nginya gũcera na mũndũ kana gũkuo nĩ mũndũ, ndĩrathiĩ ndĩ wika. Rĩu nĩ ũndũ wa stress icio rĩ, ndĩmunĩkuo guoko rĩ, ngĩnyua ngĩkomera guoko ũtukũ, ngĩkomera guoko waya ĩkĩgathũka, ngĩcokio ngĩcokio Aga Khan. Nĩ ũkũririkana niĩ mami, mathiko ma mami ndarutirwo Aga Khan, ndareirwo na ngari ya Aga Khan mathiko, ambulance, tondũ nĩgetha niĩ guoko rĩ, rĩu nginya thuti ĩrĩa ndekĩrĩte rĩ, yatarũrĩtwo guoko kuma haha nginya haha, yatumirwo guoko gwakwa kuohorwo plaster, tondũ rĩrĩa mbindire ndacokio Aga Khan rĩ, nĩgetha waya ici tigacomoke rĩ, rĩu ngĩkĩrwo gĩ plaster kĩnyite waya irĩkũ, tondũ ndakomeire ndĩkĩgwa kũigwo mũrĩo, kamba ngeherera nginya ndawa nĩgetha nyone toro. We ndarĩ mũringe nĩ ũndũ ũcio. Rĩu rĩ, nĩ twagĩthire na tũgĩkĩhurũkia mami. Rĩu twahurũkia mami rĩ, tũgĩgĩcoka. Ĩĩ. Aya, kumbe etereire bado ningĩ hone. Aya, wala. Ziteterio mwana KFC nĩ ngũya. Kĩono ya mwana. Stacy, please order some KFC for Opa. Tigwo ndĩkĩonje. Atigwo ndĩ wika nyũmba ng'ima. Rĩu ningĩ rĩu nĩhone, rĩu nĩhone, nĩhone ndĩ Mansoul. Ah, kĩmenya naniĩ rĩu rĩ. Nĩ andũ aya rĩu mũkuoyana. Ah, kĩmenya Rĩu rĩu nĩkumĩra rĩ. Thĩ. Ah, rĩu ngiumĩra thĩ rĩu iga nini karĩ witũ. O mami wathiĩ no ũyũ. Ĩ? Ngĩmenya atĩrĩrĩ, karĩ witũ, o mami wakua, o mami wakua nĩ mũndũ wa kuma akĩanio kũngia ni. Gathaiya arandirikanagia atĩ nĩ twamũgĩrĩte twĩna Gathaiya. Mwakĩmũgĩrĩte? Atĩ tũkauga nĩ ahikio nĩ mũgũrũki, atĩ na tũgathiĩ nginya na kabagi. Mwamũgĩrĩte atĩ na kabagi, atĩ muoe indo ciake. Tũgĩthiĩ harĩa Na maziwa, mũtingĩconoka. Ngĩmũgũrĩra Na Reds. mũgĩconoka na ũkĩmũgũrĩra kwanja. Njohi. Ĩĩ, na agĩũka akĩnjĩra na inyuĩ mwagũragĩra kĩrimũ ta inyuĩ, tondũ rĩrĩ mwamũgũragĩra Reds, mwamũgũrĩire na inyuĩ. We kwanja, we nĩ waheire Kezia njohi, we we nĩwe waheire Kezia njohi rĩa mbere anyuire Reds. Agĩũka akiuga. Na niĩ reke ngwĩre, agĩũka nake handũ ainũke kũrĩa akomborete rĩ, ahũra kamũthũ rĩ. Gĩathire gĩkĩnjuga. Andũ Kĩirĩtu gĩkĩgu. Akĩriganĩrwo nĩ orĩte, agĩũka ngĩonio wendoi. Ũmũgĩrĩte na Gathaiya. Ona ndakĩmũria atĩrĩrĩ, makũheire kĩ? Nake rĩ, nĩ ahũrĩte gabica, nĩ ahũrĩte nyamũ icio gabica. Ona twaikarakara hĩndĩ ĩngĩ twahanĩte ta tũkũiguana rĩ, ndakĩmũgũrĩire twĩrĩ, tondũ anjĩria anyua twĩrĩ tu, natuo tũu twĩrĩ ahĩngĩcĩkire handũ ainũka kũrĩa orĩire rĩ. Ndĩrakena nĩ mwana tondũ ndaranyita. Mwana ndangĩigua, aiguaga kĩnjamani, tũkorwo nĩkĩo tũraria, athomagĩra athomagĩra cukuru ciaragia kĩnjamani. We we mwĩna Gathaiya na we nginya nĩwe watũmire nginya Gathaiya anyue hĩndĩ ĩyo. Gathaiya Ndahera. Gathaiya ndanyuaga, Gathaiya ndanyuaga. We nĩ wathũkĩte tene njenga maũndũ marĩa akuonetie we rĩ, nĩ we nĩ watwaragwo nginya Dubai. Ĩ, na mwana ũyũ nĩ ũrĩte raha. Ona twakĩonire wagĩa ihu, tũkiuga atĩrĩrĩ, we ona njege no ĩgĩkomie mĩguĩ ciare, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo njege nĩ ĩrĩ mĩguĩ na nĩ ĩgĩaga ihu rĩ, gũkũ hĩndĩ ĩmĩkomagia. Rĩu akĩruma gũkũ arĩ na ihu. Ithuĩ gũtirĩ, gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ ona wakĩruma tangĩgĩa ihu. Ĩ, tuonie woka na ihu. Gũtirĩ hĩndĩ ndathethere. Ũmenya rĩrĩ ũranyitĩire kũrĩa Jumeirah, Burj Khalifa. Gũkũ Kenya ndũngĩagĩrĩire ihu, tiugĩre ihu Blue Springs. Njenga amenyire ũyũ mwana ngũtwara nginya kũrĩa Dubai. Tuonaga wakĩrumba akĩandĩka ndĩ dubs. Kumbe hĩndĩ ĩyo matumbĩ nĩ matũka. Guo Adrian kĩagĩrĩirwo Dubai gathemba. Atĩ ndangĩgĩa ihu Blue Springs. We gathemba mamu wanyu agĩrĩire ihu thubukia kĩo tũgiaga gũkũ. Arĩ gũtũhũraga. Reke ngwĩre. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ, wakĩrumba rĩ, nake Ngai nũ? Kĩmenya we. We mũirĩtu ngũkũnyita rĩmwe rĩega. Agĩtwarwo Dubai nĩ Njenga. Agĩcoka rĩ, athũraga mata magathiĩ kũu amenaga kila mũndũ. Twĩ kũrĩa Longonot, waingĩra lift ya ũkirĩra, ũkarigwo rĩu ũyũ rĩ, arangĩra nĩ rĩakwa. Abotige. He andũ ũrateithia. Wĩna andũ No ngiri niĩ ikũmi. nĩngenagĩra Ngai. Wĩna Nĩngenagĩra 10.1 Ngai. maragũteithia. Ngenagĩra Ngai nĩ ihu rĩa wakĩrumba kũnyenda. Wakĩrumba ti hĩndĩ ti hĩndĩ arutia kũnyenda. Anyendie anyendie ona tondũ aigua kĩningĩra ndikahikanie rĩ. Anyendete ta bomu. Nginya ngaikara ngarigwo kana nĩ arenda. No ndarora maica marĩa aigĩtwo nĩ Njenga rĩ. Ndaigua niĩ ndaumaga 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 haha ngathiĩ kũrĩa matumba wa kĩmamo. Hĩndĩ ĩyo nginya KFC cia mbere gũciona ndacionire no ũyũ gũkũ na tatu mũirĩtu wĩna tatu no ũmwarĩrie umĩte mũthee wa nyama. Ngai. Atĩrĩrĩ. Nĩ gũkũ twarĩaga story na PM. Gũtiarĩ a rigi ĩno. Gũkũ mũthoni aragĩria gũkũ mũthoni mũthoni aragĩria andũ a rigi cũ. Gũtiaragĩrio. Ta njĩra Oya atĩrĩ. gwa na V8 harĩa. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Ihu rĩgatwarwo rĩkarĩa mĩciri. Kai. Tene niĩ ũmũthĩ mũthoni arandĩmũkĩra na chipo. Cia Cia ngara. Cia harĩa ngara he tũchipo njoyaga harĩa ngara twega mũno. Tene mũthoni ũyũ njĩtagia athiaga kũrĩa mĩciri gũkũ mũkawa ũyũ wĩ hau thutha wĩtagwo atĩa? Keviski. Ũyũ ũyũ wĩ gũkũ thutha wa Norfolk. Boulevard. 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 Ĩmwe nĩyo Boulevard yarĩ mwaki. Nĩkuo Njenga amũtwaraga. Njenga nake aritĩte. Amuoyaga okaga kũmuoya nginya nginya twĩ time check break. Amuoyaga Njenga amuoyaga nginya gwĩthomwo mohoro. Aritĩte nake. Atĩrĩrĩ. Kai. Njenga Njenga ndũkanamake. Twateirwo ithuothe. Anyake andahorera. Twateirwo ithuothe. Njĩra Ona atĩrĩrĩ. niĩ nĩndagĩteirwo my brother. Atĩrĩrĩ. Twacokereria thutha wa mathiko rĩ. Rĩu twacoka thutha wa mathiko rĩ, gũtiakĩrima. Rĩu niĩ nĩndagĩthũka rĩu biũ. Rĩu nĩ kumĩra. Ah, ndakiumĩra rĩu. Rĩu nĩndaumĩra ndanyua live live. Ĩĩ ndũramaka. Ndahitha. Na andũ aya ũkĩrĩ single. Ndathiĩ nginya gatũndũ ngoka na mũrati na mũtũngi. Ndagĩa nginya hĩa. Na ndathiĩ ndaruta nginya kĩama gĩa athuri. Athuri thai. Kũrĩa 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 mwaki wa gaiti. Kũrĩa gatũndũ. Rĩu nĩ rĩu nĩ gũtonyera. Kũrĩa gatũndũ south. Ndathire ngĩruta ndatwarwo nĩ Thuo Bonta. Toria Thuo Bonta mena Thuo Bonta mena mena Steve rĩ. Steve wa Ndeto rĩ. Nĩo mandwarire gĩthaka kũu. Tũgĩthiĩ. Ndĩna nginya rũhĩa rĩu. Na mũthĩgi. Ndũrĩ mami wanyu. Ndirĩ mami. Ndũrĩ mũtumia. Ndirĩ mũtumia. Mwana nĩ athire. Baba nĩ hĩndĩ ndĩrageria kũmwĩpembereca tũcokanwo na gũkũ ng'arua. Rĩu ndĩrageria kũmwĩra baba. It was bad. Ndĩrageria kũmwĩra baba. Rĩu nake baba rĩ nĩ aretigĩra he ng'arua. No ndamũgĩrire. Ĩ oke athike mami. Jesus. Ndamũgĩra ngĩkora nĩ athamĩire kanitha wa Assembly. Nĩaumĩte Indi. Nĩmarũĩte na mũthuri ũngĩ kũu wa Indi. Jesus. Ĩ aregete gũthurwo chairman. Reke mwanake aregenyũke. Rĩu reke mwanake aregenyũke. No niĩ rĩ. Hau nĩho rĩu tũrarĩ. Ĩ aregenyũka biũ. No nĩ ndakuĩte my sisters mũthenya ũmwe na ngĩmatwara nginya ng'arua tũgathaithe mũthee. Etĩkĩre gũtũkuhĩrĩria tondũ rĩu mami nĩ agĩkua rĩu niĩ rĩu niĩ ndi ũguo Wĩ bara. rĩu ithuĩ rĩu squad ĩrĩa twaingĩrire Yes. ah, nĩ ya kũregenyũka rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ hĩndĩ exhauster idio mana na Ngai nĩatũhete nginya rĩu mbia na mbia Ĩ, na hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩria Kiengei Live. Yes. Kambuni ya Kiengei Live na ngĩgũra vani ya gũkuaga sound. Rĩu nĩ ndĩrona mbeca, nĩ ndĩrathiĩ MC hĩndĩ ĩyo nginya nĩ rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo ndĩ top MC. Yes. Nĩ ndarĩhagwo ndakĩrĩhagwo nginya 300,000 kwa MC. We nĩ ũĩ tondũ wanahe mawĩra. Rĩu nĩ kumĩra. Rĩu nĩ kumĩra. Ah, twathiĩ nginya igongona. Ĩ, ũtukũ ũyũ o twathiĩ okorwo nĩ house opening. Ah, Ũtangĩkĩinũka ũtakĩrĩ na family. Twagĩthire kũhingũra nyũmba ya engineer Mwanĩki. Ĩ, ndwani ũrĩa ndanyuire ndakembire ũru mũno, ndwani ũrĩa ndakembaga na nĩ niĩ MC nginya karigwo ũyũ no ngũrĩha aranyua gũkĩra ageni. Na nĩwe wandwarĩte kwa engineer Mwanĩki. Ĩ, wa UN. Ĩ, ĩ, Mwanĩki harĩa Membli. Ĩ, ndionaga ũrĩa ndarĩkagia na kũrĩkia na ũhoro. Ah, niĩ rĩu ndatigana na maũndũ ma kanitha, ona ndariganĩrwo, ona twacemania na andũ a kanitha witũ nginya gĩcagi. Ah, nĩ moĩ nĩ ndagũire. Ĩ, na no ndĩraina gospel mwaki mũno kwanja. Ndatunga mũciĩ ndĩ o kabuthu. Kabuthu karĩa no ndĩrandĩka nyĩmbo. Wĩika. Ĩni ũtungata ũtarakiuma thĩiniĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo twaikara maica marĩa marĩrĩ, no maica marĩa matirĩ mwerekera. Matirĩ mwerekera. Rĩu hĩndĩ ĩyo ona hĩndĩ ĩyo twacemanagia na Joy rĩu nĩgetha twendane gũkũ, twakĩrĩ o birthday ya Kajim bado tũkĩnyue. Happy. Ona hĩndĩ ĩyo ngĩambĩtie kũhe Kajim. Kajim ndakaheanga thikũ cigana ũna. Harĩa ndatigire nako agĩtiga tondũ nĩ ndakĩgũraga. Ngũmacambia othe. Nĩ waregenyũka. Aregenyũka. Andũ aya nao marakuonohia na Naguo reke ngwĩre, ahiki metagĩrĩra rĩu wĩrekererie mokaga ĩ ha niĩ ndakĩona rwĩna haiya ndakĩona nginya ũkona ai ta gĩkĩ ndingĩgĩa no ũkona nĩ gĩa gwĩtĩkĩra, kumbe nĩ caitani. He maica thaa ici ũngĩona ta ũraikara ta me mega, no nĩ caitani arenda ũthire. Caitani nĩ aninaga mũndũ, nĩ arekaga ũthire, agakũnengereria rĩrĩ akũnine na kĩrĩa hihi ũngĩkorwo ũrenda hĩndĩ ĩyo. Njohi na hiki. Eni twakiumaga ithe tũkarurumia ngari tũgathiĩ nginya Kericho. Gwetha hiki erũ. Erũ ũrute kũ Kericho? O waganu wa gũthiĩ ũguo agĩrumia ngari, arabu Ngai akĩhe mbia hĩndĩ ĩyo ngĩgũra Prado iria cia iria ya tene, Prado iria cia cia ciarĩ cia mbere. Ĩ. Ũgathiĩ Kericho. Rĩu ndĩna Prado na ĩna rwĩmbo rĩ, na ndĩna mbia rĩ, na wĩ kameme-inĩ, na ndĩna rĩtwa gũkũ rĩ, na ndũrĩ mũciĩ. Ĩ, kũhamba ũguo nĩ ũrakwĩrigithia gũkũ. Ĩ, athiĩ mũciĩ rĩu. Ĩ, ndũmire nginya athuri nderwo O nĩ ũtũmanire werwo atĩa? Cannot fathom. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo nake gũkũ rĩ, nake gũkũ rĩu nĩoka gũkũ na nĩ andĩkwo. Nĩ ahitire. Ĩ, nake gũkũ rĩu TV agĩcikire, nĩ arenda wana wakwa rĩu. Arakĩhota nĩ karia woman. Ndamenyaga onake nĩ arĩcoka macanio. Nĩ karia woman moka na karitei. Ndamenete karitei ta bunda, ndonaga tarĩ we ũraningĩra. Macoki nĩ makehamũrithio marĩ o erĩ. Ndakĩrĩ gũkũ, ndakĩrĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo nĩ kũhunjia arahunjia. Nĩ egũkĩenda ũhoro wa mũndũ mũrebi. Aca. Ĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ anjia kũhunjia gũkũ rũcinĩ. Gũka rũcinĩ. Na we ũraire Ĩ, na Kericho. hĩndĩ ĩyo twakorwo tweka launching yake na agũraga kario nake. Nĩ arekua. Ĩ, Karia woman. Ĩ, karia woman ndakĩgĩa onake kama cakes ka maruni. Nĩagũra kama cakes, rĩu tũtiakĩiganana. Macoka-inĩ Rĩu ngĩmenya nani nĩgetha rĩu nyume level ĩrĩa ũyũ arĩ rĩ, ngĩgũra Prado. Ya kũregenyũka. Ĩ, no nĩonagia andũ nĩ yake. Kerwo mwanake aigĩrĩire wangora athire aratongora arĩ hand brake. Reke gũthũke. Reke gũthũke. Reke ngoma agũcũgie. Ah, ke ngoma nyinie. Ke ngoma nyinie biũ. No hĩndĩ ĩyo ũrona tarĩ fan. Niĩ ndĩrona tarĩ fan. Rĩu nĩ maica rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa kuma nginya gĩcagi rĩ. Rĩu anga nĩ hĩndĩ rĩu rĩu ndĩrahingũka ndĩrona maica. Ah, rĩu gũkũ gũkũ nginya irabu gũkũ a Green Sport ithuĩ twagĩcihingũra. Kũu. Twĩ MC o tũgĩkembaga. Ĩ. Gũkũ rĩu twagĩcera. Wangũnjiri hĩndĩ ĩyo rĩ arabuata ĩ. Araiga atĩa? Ĩgũbuata njoke kanitha. Ĩ. Ndũĩ PBB, niĩ ndĩ founder member. Yes. Wa PBB rĩrĩa wangũnjiri aingatirwo gũkũ St Andrews rĩ, ithuĩ ndũĩ twathire kũhunjĩria harĩa Arboretum. Rĩu wangũnjiri rĩ, na hĩndĩ ĩyo Kĩzia arĩ mũritũ. Tũgĩthiĩ Arboretum. Wangũnjiri rĩ, No nĩonaga ndĩ arabuata. mwega, nĩ arabuata. Oh, no. Kamũmena. Aranjĩra ndige. Anjĩra ndige ikeno. Agũrũka. Wangũnjiri akanjĩta gũkũ, akanjereria Wangũnjiri, kanjĩra, "Mabeni, you are a servant, we ndũhana ũguo ũreka." Ũkamũmena. Anjĩta ngora, anjĩta ngora, ona nĩ abangaga mũcemanio wa Ngũnjiri ngora agĩthomagĩra, akĩhunjagĩria. Na nĩ njũĩ kĩhunjio kĩu aranjĩra, nĩ njũĩ Bibilia, ndĩ mũhunjia, no rĩu arenda kũnjĩra atĩ ndige akunyonithia ũrĩa maica memo marahaĩ njũru. Kamenya we ndũrĩ warĩa. Wangũnjiri, we ũngĩkunda ĩrĩ nĩguo ngĩmenya ũtũire nduma-inĩ. Kumbe nĩ acayagĩra muoyo wakwa. Aka nĩ anjaragĩria ona gathemba ũyũ, gathemba rĩrĩa ahonokete rĩ. Ĩ, tondũ ĩ rĩrĩa tigaru na thaa ici mũte ikinyani, gathemba ahunjagĩria nona harĩa thutha gũkũ gũtirĩ mũndũ gathemba atarĩ ahunjĩria nginya gatonye. Gathemba na haha njani nĩ anjĩtĩte, kanjĩra, "Mambeni, ndũrathiĩ wega." Gathemba ũyũ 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 ũyũ. Ĩĩ, hĩndĩ ĩngĩ ndĩramwĩtĩte na niĩ ndĩmwarĩrie, ndĩrona ndarenda, ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, werĩ anjarĩrie niĩ arege. Ĩĩ, nona nĩ arenjire rasta, nĩ ndĩronire nĩ anjirie kũnjigua. Ĩĩ. Agakũhunjĩria. Gathemba ahunjagĩria na nja, aingĩra gũkũ creative o ũguo. Gathemba arĩ mũhonoku. Ĩĩ, oka gũthũkio nĩ advert ici cia rĩrĩ nĩwagathagĩria gacoi karĩkũ gakagũtwara na nyuki wĩ mũhonoku. Barozi. Barozi. Gathemba rĩ anjĩraga atĩrĩ, ndamwĩra, "Gathemba, nĩwanjia kũgathĩrĩria balozi." Anjĩra, "Niĩ mũrũgamo wakwa Ngai-inĩ niĩ ndingĩcenjia." Eh. Acigathagĩrĩria akĩgũa nacio na nyuki. Ndamũthomeire Revelation 3:20, ngĩmwĩra kĩengei kĩrĩkanĩro kĩrauga rora harĩa umĩte, cokerera wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria. Wakĩambĩrĩria nĩguo anjĩrie na haha nja kwanja nĩ ndikanaga wanjĩrie tũkĩrĩa irio iria twaheagwo nĩ Wangũnjiri, nona irio iria twarĩaga no haha nja akĩhunjĩria ĩ, no rĩu arerau. Nĩ ũrenda kũigua. Arerau na ngari nĩ na braki. Nĩ ndĩrenda kũigua, niĩ nĩ ndaragĩrio, andũ nĩ manjaragĩria mũno. Wangũnjiri nĩ anjarĩirie mũno, gathemba ũyũ nĩ anjaragĩria mũno. Gatonye. Gatonye nĩ manjaragĩria mũno kwanja rĩu gatonye rĩ. Gatonye nĩ mbara. Gatonye ndamũgiaga tondũ nona tũbatiĩ gũka cũ handũ ha gũka cũ, niĩ ndikĩhũrire kĩndũ ona ũkĩrĩ hĩndĩ okire wĩra gũkũ e wika kwĩ birthday yakwa. Kumbe nao birthday rĩ, papasi moire meroni, ona meroni marĩ papasi kĩndĩ magwete macambe papasi Kimani wa kũrehe mofam mũhĩndĩ exhauster Sara ũrĩa wa Ireland. Yes, wa Dublin. Wa Dublin. Kĩndĩ macambie kũmacambia mũno. Haya, nũ ũngĩ na kĩingati na nau na Saimo wa matinga, ĩĩ, kĩndĩ magwete, ĩĩ, tondũ nĩ mokire othe kanitha. Ĩĩ, onao nĩ mabuatire, nĩ monire anga ti kwega. Rĩu rĩ makĩoya meroni, moya meroni rĩ, mamĩkĩrire matinirie karima ka raundi, makĩmĩharũkia gilbes ĩkĩrara ĩkĩnyua. Ĩĩ, niĩ ndaumĩra wĩra gũkũ rĩ, mathire makĩndengeria maraka jimu, makĩnjitĩrĩria maĩ nĩ birthday yakwa, magĩcoka magĩtinangia kameroni karĩa makĩhe, ndirarĩ karĩa no hehu wa fridge. Kumbe nĩ nyamũ ndĩrahũra mwĩrĩ, ndĩrahutia nyamũ ta ĩyo. Ĩĩ, niĩ ndĩrahutia ĩyo. Ĩno nĩ cocktail fruit. Ndaigua thutha wa thikũ 2. Gatonye okire gũkũ ika. Ndanjaragĩria harĩa nda ndoka tondũ nda birthday yarĩ ya Thursday, Thursday ndiokire wĩra na Friday no ndaroka Monday amemerekagia arorete na gũkũ, kamenya nĩ yaku tũtirĩ ariko na bado amemerekagia arorete na gũkũ atĩ nĩ kũnyimbĩra na nĩwe warĩ mũnene, coka kĩnjihũrithia obu ĩyo kĩnjihũrithia thikũ icio 2 atĩ nĩ kũhiũha atĩ nĩ araka menya nĩ yaku. Rĩu rĩ, rĩu ngwĩciria hĩndĩ ĩyo rĩ agangĩanjia kuona nyamũ ĩno rĩ Nĩ gũgũte. Nĩ kũnde. Nĩ ũgũkua. Mũndũ nĩ ecokagĩra ke ngwĩre we mũthikĩrĩria. Gĩaga na ihinda rĩa kwĩĩta kamũcemanio. Nyitĩrĩra hau. Na rĩrĩa ũkeĩta kamũcemanio, Nyitĩrĩra hau. ndũkanatĩre mũcemanio ũcio. Nyitĩrĩra hau hakuhĩtaga mũcemanio. Thabuni ona ihenya. Thabuni wa jamaa nĩ thabuni wa bar soap wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ wa thogora mwega, na nĩ thabuni wa bata mũno harĩ mĩciĩ yothe. Thabuni ũyũ nĩ versatile quality, koguo nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, kũhũra indo ciothe kũrĩa riko, general cleaning ya nyũmba. Ũguo nĩ thabuni multi-purpose. Thabuni ũyũ wa jamaa wonekaga na ithimi cia kuma kiro 1, gramu 800 na gramu 200. Thabuni ũroneka supermarket ciothe, kioski kana nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Tũkoiga jamaa ni ya jamii. Tũgĩcoka harĩ njoru ya kothi. Wainaina Shakes, nĩ ndĩrakuona. Father Michael Karanja. Wainaina wa shake wa shake ũrĩa wa kũrĩa. Wainaina ũyũ ũyũ uma wa harĩa Rironi. Ĩĩ, mĩtambo-inĩ. Ndĩakĩnyua gwake mũno. Nĩ arĩ mbia ciakwa. Father Michael Karanja he athikĩrĩirie njorua ya kothi kũrĩa Kabete Parish. Yes. Tell huyo ni baba yangu, tell him happy Father's Day. Thank you. Ũcio nĩ Kajim, MC Kajim, thank you so much. Arauga e mĩtambo-inĩ atĩ rĩu nĩ wanyitĩrĩrwo nĩ kahinda ka rĩrĩ ga kwĩĩta mũcemanio. Hi, ai, ngĩona kaca ndĩte mũcemanio. Rĩu nĩ ũtororokirie. Ah, nĩ niĩ mwenyewe nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, It's too much. It is too much. Tondũ rĩu hanire niĩ ona ti atĩ nĩ maica atĩ macio atĩ ũrebi ũcio ũrĩa nona ũrebi ũrĩa atĩ wa gũthira. Niĩ nĩ raha cia tũrahurũka, ndĩraigua gũka wĩra, ndĩrenda gũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ. Niĩ ti atĩ ona nĩ njohi atĩ yo. Atĩ njohi ĩyo ya Nĩ waganu. Nĩ wa bururu, kwanja niĩ bururu. Ndaru ithuĩ twakĩrurumagia ngari na tũtiũĩ kũrĩa twathiĩ. Tũkeona na manga. Tena mwende exhaust. Nake gwake gwakana. Nake gwake gwakanĩte hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo gwakanĩte. Na njogu ya Njoroge bado. Nake gwake rĩ. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa 6:32. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno, ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe, cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya broti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill nĩyo 4162022. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, thank you. Kameme, kayo kamoige. Tuthiĩte wega gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. For the first time we have super numbers online, wanafika huko ma 11K, 12K. Ndiĩ mũhũthũ, nĩ andũ metuaga. Nĩ andũ matendaga kũ admit ndĩ sawa. Andũ a Ngai, njĩragai ndĩ sawa, tigai kũnyonagia ndibatiĩ. Ũrĩa andũ 10,000 na nĩ Facebook rĩ, ĩ redio. Ĩ, na nginya arĩa me matatũ-inĩ hambari nyinyi. Cia ndereba cigana nginya cia kũrĩa gwitũ soko huru na 2NK na Cross Road na Moraine. I tell you. Ĩ, na turaga cia gũthiĩ kũrĩa gwakwa Karoroha. We love the Lord. Rĩu rĩ, nĩ waregenyũka. Rĩu ndaregenyũka na niĩ Ngai andeithia. We ĩta kamũcemanio. Ndeĩta kamũcemanio. Ngĩamba ngĩona atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka ndĩrandĩti rĩ, kenya nyambe ndĩkarehe mũciĩ. Ũndũ ũyũ nĩoneka. Nĩ handa. Nĩ handa. Ngĩona atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa ngwamba gwĩka rĩ, nĩ kairĩtu gaka ngwamba kũrehe. Kũgucia. Kũgucia. Gĩkagucia. Ĩĩ. Gĩkarehe rĩu mũciĩ. Ĩĩ. Ndakarehe mũciĩ rĩ. Ũrĩa ndegũtiga kwĩhanda. Ũrĩa ũngĩ. Rĩu ndakinya arakĩmenya. Ndũ harĩa harĩa ũguo. Nĩamenya nginya ndarehe mũndũ. Rĩu ona ndarĩ na cuguri, nduĩkire nduĩkire rĩrĩ mũndũ ũrĩa ona ũtangĩenda kũmũgĩra rĩngĩ. Ĩĩ. Yes. Nduĩkire mũndũ ũtangĩenda. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twathũkĩte. Ĩĩ. Nona mũkũrinũ wa matunda. Atĩ ndeteirwo nĩ borithi Thĩka athugumĩte roundabout ya Tũhorere Thĩka. kai, tigana ũhoro ũcio. Kanitha-inĩ nĩ Kesia. Tigana ũcio. Ona rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndarĩ gwa Sheki, Sheki wa Pokis kũrĩa Thĩka. Niĩ ndanyua kũrĩa Thĩka rĩ, ngĩnyua kũrĩa Thĩka kwa Sheki wa Pokis, ndanyua rĩ, ngiuma. Ndarĩ na kĩnyatha na twarĩ na kajimu, ndarĩ na kĩnyatha na taritari cia nginyĩra ciria cikoragwo na tũ beads twa rasta colour. Yes, eh. Ĩĩ, na t-shirt ndendete kwandĩka gwĩkĩra mũno ya Arsenal. Rĩu ngĩthiĩ kũu, twarĩ na Anto, he mũthuri wĩtagwo Anto wendagia mũthanga kũrĩa. Ĩĩ, nĩ ndathiaga gũcera athuri metagwo Bismarck kũrĩa Thĩka. Nĩ ndendete mũno gũthiĩ Thĩka. Nĩ watwĩrire you have an attachment with Thĩka. Ĩĩ, tondũ Pokis rĩ, nĩ harĩ ikeno, nĩ harĩ ikeno, tondũ gwakinya kĩndũ 8 gwacuhũkagwo na cuma, nĩ gwacuhũkagwo na cuma. Rĩu nĩ ndendete. Nĩ watũraga. Nĩ maharũrũkaga na cuma rĩu Pokis. Hĩndĩ ĩyo ndathiaga na na Mercedes rĩrĩ, ndakoretwo ndagũra Mercedes njirũ ĩngĩ ndĩrendirie oro rĩu, yarĩ BH hĩndĩ ĩyo rĩ. Niĩ ngiuma rĩu hĩndĩ ĩyo raigua ndatwarirwo borithi ya Thĩka rĩ, niĩ ndauma rĩ, ngĩigua gũthuguma. Ĩĩ, ithe Thĩka ũngĩingĩra Thĩka hĩndĩ ĩrĩa roundabout ĩ kananathi, o kananathi-inĩ kau ngari ngĩrũgamia bara. Ai, ndaingĩrĩirie mũthigari wetagwo anga Tyson warĩ wa Thĩka, ahũrire rũhĩ rwa ngata, ngĩigua nĩma ũcio nĩ mũndũrũme wa ngũtha. Ngĩtonyio ngari yake ga KDX arĩ nako. Mũthigari ũngĩ agĩtwarithia ngari yakwa, ngĩtonyio Thĩka. Ũthugumĩire na nathi. Ĩĩ, ngĩtonyio Thĩka. Ona ndokire kũrutwo nĩ aceki wa Pokis na Anto na Ben, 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 Ben ũrĩa ndarĩ MC wake wa ũhiki, nĩo mokire kũnduta. Na ni ndatonyio thero ya Thĩka, nĩ ĩrĩ gatawa, nĩ ĩrĩ kabalbu, ngĩkora macambiki ma kĩrĩa, ngĩkora macambiki ma Kameme manyite kũu. Reke twanjie kũrĩa story. Borithi aigua thero gĩtheko igacũthĩrĩrio na mnyamaze. Rĩu tũrahũra story cia kabũngũ thiku. Atĩrĩrĩ, ũgũthiĩte Pokis nĩ ikeno. Ĩni, ũkĩnyua ti gũkĩinũka ndĩrakĩinũkaga. Na nĩ ũraigua mathaa mangĩ. Ah, mathaa mangĩ rĩu ndikĩrĩ wĩra gũkũ. Ah, thaa 8 kũrĩa Pokis. Ngoka hau ngacũnga. Thaa 8 nĩ kwaharũkagwo na cuma, ona maumĩte ũguo matarĩ nguo. Mwanake wa kũrĩa mũzee wa nyama akĩrĩ ona ũguo gwitũ nginya irabu ciĩtagwo marĩtwa ma Gĩkũyũ, karũma indo hanjũng'e. Kunda kĩndũ. Kunda mũhehu. Jehova Ngai. Reke ngĩkwĩre, rĩu rĩa mũico rĩ, niĩ ngĩanjia kwĩta kamũcemani. Watwara mũhiki kũrĩa gwaku. Rĩu ndamũtwara mũciĩ. Rĩu kamũciĩ rĩ, nĩgacoka ũrugarĩ ũrĩa wa mũtumia. Koguo nĩ gũkoragwo na ũrugarĩ nĩ gwĩtua mwĩkuaga. Ĩĩ, reke ngwĩre, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Atumia nĩ abata ngai, atumia nĩ abata mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Nĩ ndera we na ũrugarĩ na ũthaka wa mũciĩ nĩ mũtumia. Rĩu ndarehe mũgũre rĩ mũciĩ rĩ, nĩ kwanjia gũthakara. Aya. Ĩĩ, na hakiri ciakwa ikĩanjia kũnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu anjia gũcokia maũndũ ta mũndũrũme ũrĩa mabatiĩ. Wa mbere, mami nĩ akua, baba nĩwe ũcio ndĩramwetherera tũcokanwo we kidogo. Na nĩ ndarehe kairĩtu, ngĩamba ngĩkainũkia kũrĩa Naikuru. Ngĩra my brother ũrĩa mũkũrũ, ngĩmwĩra rĩu my brother ũrĩa mũkũrũ akoragwo e pastor, etagwo Pastor Kerry. Ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ndeciria atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩa nĩ gwakiumire rĩ, Ndehanda. Ĩĩ, nĩ ehanda rĩ. Career woman. Ĩĩ, rĩu reke Ndĩbange. Ndĩbange. Nĩngũkua. Ĩĩ, ĩndĩ my brother rĩ, maratũra no nĩ moĩ ndĩmũhunjia. Ĩĩ, maka ona nĩ sawa. Ĩĩ, rĩu rĩ, ngĩoya kairĩtu, gĩcoka ngĩũka ngĩihũria twĩna Pastor Mwatha, Mwatha Kĩmani ũyũ Kim Kim, twĩna Pastor Mwatha Kim Kim na Kĩgia wa Kamau ũyũ mũini na nene nene ũyũ wa Sami nene. Ĩĩ, nene twambanĩrie tene. Ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩgetha maũndũ moke mathiĩte wega rĩ, tũthiĩ kwa kairĩtu karĩkũ? Gaka. Nĩ karitũ hĩndĩ ĩyo, nĩ kũrehe na gũtharĩkĩra. Ndungata nĩ atharĩkĩra. Ĩĩ, nĩ karitũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu ena ihu rĩa Arsene. Arsene ngwĩciria rĩarĩ ihu rĩa mĩeri mĩnini. Nĩ ũtharĩkĩire. Ĩtharĩkĩire biũ. Ĩĩ, ndagĩa ihu rĩa Arsene. Rĩu ena ihu rĩa Arsene rĩ, ngĩthi kwao kũrĩa Mang'u mĩtero kwa Njui. Ĩ, niĩ ngĩthiĩ ngĩkora andũ ao na niĩ ngĩmera rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo my in-laws, baba wao na mami wao, nĩ kwĩharĩria meharagĩria kuma bũrũri-inĩ mathiĩ magaikarage USA. Ngĩthiĩ ngĩaria na bamĩrĩ ĩyo. Ĩĩ, andũ ega mũno, ona matiandeng'eririe, no nĩ manjĩrire rĩu rĩ, gaka kairĩtu nĩ ũgũgĩbatara rĩu ũkĩ formalize maũndũ. Mera tondũ ndiĩ kĩraci e mũritũ rĩ, ngũgĩtigwo kanyamũ ĩ kĩandĩke hau ibuku-inĩ, nĩ kũrĩ kanyamũ kuo gũkũ ũngĩona ng'ori yatwarĩte tarĩ o mang'a. Yarĩ kũrĩa kũrĩa gwake ciari atwarĩte onakĩ. Ĩĩ, ndarĩ o mang'a o ũguo. Ĩĩ, gũkũ rĩu ndambia rĩu nĩndona kenduĩke mũthuri. Ĩĩ, ona ngĩikia tũindo ũguo na kairĩtu gĩkĩneo na ngoro na roho safi na rĩu ndakĩnengerwo rĩ, tũgĩkĩinũka, tũkĩambia rĩu ngĩona reke nyambie gũcokia maũndũ na kĩ na mũciĩ, ngĩanjia gũcokia rĩu tũmaũndũ ũrĩa mũndũ okaga we mwene eyarĩria rĩ na arĩa aragĩrio nĩo rĩ, ngĩanjia gũcokia tũũndũ wega. Kũregenyũka. Ĩĩ, ndanjia gũcokia tũũndũ wega rĩ, tũkĩnyitana na Kamau wa Ndutu. Ĩĩ, Ahadi Kenya, ndatuĩka ambassador wa Ahadi Kenya wa Central. Rĩu ni ndacoka Ahadi Kenya rĩ, nĩ ndanjirie gũtuĩka challenged. Ndathiĩ na gũkũ ndona ũrĩa andũ mena mathĩna, ndona ũrĩa andũ mena ndutu, ndona andũ, niĩ ngĩona I'm so lucky gũkorwo hana ũrĩa hana despite Nĩ ũreitanga. Gwĩitanga. Atĩ ũroka nginya wĩra ũgambi gũcũnga. Ini ndoka gũkũ ngacũnga, ngakoma hau ngĩnyua iria ngĩnyua tonya akaibai. Gatonye. Gatonye akaibai, ndahingũri tũitho ngona imbĩte gatonya, no ngĩkwĩra ndacenjirie. Nĩwona nginya nĩwona nginya thaa ici nĩwe gwĩnjĩtaga bishop. Atĩrĩrĩ, wahingũragia tũitho. Ũguo ngona imbĩte hĩndĩ ĩyo aigua gataраmemerekie wika. Ndarenda warie. Ngwaria njuge atĩa nĩ ũndũ ndĩraririkana aigũra ũguo ngona Paũlũ aimbĩte. Rĩu ndakenagia na mũgeni tondũ nĩ ngũgĩkoma gacũnga hau. Ĩĩ. Tanyitĩrĩra hau ndembiru o ĩmwe tu, Jehova. Nayo. O ĩmwe tu, o ĩmwe tu, o ĩrĩa ĩgĩtũma tũinũke na nĩ mũndũ ta Safaricom, ti mũndũ ũngĩ, o ĩmwe tu ya Safaricom. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa, mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344#, *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamilioni na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. Keep on shining. Nĩ thaa 6:43. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, ndania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, quarry na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code, nĩyo *476#. Ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022, nayo bengi nĩ Cooperative Bank, account 0110 371 5435001. Alright, nä twacokererie na njorua ya kothi kä rumba itå arauga a icio rä u advert ciothe nä ciambe cikare ndungata ya betha make. Kĩrumba andũ bacikare tũkĩrĩe tũrĩe kĩ? Wega wa kä rumba itå nä arä tå indo na ndaingä nä akåndä hä ra. Egũtũiga ithuothe. Nä atå kä rirwo nä nyeni. Is the only person who brings the top cups contigo na bike njega cia ciana na ndiro na iciko kila kitu. Gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩkĩo ndona na rĩu ndakomba nguo ta ĩno ngakorwo ndĩ top. Atĩrĩrĩ, mũthuri ũgwĩtwo Kĩengei witũ. Yes. He mũndũ ũrauga wewe ni mtoi, tuko na mtoto, tuko na opa kwa studio. Ni mimi ninanunua KFC. Ĩni. Atĩrĩrĩ, Yes. no gũcũnga ũracũnga rĩu nĩ wĩta kamũcemanio. Rĩu nĩ ndagĩta kamũcemanio. Nĩ wĩitangire mũno. Rĩu rĩ, ndagĩta kamũcemanio rĩ, ah, ngiuga atĩrĩrĩ, Na kĩrumba itũ gũithie Eunice Gatei, my sister in love. Ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, o mũndũ nĩ ekĩte mistake ĩrĩa ekĩte. Hands up. Ĩĩ, hands up, mũndũ nĩ ekĩte mistake ĩrĩa ekĩte. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, nao nĩ gũcokereria ndĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo ona itarakĩgũra ona kĩ. Wĩitangire ciathira. Ona nditangĩte, ngĩrĩ nacio. Nĩwanyita, ngĩrĩ nacio we wakĩmenya gũkũ ũrĩa kwahanaga gũkũ, wĩra nĩ mũingĩ, wĩra wa MC nĩ mũingĩ. You okay? Wagĩthũkũma 300,000 na ndwĩrĩa na mũthenya ũmwe rĩ, Saudi nĩ irakomborwo hĩndĩ ĩyo. Rĩu ndĩna nginya matatũ nĩ ngũrĩte, nĩ kũrikana ndarĩ na ngari ngari cia igĩrĩ cia matatũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ cirathũkũma, no rĩu ona ciathũkũma rĩ, Ndũrĩ- itiragũteithia. He kaũndũ ũtigĩtie. Ĩĩ, andũ no andũ nĩ maona wĩ sawa tondũ wĩna mbia, nĩ ũrathera, nĩ ũreka atĩa, no ũrĩa mũndũ eyakaga ta mũndũ rĩ, ndũreyaka. Ĩtiga andũ makuone na ngari rĩ. So what? So what? You see, ngĩona ngaweri ah nĩ gĩkũriba. Rĩu nĩguo ndanjirie gwĩcokanĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo twagĩa tũbia, tuona tũindo, tuona tũindo, tuona tũindo, Ngai nake nĩoĩ kũnyita mũndũ. Ĩĩ, tũgĩthiĩ ũguo, nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe twathĩire handũ. Mwaba mwakiuga ca inyuĩ anake ndigũikara na inyuĩ rĩngĩ itamũthimĩte. Kai haha. Nĩ muorũra mũno. Ĩni, tũgĩikario thĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ nyandĩkĩte nginya Hiramu wĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndutĩte Hiramu kwao Nyandarũa na ngamwandĩka rĩu nĩwe manager wa Kĩengei Live. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngeretie, rĩu nĩ njigĩte nginya TV ya Kĩmathai. Yes. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndanjia gwĩcokera ici. Hĩndĩ ĩyo ndecokera nĩ ndekire tũũndũ tondũ ndaigire studio ya kũrekondi nyĩmbo. Ĩĩ, rĩu maica nĩ mega mũciĩ, Joy ona rĩu ihu nĩ inene, rĩu ona yakuĩ kũheo mwana. Rĩu maica ma mũciĩ rĩ, nĩwona nĩ ndacokia maica ma mũciĩ, nĩ ndacokia ĩĩ wega biũ. Ona mũciĩ rĩu gwacokanwo ta mũciĩ, rĩu nĩ kũraikara wega, ona Joy hakuhĩ kũheo mwana. No rĩrĩ, niĩ thĩinĩ wakwa nĩndĩraigua atĩrĩrĩ, I am now on the road to change. Ĩĩ, niĩ ngĩtua matua, I want to change. Nginya mũciĩ andũ makĩanjia kuona nĩ ndĩracenjia. Haya, nginya cousin ciakwa makanjĩra, "Hia, na Ben umebadilika." Rĩu ngĩanjia kuona atĩrĩ nĩ ndĩracenjia. Nĩigua rĩu nginya hĩndĩ ĩyo rĩu Mwangi nĩ acoka anjia kũnjĩta kanitha ya Gacoka. Mobamu nĩ amwĩta. Mobamu agĩtwĩta mũthenya ũmwe, akĩikara haha. Agĩtia agĩtia tũnyamũ twa gũthima mũkingo. No igua mũndũ arathiria kũndũ andũ maraharũrũka na cuma. Ĩ, tondũ rĩrĩ tũgĩthimwo, twaikarĩte hau Green Spot, tũgĩthimwo ithuothe rĩa itwara ta gũthecwo, tũgekĩrwo harĩa tũĩ, tũgekĩrwo tũrĩa twambatagia. Ĩĩ. We, kwanja twambĩte kũmaka gaba basi gakwamĩte. Abasi akiuga okera tũĩ. We, reke ngwĩre, wetereire kambate rĩ, ũrainaina ta ibebe. Yani, ũrainaina ta ibebe. Tondũ nĩ ũramenya kũrĩa ũtuangĩte hema. Ĩĩ, ona to ũguo, ona ti waganu ũcio, no nĩ ũreciria atĩrĩrĩ, Ti kwega. "Hihi ndanagera no hakorwo hihi." Tũgĩthimwo, moba mwagĩtũthima ithuo inyuothe, ithuothe nginya mũhĩndĩ. Rĩu nĩwe mũndũ gũikaria gake. Ndakwĩra, reke ngwĩre, nĩwe mũndũ gũikaria gake. Karorete ũũ, nona ũrĩa mũirĩtu aikaragia ga pregnancy kit. Kĩoro. Kĩoro akarorete ũũ, nĩ gũikaria gaku kona gathonga. Gatigacenjanio. Gagacora kamwe, gacora kamwe. Rĩu Ngai nĩ kwĩra mwathani Ngai, oi, gatikaume kangĩ, mwathani, gacora kangĩ nĩ ndakua. Ũkĩũrũra tũragĩkuaga. Ĩ, nginya kũrũgama ũkenyita ũũ. Ĩ, Ngai ateithie gacore kamwe. No niĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ, niĩ ndĩreciragia no ngorwo itarĩ handũ. Ndĩrakena nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa ũpa aratheka na ndaranyita. Ararigwo nĩkĩ tũrathekia. Ĩ, ndũkamake mwana wa Ngai. Maybe tunasema your meat is almost coming. Your KFC is almost here. Yes. They are delivering. Yes, nĩ tũrahang'ĩra. Continue typing. Ona rũgano rũu noyo ũrahang'ĩrwo. Atĩrĩ. Horera maitũ. Kanyamũ ambata. Kanyamũ ambata. Rĩu nginya nĩ ũrenyita ng'ong'o ĩkũmaka na kũhihia na hinya na gathigino keho gũkĩra mwathani ĩtose kau kamwe acora kaigane gakĩambata gakĩambata. Reke ngwĩre, no niĩ nĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, niĩ no ngorwo ndĩ sawa tondũ Njoĩ nĩ athiĩte kiriniki. Ĩĩ, na kiriniki githĩ mũtithimagwo na ndarĩ anjĩra ũndũ. Ĩĩ, rĩu ngeciria no ngorwo ndĩ sawa. Ĩĩ. No tondũ ndarĩ aroiga rĩ. No tondũ ndarĩ aranjĩra rĩ. Ndiramenya. Rĩu no akire. Rĩu no ciakire. Rĩu no ciakire. Ĩĩ. No niĩ ngeciria no ngorwo ndĩ sawa niĩ. Ĩni. Hĩ, gagĩthiĩ ũguo. Ah, tũgĩũka wega. Tũkĩona tũtirĩ, tũtirĩ arwaru. Tũkiuga twĩthime after mweri ũmwe. Tondũ twerĩtwo atĩrĩrĩ, mũnyamũ ũyũ wathimwo ũmũthĩ rĩ, wĩthime rĩngĩ. Nĩ ũikaraga thakame-inĩ. Ĩĩ, thikũ 30. Kwĩnyitia rĩ, tweterere thikũ 30 ningĩ cikinye rĩ. No niĩ tondũ ũyũ nĩ arathiĩ kiriniki rĩ, niĩ ndĩreciria ndĩ sawa. No ndarakwĩra. Ĩĩ. Nĩ mwenyitia thikũ 30. Mwenyitia. Ĩ, twenyitia. No before tũthiĩ kiriniki rĩ, tũthimwo rĩu rĩngĩ rĩ, rĩa gwĩcokera rĩ, tũgĩtwo kiriniki. Kwanja nĩndirikanaga Joy anjĩtire ngiumĩra wĩra. Kĩnjĩra upitie hapa kwa hospitali. Hi. Hi. Ngĩmũria kuna ushida. Hapana, na daktari anataka kuongea na sisi. Hi, kimenya thikũ iria 30 cia gweterera rĩ, anga he ũndũ wauma. Ah, ngĩkinya thibitarĩ, tũgĩthimwo, tũkĩrutwo, ĩĩ, no ndagĩtarĩ ũcio ona agĩkũruta thakame rĩ, arakũrora ũũ. Ndaigua akũmwĩra we njira kana ndĩ sawa. Okorwo nĩ ndĩrakua ngue. Rĩu rĩ, tũgĩthimwo, tũgĩkĩoneka rĩu twĩ sawa. Reke ngwĩre, harĩa twathimĩirwo tũkĩoneka rĩu tũtirĩ handũ fulani rĩ, tũtirĩ thĩna-inĩ rĩ, niĩ ngiuga angĩkorwo nĩ ndetiria mĩrimũ kĩ gĩkuũ accidents kĩ, ah, niĩ ndikwenda maũndũ macio rĩngĩ. Niĩ ngĩanjia kũregeria company. Rĩu ngĩanjia gũtiga gũceraga mũno na andũ aya tũraceraga nao tene. Paparazzi. Ĩĩ, ngĩanjia gũtiga gacera kau. Ngĩanjia rĩu gũcera na Mwangi, Pastor Mwangi. Ngĩanjia gũcera na Kamori, Kamori hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩokaga gũkũ, nĩarehagĩra PM matumbĩ. Rĩu ngĩanjia gũcera rĩu na andũ a kanitha. Ĩĩ. Ĩĩ, ona ngĩanjia gũcokia ngwatanĩro yakwa mũno na Archbishop wa Ng'ombe. Ngĩanjia gũceraga na wa gũcaragia wa Ng'ombe ũguo. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu ngĩanjia gũthiũrũrũka makanitha. Ngĩanjia, rĩu niĩ mwenyewe rĩ, ngĩanjia gũcoka makanitha, makanitha ũguo, ũguo, ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, o ũguo chini ya maji rĩ, ngĩhoerwo. Chini ya maji. Ĩĩ, chini ya maji. No ndienda kwĩra andũ. Ndĩracoka kanitha. Ĩĩ, ngĩhoerwo nĩ Pastor Kinyanjui. Pastor Kinyanjui rĩ, nĩ wa deliverance ya Nakuru. Ngĩmenya ta reke hoerwo we. Ngĩhoerwo, ĩĩ, na akĩbatithia. Ĩĩ, na akĩbatithia, ngĩmwĩra rĩu rita rĩrĩ, ndĩrenda gũtuĩka ndĩ sure. Ĩĩ, ndabatithĩirio indi. Na tũmaĩ tũrĩa tũnini, rĩu ninda rũĩ. Ĩĩ, ni akĩninda rũĩ. Ĩĩ, Ũrabatithio chini ya maji? Chini ya maji, Nĩ ũrĩa ũcinĩte? Nĩ ũrĩa njinĩte rĩ, rĩu nginya nĩndĩrona andũ mona ta ndahonoka rĩ. Ta mekwanjia kwaria maũndũ makwa. Rĩu ngĩmenya atĩrĩ, ngũhonoka. Na nĩwe ũtĩrendaga gũkũ Kilimani Mams? Ah, ndakĩrĩ admin. Ndarĩ admin. Blogger. Ĩ, ndakĩrĩ blogger wa Kilimani Mams. Gũkũ nĩ ndĩrahurũkia andũ na kũhũra nginya ateti gũkũ ma Facebook na andũ. Ona ndiakĩhonokire atĩ nĩ niĩ njũkĩraga rũcinĩ ngapost Bible. Reke ngwĩre. Ũkĩrindwo? Ngĩrindwo ndienda kwĩra andũ. Na niĩ ndaugire atĩrĩrĩ, ngũhonoka na batithio njikare chini ya maji. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndikwenda maũndũ ma andũ. Nginya niĩ ũkĩrĩ hĩndĩ nginya ndatharĩtie Facebook yakwa. Ĩĩ. Na ndikwenda staki. Ĩĩ. Tondũ ndonaga ndate ihinda inene mũno. Rĩu rĩ, ndabatithio rĩ, ngĩũka ngĩhorera. Ndabatithio ngĩtunga ngĩina rwĩmbo. Ĩĩ, ngĩina rwĩmbo. Ĩĩ, Ngai nduthũrĩra gĩthima nĩguo ndigakue. Ĩĩ. Ngĩanjia kũigua Ngai nĩ nĩanjokerera tondũ aroria ngĩona atĩrĩrĩ, Ngai, thutha wa metungumania macio mothe ndaina rwĩmbo na rwa hit. Ĩ, Ngai nduthũrĩra gĩthima. Ĩ, nĩguo ndigakue. Ĩ, ĩ. Ĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nginya baba nĩ etĩkĩrire nĩoka Naikuru. Yes. Ĩ, baba nĩ twacokanwo rĩu nginya twacokia ngwatanĩro njega mũno na my father. Ĩ, ũthũ rĩu nake acokire Naikuru atekũigua mwĩrĩ wega. Rĩu nĩ ndanja gũtuĩka responsible, gũthiaga Naikuru kũrora baba, gwĩka ũguo. We nĩ ũkũririkana he gĩtiribũ we. Ngai atuonekanĩra mũno. Ĩ. Ĩ. Na njĩra nene. Na njĩra nene we. Kuma rogoci kũrĩa baba. Ĩ, Ngai rĩ, nake ngwĩciria nĩ anga Ngai etereire njoke kanitha. Niĩ ndimenyaga kũrĩa mbeca ciaumire. Ĩ, ndacoka kanitha tũkĩnyitana na njamba we, we nĩ ũmĩũĩ we. Ndĩranyita. Ĩ, Ĩ. twahũra biacara. Ĩ. Reke biacara yagĩre. Reke Ngai atũkĩre. Reke Ngai atũkĩre. Ĩ. Ĩ, niĩ ndakĩhũra biacara kwanja indo cia nduthi. Ĩ, anga Ngai etagĩrĩra njoke kanitha. Nginya Nissan ciakwa iria ciarĩ matatũ ngĩcigĩra. Yes. Cikĩanjia kũrũragia indo cia nduthi. Igue. Niĩ anga Ngai rĩ, nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu Arsene gaciarwo. Ĩ. Rĩu Arsene gaciarwo, ĩ, aya nao nĩ mamuvire on. Rĩu ndĩ sawa. Yes. Na ndanjia nginya gũ commend bridges ciakwa na aya. Ĩ, tondũ rĩu nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, despite gũkorwo nĩ twatiganire rĩ, nĩ ndĩrenda nĩ ũndũ wa mwana rĩ, ndirenda mwana wakwa arĩe kĩ? Arĩe thĩna. You see, na rĩu rĩ, Ngai nĩ anjia kũndathima na nĩ njenjirie. Ĩ, ĩ ni ndagĩcenjia. Biũ biũ ndacenjia ndacoka kanitha. Ndanjia coka kũhunjia biũ. Ndahunjia Wanji biũ. gũkinyĩra aya. Ĩni. Rĩu na twaiguithania na twa mend bridges twerana tũtigacokanwo no mwana ndakarĩe kĩ? Koguo mũtigacokanwo. Aca, rĩu rĩu ca nĩ no. Rĩu nĩ no. Aca ndũrĩ no nginya ngagĩkũria. Bishop nĩ wa mũtumia ũmwe. Rĩu rĩ, Ndũngĩcokanwo. aca, rĩu rĩu nginya thĩ ĩgakũnjwo. Tũragĩcokanwo no mũndũ nĩ akĩhikire na akĩhikania. Ĩ. Ona ndakĩendaga gũthiĩ ũhiki. Nĩ ndĩingĩathire, nĩ ndetĩtwo. Rĩu atheki aki. Nĩ ndetĩtwo ũhiki. Tũtirĩ ũthũ nake Ziani. Ithuĩ twaceranĩire ngoro tene. No na Nĩ andũ maroria haha kana no aheo second chance, ndũrĩ no nginya ngakĩũria kĩrĩ we nda host. Okay, ndũĩ ngwĩrire spirituality is talking the truth. Yes. And when you speak your sin out, you are not a sinner. Yes. You are born again. Kwaria mehia rĩ, Paulo nĩ augaga atĩrĩrĩ, nĩ ndoraganaga. Kuga Paulo nĩ oroganaga ti kuga nĩ mũragani. Yes. Ithuĩ nĩ twaririe na tũgi actually we are friends. True friends. Yes. Na tũtirĩ issue we nona na nĩwe wa drop mwana. Ĩ. Tũtirĩ thĩna ithuĩ, tũtirĩ thĩna ona nĩ twaragia nginya na thimũ. Ona ũmũthĩ nĩwe ũnjĩrire tinda na mwana ĩ, ndĩna cuguri, ndamwĩra sawa, nĩ ndĩrathiĩ Kameme Nĩ okay. mũrehe. Tũtirĩ issue, tũtirĩ thĩna tondũ ti kuga tondũ nĩ mwatigana na mwendwa waku rĩ, atĩ rĩu mũgĩe ũthũ ũkinyaga wa kũragana. No, this world has got choices. Koguo mũtingĩcokanwo. No tũtingĩcokana tondũ nĩ mũtumia wa mũndũ. Okay. No mwana tũtingĩgĩtiganĩria. Tondũ nĩ waku. Tondũ nĩ wakwa. The child is mine. I should take responsibilities as the father. Akĩndaciarire. Yes. Na ti kuga atĩ tondũ twatigana na mũndũ rĩ, rĩu ningĩ tũgĩe ũthũ atĩ ona mũngĩcemania bara no mũrange na ngari. No, the world is a free world. Heana itĩo na tondũ ti inyuĩ a mbere gũtigana na gũtũire gũtiganagwo rĩ. Tata kĩrĩ inyuĩ a mbere. Nĩguo. Gũgĩtũire gũtiganagwo. Na no njarĩrie nginya mũndũ ũranjigua thaa ici ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Yes. gũtũire gũtiganagwo. Yes. We wanatigana na mũndũ rĩ, tigaga ona gũbangaga ũrĩa ũngĩmũraga. Na makama no mũtũranie thĩ ĩno na mũrĩ arata. Na kũmũcambia. Ĩni. Niĩ ona twakĩaririe na ngĩra Kezia niĩ nĩ ndacokire kanitha na nĩ ndĩrahunjia rĩu. Na niĩ nĩ ndahikanirie nawe nĩ wamuvire on. Ĩĩ, niĩ ona nginya agĩka ũhiki nĩ anjĩrire. Ĩĩ. Na nĩwendaga gũthiĩ? Nĩ ingĩathire tiga baba akuire rũcinĩ rũu. We ndũririkanaga baba akuire rũcinĩ rũu na nĩ andeithirie. Tondũ ndonete rĩrĩ, ndonete ũhiki ũcio wahota kũngũtha. Wahota kũngũtha na nĩ njokire kanitha rĩu ningĩ. Rĩu ndonete wahota kũngũtha ũgĩturendi mũno. Nake anga mũthee agĩka mathabu. Kĩmenya mwana wakwa kĩmenya mwana wakwa ndegũcamba. Kehurũke. Baba-rĩ, baba-rĩ. Nĩũgũtũraga. Saturday ĩyo, Saturday ĩyo rĩ. Muthenya ucio Kezi ekaga ũhiki rĩ, mũthenya ũcio Kezi ekaga ũhiki rĩ, baba akakĩmenya atĩrĩrĩ, tondũ ũhiki ũyũ wahota gũtũrendi mwana wakwa ainame ngoro na nĩaracokire kanitha rĩ, kengua rĩni. Baba nĩwe watũrendire. Na niĩ ngĩmenya, na niĩ ngĩmenya kiumia kĩu o mũndũ oka gwakwa kũndehera condolences, kekĩra mbica keturendithia Sakaja nao Sabina nao kĩmaturendithia ĩ, ngĩmaturendithia. Kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩhetũka, tondũ no ũngĩaiguire o kaũndũ. Nĩ ũngĩaiguire kaũndũ we. Ũkĩrĩ you are human being. Mũndũ wanagũkenia rĩ, ũcoke wone akĩra mũndũ ũngĩ aĩ ndu rĩ, no ũkũigua kaũndũ na gũkũ nĩ webangire. Ũndũ ũyũ nĩ mwega, katũtige. Ũndũ ũyũ nĩ mwega. Ngai. Rĩu twĩ kũma. Rĩu rĩ, gũkũ nĩ ndĩbangire, naguo gũkũ rĩu tũticokanwo nĩ muvire ona mũndũ. Na nĩ mbete. Na nĩ mbete. Na nĩ kanitha. Ĩ, na niĩ ndĩ Kenya naigua ona mũndũ wa mũrĩmo we kekũritũhe. Baba nake, baba nake akĩmenya ndũgũthiĩ kũcũnwo nĩ ngoro. Baba akĩmenya Ũyũ nĩ akũigua baba ũndũ. Akĩmenya ũhiki ũyũ nĩ ũgũthio. Onawe ndagĩtanyaga nĩ ũgũthiĩ. Ndiahotire gũthiĩ. Ũhiki nĩ tondũ- wagĩthiagwo na huicu. Baba nake akĩmenya ngũkua mũthĩ. Ona nĩ ndarĩ wa kũmenyerera ngoro yaku. We warĩ wa kũmenyerera ngoro yakwa. Ndamenyire nĩ ũgũka No, na kũngĩra niĩ rĩ, kameme-inĩ. actually reke ngwĩre, they had my blessings. Niĩ nĩ ndiarĩ na thĩna, ona ndiarĩ na issues. No harĩa we wĩ mũndũ. Ona arata akwa nĩ moĩ. I had no problem. Ithuĩ nĩ twaiguithanĩtie na tũkarĩkanĩra nao. Rĩu fate, that is fate. Ĩĩ. No wacoka harĩ ha ũ mũndũ rĩ, wacoka hau mũndũ ũkona atĩrĩrĩ, ihiga rĩathiĩ. Kamenya hena ihiga rĩathiĩ. No warora mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ũkona bado mũciĩ ndũnarehe koru. Ĩĩ, ũkona ndio sawa, ndio sawa, ndio sawa, ndio sawa, ndio sawa. Ĩĩ, ndio sawa rĩu rĩ. Mũthee akĩgĩa na ũguo. Ĩĩ, baba akĩmenya atĩrĩrĩ, ũhiki ũyũ wahota gũturendi, reke ngue. Agĩkua thinacara tũgĩkia, reke nguire na niĩ nĩgetha thararie thararie ũhoro ũyũ gũturendi rĩ. Hĩ, reke ũhoro nene watoria nĩetwo baba wa kengei. Ũkĩgĩa bahati ndwathire. Ngĩgĩa bahati ũhiki waturendaga nga Jumamothi ĩno ĩngĩ twathikana. Ũgĩkorwo watharwo nĩ Ngai. Ndahũmũka. Na kĩũndũ kĩu gĩa sinki. Ĩĩ, no wega nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twakoretwo nginya twaiguithania what is the future of the child. Twakoretwo twaiguithania future ya mwana. Is it affected? No. Ĩĩ, hau nĩ ndambĩte kũma naho. Niĩ ndirĩ na thĩna, no future ya mwana ndĩgatuĩke affected. Compromised. Tondũ ithuĩ mahĩtia maitũ ithuĩ rĩrĩ, hatirĩ handũ mwana ahĩtĩtie. I love So that. mwana aenjoy mũtũrĩre wake ta ũrĩa angĩenjoy wĩho na niĩ ndĩho. Mwana ndagatinithĩrio mĩago yake, gĩthomo gĩake, maica make. Na ithe. Ĩĩ, na ithe na nyina akũrĩ oĩ birthday ciake itikanatĩre, kwĩhumba gwake, kũrĩa gwake gũtikanatĩre. Ithuĩ tũkĩiguithania. Actually they had my blessing. We nĩ ũririkana nginya ndathire niĩ event ya Event. Event ya Kezia. Rĩu hĩndĩ ĩyo twĩ gacagaca-inĩ ĩyo nĩguo ndamerire atĩrĩrĩ, rĩu niĩ rĩ, Nĩ ndacoka kanitha. Nĩ ndacoka kanitha and I'm very serious this time. Actually niĩ harĩa ndacokeire kanitha tamaka nĩguo ndagũrire kũrĩa njikaraga thaa ici kĩea na ngĩanjia gwaka. Rĩrĩa ndacokire kanitha nĩguo ndagũrire kũrĩa njakĩte Nyandarua. Rĩrĩa ndacokire kanitha maũndũ maingĩ Maũndũ makĩhingũka. Ĩĩ, rĩu tũkĩanjia gwaka na joy kũrĩa rĩu tũikaraga. Tũkĩanjia gwaka rĩu maũndũ maica nĩ manjia gũcoka na rĩu nĩ ndoya mwere, nĩ nda focus. Hĩndĩ ĩyo ndaiga nginya TV ya kĩmathai, ndaiga studio, ndaiga nduka ya kwendia indo cia nduthi. You see, rĩu nĩ ndatuĩka mũndũ focused. Ndacokereria we nĩ ũkĩ ndagũrire nginya Range Rover rĩ. Nyitĩrĩra hau. Na ũgucĩrie ka microphone gaka. Ĩ, ndũngĩgũra Range Rover wĩ mũrebi. Ndĩracokia kũmenya he indo ũtangĩona wĩ mũrebi. Reke ndĩhe mbiru ĩmwe o ĩmwe tu. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token mita yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Nataka kuomba nyinyi yote wa Kristo tuombee rais wetu apate hekima na ujasiri ya kuongoza nchi yetu. Turona ta tutarathikiriria ikaya ria mukenya uria muhinyiririe. Ithuĩ ta youth arĩa nini mareyaka twamũthaitha tu mũtũnyihĩrie taxation. Nikienda huko bunge nitapiga no kwa finance bill. Maisha imekuwa ngumu. Tususpend hiyo finance bill kwanza, iende watu wa Kenya watoe zile vipengele zenye Wakenya wataki. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Maabitha a ũgitĩri nĩ mararĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo mũthenya wa rũciũ, na njatũkano kĩama-inĩ kĩa ma nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Honge itiganĩte cia ũgitĩri nĩ ithiĩte na mbere kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi mũthenya wa rũciũ, rĩrĩa gũtanyĩtwo mĩrũrũngano makĩria nja wa cikaro cia mbunge ya kĩbũrũri. Mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ĩrabangwo nĩ mũingĩ hamwe na ikundi ingĩ cia gũtetera ihoto cia mũingĩ iratanya kũregana na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 2025, rĩrĩa rĩgatengemanio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri mũthenya wa rũciũ. Ikundi ici iraregana na nyongerera ya magoti marĩa mendekithĩtio rĩendekithia-inĩ rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 2025. Tuesday tunakuja hapa. Tuesday tuna occupy hapa. Hii bunge ni yetu, uniform ni yetu, bunduki ni yetu, everything here is yetu. Taxpayers, hata hii barrier ni yetu. So on Tuesday tuonane hapa. Waambie Kome na mtumie SMS hii. Niwaambie tupatane hapa Tuesday. Mwende reinforcement hapa. Tuesday tuna occupy hapa. Members of parliament must listen to us. Tumesema hatutaki finance bill, hatutaki hata kidogo. They must vote no. So Tuesday tunakuja hapa tuwaambie wabunge, amuniski, but on Tuesday we shall be here. Tuesday they must vote no. We are here on Tuesday. Waambieni hivyo. Na maya magĩthiaga na mbere, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrutĩire mũkana ajumbe ya kĩama kĩu igũrũ rĩgiĩ kũnyita mbaru mũtaratara ũcio wa watho. Marutĩirwo mũkana ũyũ o rĩrĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro Azimio One Coalition ĩrathing'ĩrĩria ambunge ao gũgatigĩrĩra nĩ mekinyia cikaro-inĩ cia mbunge na kũregana na rĩendekithia rĩrĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi nake nĩwe ũratarĩria. Kũringana na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, akĩarĩria kanitha-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩmambogo Thika, augĩte kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kwandĩkĩra ajumbe othe akĩo marũa igũrũ rĩgiĩ gũkagũithia watho wa kĩgĩna ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo na njĩra nene, na kũrĩa Kioni augĩte nĩ magakorwo magĩtacũkia makinya arĩa othe magakararia uge ũcio. Thĩinĩ wa finance bill ĩyo kwĩna mbeca nyingĩ mũno ibangĩirwo kũiya kana kũiywo, na nĩ tũraciheanire. Finance bill ĩrĩa maikĩirie yes mwaka mũthiru rĩ, ĩhinyĩrĩirie aikari a Kenya na mũhinyĩrĩrie ũtahana. Neno nayo yoka kuongerera ruo harĩ mathĩna marĩa marĩ na andũ. Koguo mũndũ wathurirwo agĩikĩrio kura, na makĩria arĩa mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee, matirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga kũgũithia finance bill ĩyo. Wĩna meciria marũngĩrĩru, ona ũtarĩirio nĩ mũndũ, nĩ wagĩrĩire kũmĩgũithia. Marũa nĩ makũnyita ũmũthĩ kana rũciũ, makũmera oro ũguo. Na haha hatirĩ ndeto cia kwarĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ maragĩrio nĩ Ruto rĩrĩa twathiĩ kũmaingata ciama, no mũthenya no ũrĩkĩa. Atongoria a makanitha matongoretio nĩ David Kariuki Ngarĩ orĩtie ambunge makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ matigetĩkĩre kũguoyohio kumana na mĩrũgamo yao gũkũ nake wakiri Ndung'u wa Ngenye akiuga nĩmeharĩirie kũgĩa na mũrũgamo ũmwe marĩ ta kĩrĩma. Angĩkorwo mbeca nĩcio mũgũtwendia, ti itherũ ona Judathi nĩendirie Mwathani. Nĩ twamũthaitha mũno ithuĩ andũ a kanitha, twĩ kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ, mũtigatwendie ta Judathi ũrĩa wendirie Jesu. Na maheana no tũkũmamaka na tũkũmaugĩrĩria kĩng'ang'a-inĩ, na Wanjikũ ena maitho nĩ arona. Koguo mecirie kana mekũheo mbia kana ma intimidate-wo, na twĩna example njega kaĩ Gathoni atwarĩtwo kũ kũkararia Ruto, onao nĩ makararie. Kujeni sasa tushikane pamoja, na kama venye mheshimiwa Gakuyu amesema, hata Rigathi Gachagua akuje, lakini akuje kama amenyenyekea, kwa sababu wakati alikuwa huko wao ndio walikuwa wanatutukana zaidi. Kwa hivyo wale viongozi wote wamebaki nje, na wajue ya kwamba hata hao wanatumiwa na Ruto kufinya, walikuwa wanafinya Uhuru Kenyatta. Kameme kau ka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmambogo Thika, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose wa Mwangi. Na njatũkano ya athuri a kĩama kĩama no ĩthiĩte na mbere gwĩthegea na rĩu ndũgamano ĩyumĩrĩtie thutha wa mwahũ ũmwe wa athuri aya kuga nĩ magũtabania igongona rĩa gũcokanĩrĩria na kũnyitithania oro hamwe na kũrekanĩra kwa ikundi cia ngati oro hamwe na Mau Mau hĩndĩ ya mwĩto wa rari. Wanjikũ wa Wanjikũ, mwandĩki witũ wa mohoro, nake nĩwe wĩna riboti ĩno. Rĩu ndũgamano nĩyonekanĩte kwĩyumĩria gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ya athuri a kĩama kĩama igũrũ rĩgiĩ igongona rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ mwahũ ũmwe tarĩki 22 mweri ũyũ, rĩrĩa maugĩte atĩ nĩ igongona rĩa gũcokanĩrĩria, kũnyitithania na kũrekanĩra kwa ikundi cia ngati na Mau Mau iria ciokanagĩrĩra hĩndĩ ya mwĩto wa rari. Atĩ mahoere mũito wa rari, mbara yarũirwo kũrĩa mũito wa rari. Rĩu rĩ, andũ acio mararia ũhoro ũcio ona matiũĩ mbara ya Mau Mau, ona matiũĩ kũrĩa yarũĩirwo, ona matiũĩ yarũagwo nĩa. Mwahũ ũyũ ũngĩ na ũrĩa ũtongoragio nĩ Captain Kũng'ũ wa Mũigai ũgĩkũmithia igongona rĩrĩ na kuga rĩtibatiĩ gũkorwo rĩkĩhanĩka kuona rĩgũkorwo rĩkĩiyũkia ironda ciahonire. Andũ matikae gũcoka kuoya maũndũ tarĩ itherũ. Mbara ya Mau Mau yarũagwo nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina, tondũ nĩ bamĩrĩ yagayũkanaga, amwe magathiĩ Mau Mau, arĩa angĩ magathiĩ ngati. Tũkũnia tũu mũiguaga tũkĩrwo tũkũnia, ti tũkũnia tuimaga na kũu, nĩ andũ a kũu gĩcagi, mũndũ agekĩrwo gakũnia agatũrwo maitho atĩ nĩwe ũkuga andũ arĩa a Mau Mau. Mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũrakuorota atĩ ũyũ wa Mau Mau. Koguo nĩ ũhoro ũkoragwo na ruo rũingĩ mũno, tondũ andũ arĩa moraganire na andũ arĩa monanirie ũũ nĩ andũ a nyũmba ĩmwe. Na ũhoro ũcio twaheo wĩyathi, mũgathe Jomo Kenyatta nĩetire athuri na ũhoro ũcio ũkĩario na gũkĩrutwo magongona. Mũgathe Kenyatta anĩrĩire akiuga nĩ tuohanĩra no tũtikariganĩrwo. Nĩ kumana na ũguo augĩte nĩ ekũhũthĩra hinya wake thirikari-inĩ arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtugo na ũndũire bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra igongona rĩu rĩtinahanĩka. Ndĩmakanie mathiĩ magacarie mbia na njĩra ingĩ, na niĩ nĩ ngũhũthĩra wabici ndigĩrĩre ũhoro ũcio ndũgũthiĩ na mbere, tondũ ndũrĩ mũndũ ũrateithia. Kũng'ũ orotete atabania igongona rĩrĩ akiuga nĩ nda ciao marahang'ĩra kuona igongona rĩu rĩtigũkorwo na ũguni o wothe o tiga kũriũkia ruo na ironda cia andũ arĩa matigirwo na ruo. Na andũ acio nĩ ndĩrerirwo nĩ mararĩ kwa gavana, na ndĩrerirwo nĩ gavana we mwenyewe magĩthiĩ gũcaria mbeca anga ngiri magana maigana. Koguo nĩ andũ ahũtu, na tondũ ithurano nĩ ciathirire rĩ, nĩ nda ciao marecarĩria. Kĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. 101.1 FM, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho Wanjikũ wa Wanjikũ, na nĩ ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ciehanda thaa 7. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ gũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Rwĩga rwa kĩroho. Nĩ ndagũtĩa Jehova Tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Oh yes, thank you so much. Nĩ ma wathani wothe ũkoragwo wĩ ciande-inĩ ciaku, nĩ thengio Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday. It is a very unique day nĩ tondũ ngũrehagĩra njorua cia kothi every Thursday, no nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Reverend Ben na gũkorwo ena igongona wiki ĩno, ndakorwo ngĩkũrehera part 2 ya njorua ya kothi, rũgano rwega rwĩna kĩeha, rwĩna motaro, rwĩna kũnyamario nĩ thĩ, kwĩna kũrĩa thĩna, rwĩna rũmena, rwĩna everything. Na nĩ njũĩ ona ũgĩkenaga ona ũgĩthekaga, Simon Mũracia mwĩ UK na arĩa angĩ, no ũrathoma o kaũndũ, no ũrathoma o kaũndũ, no ũrathoma o kaũndũ, no gatiga kwĩnyarara. You know, he's giving his testimony, nĩkĩo tũratheka throughout, tondũ gũtirĩ testimony tũngĩruta nĩ ũndũ ũrĩa Ngai atwĩkĩte ũgakorwo ũkĩrĩra. Koguo tũgacokia ngatho. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndona nĩ mwahe Reverend Ben mahũa when he's alive atĩ 11,000.7 live. Ũhoro ta ũcio wonekaga gũgĩkwo kĩndũ gĩtagwo inaugurations. Nĩwageithio nĩ nĩwageithio nĩ Kĩhara wa Ũtugi. Oh, thank you so much. Etagwo chairman. Chairman, Kĩhara God wa bless Ũtugi you. kũrĩa Naikuru. Asante. Na nĩwageithio nĩ Dr. Thuo. Thank you so much, Dr. Ona Dr. Thuo. Thuo, Dr. Thuo ndamũkoraga harĩa bote phone ĩno yanjĩra. Kumbe nĩkĩo wanyandĩkithagia medical report nĩgetha ndũgoke wĩra tondũ akauga ndĩrarĩ mũrwaru. Mũhĩndĩ wa exhauster araiga mĩtambo-inĩ twarĩ ũru, nĩ Ngai watũtherire. Ĩma, OCPD Ngai. Njenga irũngũ goko mũrĩ aingĩ mũno, tũtingĩhota Atĩ kũmwandĩka ũmũthĩ nĩ mũhĩndĩ inyuothe. ũtindaga mũgũnda akĩrĩma na kũrĩithia thamaki. Kissinger araiga mĩtambo-inĩ wa kũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro FM, ona mũthee kĩhenjo. Rĩu Jamrick. Jamrek araiga mĩtambo-inĩ. Ũmũthĩ andũ nĩ maremirwo nĩ gũikara kwao, maikara me mipango ya kando. We thank you, we appreciate you, we love you so much. Pastor Kuria, nĩ ndakuona, ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ. Pastor Kuria, thank you so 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 much, mũtungatĩri. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Tũracokereria ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa njoru-inĩ ya kothi wa Karura wa Nyũtũ. Onawe nĩ Onake onake nĩ kuo. aremirwo nĩ gũithĩria kũrĩa kwao. Ndũngĩhota. Yokohama. Ndũngĩhota. Nĩ ũgũthama. Ndũngĩhota, nĩ ithuĩ twatuĩkanĩrio werũ ũtheri ũkĩoneka. Inyuothe mũrĩ a gũkũ. Inyuothe by the way mũrĩ a kayũ. Mũrĩ a kayũ. Gaka nĩ ka original. Gaka nĩ ka original. Ona Jeff Kuria, all our colleagues in different media platform, Maina wa Kageni. Let me tell you, Maina, it's burning in here. Na ũgagĩũka inauguration kana agakorwo Agoka kana agĩũtha puru. Kwaga gũka Maina Kageni, kwaga gũka nĩ kũndũmĩra 20,000. Na kwaga gũtĩa maguta. Kwaga gũtĩa maguta na niĩ no ngũikĩria mwaki. I tell you, Maina, othe Wageithio nĩ megũkũ. Pastor Kiongo. Pastor Kiongo, wa thank Pantis you. aranjĩra mimi nakujua vizuri. Asante. Tumetoka mbali. Mrs. Kata. Mrs. Aya, onake gũkũ. Unyoka matingĩhota gũikara kwao. Kamau wa Express onake Oh, gũkũ oh, mwatũraga nake. Kamau wa Express rĩ, rĩrĩa ndendagia nyama Band Forest rĩ, nake arĩ makanga. Ĩĩ, nĩguo arauga. Ĩĩ, arĩ makanga hau. Agũteithĩtie mũno. Yes. Ona wa Karĩndĩ. Wa Ndeithi. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Atĩrĩrĩ, nĩ mũgũkĩrĩhwo kũu mũrutaga wĩra? Gĩtũikariei. Kamau wa Tims College. Ciauma cia gũcanjamũka. No Wageithio tũgũkĩrĩa. nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũinami wa Petans. Thank you so much, Mũinami. Tũrathomire nao ira mena gĩthingithia na Ben Gĩthae. Ndĩramuonire. Tũrathomire nao kũrĩa JCM. Na nĩwageithio nĩ Mwangi wa Hillary. Ona Ekũrĩa Kayore. Ona mũndũ wĩtagwo Anita. Anita nĩ mũikambo twĩkĩraga mbutu. Nĩ aroka gũtũthondeka kope nĩ ũndũ wa gũgoka igongona. Aranjĩra kwĩtwo nĩ taxi driver wĩtagwo Eric. Araiga e mĩtambo-inĩ sana. Nĩ asante, nĩ mũbea Nĩ mũbea mũno. Mũno. Gerard witũ, Mr. Gerard Mwangi Kariu. Arauga agũbuatĩte ũũ. Ĩĩ. Kũrĩ andũ arĩa manjũĩ. Nĩwageithio nĩ Alex wa Jamii. Pishori Rais mena mũndũ gwĩtwo Jack. Jack wa Jack akoragwo kũrĩa anjũria mwanake wa Njenga igana atĩa amũrehere mũithikiri, endagia mĩithikiri kũrĩa Naikuru ĩtagwo CJ Bikes. 10 years Na old. marutaga na mũndũ gwĩtwo Alex. Alex akoragwo kũrĩa Nakuru uniforms. School uniforms. Na nĩ wageithio nĩ wa Kanai. Wakanai, thank Waka, you. waka. Ah, waka waka. Ĩri. Kũrĩa Mombasa. Wacoka wagithio nĩ Stan Damason na kairĩtu ka kanene ka marketing kũrĩa nduka ciĩtagwo Ashley Furniture Home Store. Me harĩa Sarit Center marauga nĩ maratũthikĩrĩria. Nĩ mareka Wow. wega. Na nĩ maraheire wĩra wa gũtuĩka ambassador. Ĩĩ. Rĩu ngamwĩra kwĩna 50% Ũkĩonere Njoroge kĩndũ. off Ĩĩ, ĩĩ. cia accessories. Wageithio nĩ ithe wa mũcina. Ithe wa mũcina. Ithe wa Thank mũcina you. nĩ papasi. Papasi. Ĩĩ. Ndageithĩka mũno ithe wa mũcina. Etagwo ithe wa mũcina. Ũcio nĩ ekwenda oke njorua ya kothi. Ya nĩwageithio nĩ Jose ũrĩa wagũcorete. Jose Arts. Ĩĩ, Jose Arts nĩ arokĩte kũrĩa kanitha JCM na aranjora. Ĩĩ. Ĩĩ, mbica mbica thaka biũ wĩ. Na he mũthuri ũromĩrĩria mũno ũretwo Kibe wa Damis retha kũrĩa Gĩkomba. Ĩĩ, nĩguo Kibe omĩrĩria biũ. Nĩ ũramwaka biũ. Mena Thũmbĩ Python. Ah, nĩ ndamaigua. JCM UK branch tuko nyuma ya bazoo. Ũcio nĩ Stan Damason. Ĩĩ, kũrĩa makoragwo kũrĩa UK. Yes. Makoragwo na Amea Kang'ethe, ĩĩ, a Pastor Jane Muita makoragwo kũrĩa UK. Nĩ kanitha wa JCM. Twĩna kanitha inya internationally. Wow. Eh, twĩna kanitha Canada, twĩna kanitha Germany, twĩna kanitha USA kũrĩa kwa Pastor Wachira, na twĩna kanitha kũrĩa UK. Wow. Kũrĩa gũthomagwo nĩ a Chris Kibiru. Ĩni. Mũndũ ũgwĩtwo Gerard wa Homeland na ikonya maitho ma bũrũri, acio othe nĩ twamũtambũra, tũtihota kũmũgeithia inyuothe. Peter Ngotho rĩ. Thank you. Wathiũrũrũka rĩ, aranjĩra twanathiĩ nawe handũ rwaka ũkĩgũra tũtaska twa mĩkebe ũkĩihũria ngari. Ona mũndũ ũgwĩtwo MC Mũthe Ndegenye. Ĩĩ. Ah, thank you so much. Ĩĩ. Tũgũcokereria show-inĩ tondũ nĩ tũthiĩte wega na nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo twĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera, andũ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria. Na rĩu nĩ watua itua rĩa gũcoka Rĩu kanitha. Nĩ ndatua matua biũ, na rĩu niĩ maica makwa rĩ, hĩndĩ ĩno ndĩrahunjia rĩu kũrĩa gacoka, nĩ ndĩrathiĩ ngahunjia makanitha maingĩ. Rĩu maica makwa rĩ, niĩ makĩanjia Nĩ gũcenjia. wanjia kũregeza kambuni. Ĩ rĩu rĩ, nginya rĩ, rĩu nĩ ndeherera na ndacenjia nginya company. Actually, hĩndĩ ĩrĩa ũratua matua ma gũcenjia, amba ũrore nĩ hatũmaga njĩhie, nĩ hatũmaga thũke. Regenyũke. Tondũ naga atĩrĩrĩ, if I continued like that, nĩ ingĩamecire maũndũ maingĩ up. Ũkĩrĩ mũthike. Ĩĩ, nĩ ingĩamecire maũndũ maingĩ up. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno ndacenjia rĩ biũ, niĩ ndacoka kanitha wega na ndabatithio. Chini ya maji. Chini ya maji, ndienda nginya kwĩra arata matikone ta ndakĩga. Ĩĩ, arata matikone ta ndakĩga. Ndahoerwo, ndabatithio, na niĩ ndacoka kanitha, ndanjia nginya gwĩkĩra tũthuti, ndathiĩ kũhingũrithio rĩa kanitha haha Kiambu. Pastor wakwa wa JCM ya Kiambu rĩ, etagwo Pastor Mwangi John. Ndathi kũmũhingũrithia hĩndĩ ĩyo, nake nĩ ahumbwo nguo indi, atuĩka church leader, na hĩndĩ ĩyo mbere e evangelist, nake akĩambĩrĩria indi ĩrĩa ĩkoragwo Kiambu town. Mwangi ndathi kũmũteithia, ĩĩ, kũhingũrithia kanitha. Rĩu ndikĩrĩ ndwĩ rĩu kũrĩa ndĩkĩrĩ ndikoni rĩu. Nake Mwangi nĩ atuo church leader, rĩu no arahe gĩtĩo. Actually, niĩ nĩ ngenaga tondũ Mwangi John anjirie kũnjĩta mũgathe tene. Ĩĩ, rĩu thaa icio arĩnjĩtaga mũgathe bishop wakwa. Rĩu ambirie tene, nĩwe pastor wakwa wa JCM ya Kiambu town. Ah, akĩanjia kũmũhingũrithia rĩu kanitha. Rĩu ndanjia nĩ ndacoka ndanjia kwĩ engage na maũndũ ma kanitha. Rĩu twaikara rĩ biũ rĩ, rĩu naigua nĩ we nĩ ũririkanaga ndagwĩtire kũrĩa gwakwa ndarĩkia gwaka. Yes. Niĩ ngĩmenya ona ndikomba gwĩta arata kũhingũra nyũmba niĩ. Ngwĩcia ndiekire house warming. No, you did. Ndetire o archbishop wa ng'ombe magĩũka na archbishop na bishop Kariuki wa kũrĩa Nyĩrĩ. Rĩu niĩ nĩnjokire kanitha na ĩ na idi ndetĩkĩrĩka, ĩ nginya twambia kĩama kĩa idi gĩa kũiguithania yuthi. Yuthi yarĩ ho yaremete mũno idi, ĩ yarumaga hunjia. Ĩ. Ĩ, niĩ nĩ nyitithĩtie pastor baba yao. Rĩu ndacoka kanitha rĩ, na nĩ ndacokire ndĩ serious. Ĩ, ndacoka ndĩ serious, ndamenyire nĩ mũkũmenya mĩaka ĩrĩa ndĩrataire na gũkũ nja. Ndacoka kanitha rĩu ndĩ serious, ĩ, na ndaruta nginya Joy Catholic. Ĩ, Joy wakwa athiaga Catholic. Taniĩ. Ĩ, ngĩmũruta Catholic, rĩu ngeria kũmũtwara indi. Ĩ, rĩu twathiĩ kanitha rĩ, niĩ ngĩcoka ndĩ mũhiũ. Rĩu nginya ngenja kũnyitithania yuthi ya indi, ona group ĩyo no ĩkoragwo ho nginya thaa ici. Ĩtagwo AIPCA Peace Forum. Ĩ, ĩkoragwo na Jude Dora, ah, mũndũ ĩtagwo blogger ĩtagwo Arekush, ĩ, a pastor baba yao, ah, deacon ũngĩ Wachira wa Idi. Ĩ, makoragwo kũu thĩinĩ. A Wacira, ĩ, makoragwo kũu. Ĩ, rĩu tũgĩthondeka ngurubu ya kũnyitithania kanitha wa Idi. Na ngĩmetĩra ndĩa nene mũno, ĩ, harĩa Sahara, ngĩgũra mbũri 15. Wow. Ĩ. Ngĩmera rĩu rĩ, niĩ ndĩracokire kanitha twagerie maũndũ. Ĩĩ. Ndĩracokire kanitha twagerie maũndũ. Tũkĩrĩa mbũri kũrĩa Sahara. Na yuthi othe arĩa marĩ kĩoneki-inĩ gĩa kũ tũtige mbara. Rĩu niĩ ndanjirie kũnyitĩrĩra yuthi ya Idi tondũ rĩrĩa Idi yarĩ na gathĩna rĩ, rĩu nginya yahũkanĩte nginya yuthi. Rĩu yuthi aya makamena aya na mamena andũ amwe no makamena nginya hunji ao. Rĩu ũkoraga nginya imwana nini rĩ, imwana nini cia Idi rĩ, cirumage andũ ta Archbishop wa ng'ombe, cirumage andũ ta Archbishop the Njoroge ũrĩa ũraumire gĩtĩ-inĩ, makarumana. Ĩĩ, ngĩamba ngĩnyitithia kanjiri. Ĩĩ, thaa ici na wĩtĩkie nĩ hega mwanake ũcio rĩ, athomagĩra Maseno University na ageithĩke mũno, etagwo Kanjiri. Nĩ areka ũhiki. Athomagĩra Maseno University, mwanake mũgĩ mũno, no rĩu nĩ ũndũ wa hatred ya kanitha rĩ, agatuĩka mũndũ tũhũ kũrumaga ahunjia, na nĩ mwanake mwega mũno. Hĩndĩ ĩyo kwanja adesignaga app ya APCA. Ngĩamba ngĩmũnyitithia, ngĩmũikia thĩiniĩ, ngĩnyitithia mama yao, ngĩnyitithia andũ aigana ũna gakurubu, ngĩmaikia thĩiniĩ, ngĩmera rĩu haha mũkuma thĩiniĩ twaiguana ũndũ ũmwe, nĩ tũraria kĩmwe, yuthi ya kanitha wa Indi ĩnyitane. Ĩĩ. Makiuma, ngĩũka ngĩonwo nĩ athuri a kanitha wa ngwĩciria nĩ wa Dandora, magĩũka makĩnyona, ngiuga na ngĩtĩkĩra anake acio makĩrekererio makiuma. Manyitĩra discipline hau. To date. Kanjiri nĩ mũhunjia. Karehũ nĩ mũhunjia. Baba Arekusi nĩ arekire ũhiki. Baba yao nĩ pastor mwega mũno. Rĩu tũkĩnyitana kĩũndũ kĩrĩa rĩ gĩgĩũka tũkĩnyitana. Rĩu nĩ mwatuĩka arata na company Rĩu njerũ. Twatuĩka, ndatuĩka arata na company njerũ. Rĩu nginya twathondeka ngurubu ya Idi ĩtagwo AIPCA Peace Forum. Na nĩyo nginya thaa ici no nguonie tũkoragwo WhatsApp-inĩ na nĩtũteithanagia na ndauma Idi niĩ ndiaumire ngurubu ĩyo, nĩtũteithanagia ĩĩ piũ, na tũrarĩ hĩndĩ twarĩ gũthika mũirĩtu warĩ ngurubu-inĩ ĩyo wapacire na kana gake rĩmwe nĩ tũikaraga tũgakarora. Rĩu tũgĩbomu ngurubu ĩyo. Tũkĩanjia gũcera makanitha ma Idi, twacera Wangigĩ, twacera kũ, twacera kũ, twathiĩ. Ũgũtuĩkĩra kũ mũtungatĩri? Rĩu hau noho njũkĩte. Rĩu twacera mũno makanitha rĩ, nĩguo Archbishop wa ng'ombe anjĩtire. Archbishop wa ng'ombe anjĩta rĩ, kĩnjĩra, "Beni, na githĩ ndũĩ nĩ ngwendete?" Ngĩmwĩra, "Archbishop, nĩ njũĩ nĩ ũnyendete." Na akĩnjĩra, "Nĩwona wĩra ũcio ũraruta wa kũnyitithania ayuthi a kanitha nĩ ũngenetie, na niĩ ndĩrenda gũgũcokia kanitha kĩgongona-inĩ." Hĩ, ngĩamba ngĩigua guoya tondũ onaga rĩu ndacokia haha kĩgongona-inĩ, ngũcoka ndĩ ndikoni. Rĩu ndĩ ndikoni rĩ, nona rĩu nĩ ndĩathagwo nĩ akamori. Ĩĩ, ngĩona hihi wĩ hapana, haha nĩ tũgũbatara. Rĩu ngĩigua ũndũ ũcio rĩ, ndwambire kũnihit tondũ ndatuĩte matua atĩrĩrĩ, niĩ ndikenda gũcoka gũtungata kũrĩa mbere. Gũtungata harĩa mbere indi ĩ tondũ rĩrĩ, rĩu nĩ ngĩrĩ na rĩtwa, ndĩna tũbiacara haha, ndĩna TV ĩrathiĩ na mbere. Wona wahonoka, ndũrenda kĩoho kĩingĩ. Ndienda ona ndacoka kanitha rĩ, rĩu niĩ ndĩrenda gũtungata capacity ĩtarĩ ya kĩoho. Ndienda kĩoho atĩ rĩu njoke njoke harĩa mbere. Rĩu Archbishop wa ng'ombe anjĩra ũguo rĩ, niĩ ndianihitire, no kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, akĩanjia kũnjĩtaga deacon wa Kameme na agĩbundithia Gatonye kũnjĩtaga deacon wa Kameme. Rĩu twacema na Archbishop wa ng'ombe anjĩraga, "Deacon wa Kameme, Kameme kahana atĩa?" Ngambĩra, "Archbishop, nĩ biũ nĩ kwega." Ĩĩ, rĩu rĩu ndacoka kanitha na ndirenda rĩu ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, rĩu nginya Asen nĩ ndanjia kũmũtwara kanitha. Ĩĩ, ona nginya nĩ abatithio nĩ wa ng'ombe. Ĩĩ, rĩu rĩ, Archbishop mũthenya ũmwe rĩ, hĩndĩ ya COVID, wĩtĩkie Ngai nĩ anyitaga mũndũ rĩ, ĩno COVID ĩĩ. Ndarora andũ marakua rĩ nĩ COVID rĩ, na ũrĩa tũramĩtangatha haha rĩ, we kwanja gũkĩra ya quarantine, we nĩwarikana nĩ twerĩtwo nginya gũkũ wĩra-inĩ tũtikaume, tũrehagĩrwo irio atĩ gũkũ arĩa maingĩrie rũcinĩ. Hĩ, nĩ ndona ũrĩa andũ mararwara rĩ, niĩ ngĩona cawe anga we nĩ tondũ ndiramenya kana no hiũke no wae mũndũ ĩrĩa ndamenyaga ndũĩ andũ aingĩ nĩ mahonoka mũno hĩndĩ ya COVID. Hĩndĩ ya COVID rĩ, niĩ nĩguo ndetire Pastor Mwangi. Ngĩmwĩra ngarita rĩrĩ rĩ, ũrĩa ndĩrona andũ makĩhiũka rĩ, nĩ ndetĩkĩra gũtuĩka mũtungatĩri. Anga nĩ ngwĩtĩkĩra ũrĩa wa ng'ombe arenda. Reke Mwangi aigua ũguo mena kamori marũgarũgire. Tondũ Mwangi atũraga anjĩraga, "Ben, cokia nguo." Kamwĩra ũ njoke ndikoni ndiracokia, ti ũkorwo wĩ mũnene wakwa rĩu we Mwangi. Hĩ, Mwangi, atĩ ũtuĩke rĩu wĩ mũnene wakwa mwĩna Kamori. Ta imagine Kamori e mũnene waku ĩ ndwakua. Nĩ ũrĩa gũtwara gũgũikarĩra. Ihenya ũrĩa twaraga njoga rĩu rĩ. Ũgĩtĩkĩra? Niĩ ngĩhana ta ndamba gwĩtĩkĩra hanini, ĩĩ, na gũgĩbangwo nginya rĩrĩa tũkwamũrwo na pastor ũrĩa pastor ũyũ mwanake wa ng'ombe Stanley. Stanley hĩndĩ wamũragwo dikoni, ĩĩ, ngĩamba kũra. Stanley amũrirwo e wika. Ũhoro ũcio kanua nĩhitire. Ũkĩhoria thimũ? Ndahoririe thimũ na ngĩũra. Ĩĩ, Stanley amũrirwo na gũkũ nĩ a Bishop Gatumbĩ e wika. Ĩĩ, ngĩona hwainĩ tũbica twake nĩ twaikio nĩ amũrwo dikoni. Ah, niĩ ngĩamba kuga nĩ ndirendo na niĩ nginya nĩ ndathimi nginya nguo nĩ ndathimĩte cia kanitha. Ĩĩ, rĩu ndarĩ njoke dikoni arabu njikarakare ngũthwo pastor. Ĩĩ, nyingĩre pastor. Niĩ ngĩona pastor Aneli nĩ athiĩ na rĩu nĩ njokete kanitha wega piũ, na kwa ng'ombe nĩ tũthiaga na rĩu nginya kanitha rĩu nĩ njokete wega. He ngĩona Stanley nĩ amũrwo. Ĩĩ, ngĩona wainĩ mbica nĩ ciauma. Hĩ, ngĩenda maũndũ maya anga matirĩ na itherũ. Hĩ, twaikarakara niĩ ndona ũrĩa andũ mara hĩndĩ ya COVID andũ marang'aũka rĩ. Hĩ. Ũgĩtĩkĩra? Niĩ kwanja mũrata wakwa akĩamba agĩkua warĩ wana haha, endagia cuma na haha twamwĩtaga Pop Metal. Hĩ, ngĩona Pop Metal nĩ ahurũka. Kai, na nĩ mũndũ mũtongu. Ngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kaima mũrimũ nĩ watoria mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere na nĩ mũndũ wĩ hinya rĩ, we na nginya mahandu wĩ anendagia cuma rĩ, hĩ niĩ hĩ ngĩigua guoya. Ĩ, we nĩ wĩkĩ COVID ũrĩa kĩarehete It guoya was so gũkũ traumatizing. nginya gũkũ ũrĩa kĩarehete guoya. Hĩ, niĩ nderire Gatonye. Ĩ, ngĩmwĩra haha rĩu niĩ rĩ, niĩ ũndũ wa ng'ombe atũire aningagĩrĩria na rĩu niĩ nĩ ndona ta ngũcoka kanitha. Ah, Gatonye arũgamaga gũkũ na itĩ na ngĩheo mũthenya wa kĩamũro. Na ngĩmwĩra na ngĩoya rũtha tondũ indi nĩ ũgĩte kahinda kau ga kũhoya, ga gwĩtheria hĩndĩ ĩno ũrathiĩ na niĩ ngĩikaria mũtumia wakwa thĩ. Mũtumia wakwa he mbica onaga ndĩ ndikoni rĩu ndĩ na nguo cia tene cia kanitha. Kanjĩra niĩ no nyende Joy, kanjĩra niĩ no nyende ũhane ũũ. Nanyita nake ndĩramenya gũtungata ti itherũ. Rĩrĩa nake ndamwĩrire, mimi sasa nimeona church, rĩu ndigũtungata ũguo ndungataga ndĩ mũtongoria wa youth na Nĩ kĩ. ngwĩtĩkĩra ũrĩa ndĩrerwo. Reke rĩu nĩ ngwĩtĩkĩra kũhumbwo nguo rĩ. Reke ngwĩre no niĩ ndetwarire kwĩ wa ng'ombe. Ĩĩ, mwana rĩu waku bishop rĩ, Ndĩ tayarĩ. Ihoya rĩa mami witũ rĩarĩ rĩmwe tu, tondũ nĩwe mami witũ aratungatire kanitha wa Idi mĩaka 50 e chairlady. Baba witũ aratungatire kanitha wa Idi hakuhĩ mĩaka 60 ataumĩte. Tondũ menye kanitha ũrĩa ithuĩ twaciarĩirwo rĩ, nĩ baba witũ wakire. E chairman wa itinga rĩetagwo rĩa mbaũ kũrĩa ndakwĩrire. Rĩu nĩ ahetwo mbaũ nĩ karathi ng'acio arutagĩra, nĩwe wakĩte kanitha ĩyo. Rĩu baba witũ no nginya angĩathurirwo chairman, tondũ agaga gũthurwo akarũgama akauga, "Ah, nĩ ndakena ũguo mwanjikia nja, nĩ ndakena ũguo mwanjikia nja na mwathura mũndũ ũngĩ. Rũciũ ciana ciakwa nĩ ikaroka hana bunda cioe mbaũ ici citũ na cioe mabati." Achidikoni wahurũkire wetagwo Mũnyira rĩ, akamaka akauga, "Eh, kanitha nĩ tũgũcenjia ũguo nĩ tũgũcenjia. Ah, ũguo mwathurana, reke tutigie Kamau arĩ o chairman, secretary nĩ acenjio, ona treasurer, ona treasurer, no reke chairman aikare Kamau." Rĩu rĩ, mũthee nĩ mendaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ yao e chairman nĩ endaga mwana wake akorwo harĩa kĩgongona-inĩ. Ĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa kanitha warĩ mbara. Rĩu kanitha wa Idi nĩ wagĩrire. Rĩu nĩ hinya mũno igue Mbara. Mbara ĩrĩa yakoragwo kuo hĩndĩ ya mũthee witũ nĩ kwakĩrĩ mbara. Kanitha nĩ wahorerire. You can go all over na wone ũrĩa Idi yakaga nginya makanitha manene. Rĩu nĩ matigire maũndũ macio. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ, mũthee nĩ mekĩraga ciana ciao harĩa mbere. Rĩu nĩkĩo ona tũkĩtuo tũmĩhunjia mũndũ e mũnini. Rĩu mami rĩ, mami witũ nĩ atũraga erirĩirie mũno. Na rĩrĩa ndahumbirwo nguo, korwo nĩ wonire nĩ ndapostire post mũthenya ũrĩa ndamũrirwo, 24th of November. Nĩ ndandĩkire post ngĩandĩka, "I know the bones of my mother are dancing in the grave," tondũ mami nĩ atũraga anjĩraga, "Beni," ona e mũrwaru nĩ anjĩraga, "Beni, ngaiganĩra rĩrĩa ngaigua nĩ wacoka kĩgongona-inĩ." It was her desire niĩ ndungate, tondũ nĩendete capacity yakwa, ũrĩa ndarĩ mwega ndĩ kanitha, ũrĩa ndokaga gũkũ, ta rĩu tuoka macindano ma indi gũkũ Kasarani, ũkahotana ngũga. Ĩyo niĩ ndarĩ mũthaki mũno wa mĩthako ya ngerekano, na ona no yandehire nginya gũkũ rĩu. Mami nĩendete nginya ũhoro ũcio wakwa wa kũina. Niĩ ndanjirie kũina ndĩ mwana mũnini mũno. Mami nĩ eriragĩria, na gũtirĩ rĩu mũndũ ũngĩendire kuona ndĩna nguo icio ta mami. Na niĩ nĩ njiguaga ũru mũno nĩ atĩ ndahumbirwo nguo ici mami akuĩte, no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ baba nĩ aronire ndĩ pastor. Na actually my father, mũthenya ũrĩa okire gũkua, nĩ ũririkanaga twarĩ gwitũ taira, ngĩambata nĩgetha tũthiĩ na Gatonye action station yarĩ Kamindi kũrĩa Kiambu. Prior day nĩgetha baba itũ oke gũkua rĩ, nithuĩ twathire Naikuru twĩna Kamori, Pastor Kamori, na nithuĩ twaheire baba gĩathĩ gĩake kĩa mũico na tũkĩmũhaka maguta. Tondũ baba ndakinya augire atĩrĩrĩ, "Nĩ ndĩrerirwo Gathũngũ nĩ ũrahumbirwo nguo nĩ wa ng'ombe cia gũtuĩka pasta. Mũriũ, thiĩ nyũmba ũciarũkie ũke nguone." Niĩ ndiamenya my father nĩ gũkua arakua. Baba witũ rĩrĩa nyonire na ngũbia ya indi, tondũ ngũbia ya pastor wa indi nĩ ngũbia ĩhetwo gĩtĩo kĩnene mũno, tondũ kanitha wa indi gũtuĩka pastor kĩu nĩkĩo kĩamũro. Ici ingĩ ciothe nĩ promotions, gũtuĩka archdeacon, gũtuĩka bishop wa indi, gũtuĩka archbishop, icio nĩ promotion. Ngathĩ ya gũkunũrwo indi nĩ pastor, na nĩ ngathĩ ĩ magongona maingĩ mũno. Nĩkĩo onaga kanitha wa indi matirĩ itherũ na ngũbia ya pastor. Rĩrĩa baba witũ anyonire na ngũbia na akĩnyona na gĩthii, arĩrire. Oh no. Arĩrire, akĩnjĩra, "Inama mũriũ ma, ĩno nĩ ngũbia ũĩ Gathũgũ, ũi ĩno nĩ ngũbia mũriũ." "Mũriũ, ĩno nĩ ngũbia ya kanitha wa indi, ũi mũriũ." Arĩrire, "Igongona nĩ ndona ndinatungata kanitha tũ, ũi ũi mũriũ, ũi haka maguta na ũhe gĩathĩ, ũi njĩtĩkie." Na niĩ ndamwĩkĩrire ndibei gĩkombe, ndamwĩire gĩathĩ na ikombe igĩrĩ cia ndibei. Ona ndĩciragia kana nĩyo ya mũtuani yamũtuire. Ndamenyire mũthee nawe nĩ ũkũmenya, ndamenyire mũthee nawe nĩ ũkũmenya mũrũguo rĩ nĩarakunũrirwo. Rĩu rĩ, ũkwĩraga atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ kwĩ Archbishop wa Ng'ombe, ngĩmwĩra, "Rĩu niĩ mũnene rĩ, nĩ anyendete mũno mũthuri ũcio, kuma ngoro-inĩ yake nĩ njũĩ nĩ anyendete." Ngĩmwĩra, "Niĩ rĩ, niĩ nĩ ndetĩkĩra na rĩu nĩ ngũtungata, na nĩ twarĩtie na mũtumia na nĩ etĩkĩrĩte." Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ njĩkĩte nginya ũhiki wa IG. Oh, nĩ ũringire ũhiki? Njĩkire ũhiki. Aya. Ĩ, ndũngĩamũrwo kũrĩa ũtekĩte ũhiki. Rĩu no nginya kũrĩa wambe ubanye harusi. Rĩu nĩ thire kwa AG na ndeka ũhiki. Ĩ, na ndekĩra mbete. Haiya. Yaani. Ehe. Rĩu rĩ, rĩrĩa biũ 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 wa ng'ombe njũri nĩ biũ biũ nĩ watua matua ma gũtuĩka nĩ ũkwamũrwo, akĩnjĩra, "Na wĩtĩkie Beni, nĩ nyendete ũrĩa ũhana, nĩ nyendete ũtungata waku na ũrĩa wĩrutagĩra gũteithia andũ." Hĩndĩ ĩyo tigwo rĩu gĩbindi gĩakwa gũkũ gĩa Kameme TV, ndĩratwara andũ India magathondekwo higo, ndĩrakĩra andũ manyũmba. Akĩnjĩra, "Nĩ ndĩrenda ũtungata ũyũ waku wa gũteithania, ngoro ĩno ũkoragwo nayo ĩnyitane na kanitha." He, reke ngwĩre, Mwangi agĩtwo Pastor Mwangi. Pastor Mwangi no athire nginya Naikuru, ĩĩ, kũgĩra maratathi makwa. Akĩandĩkĩrwo rĩu, tondũ rĩu indi rĩ nĩ mendaga kũmenya kũrĩa wahanaga atĩa, nĩ merika history kau, nĩ mendaga kũmenya. Agĩthiĩ nginya Naikuru, agĩkora bishop wĩtagwo Bishop Mũirũrĩ Gatũna. Amũkora, akĩmũhe rũgano, Beni nĩ etĩkĩrĩte kwamũrwo na kĩ. Bishop Gatũna ndaregire, amwĩrire, "Tũrendaga kũmwamũrĩra Naikuru tondũ nĩ mwana wa gũkũ gwitũ, no tondũ nĩ Archbishop wetia Beni, rĩu nĩ ndetĩkĩra." Ngĩandĩkĩrwo marũa, magĩũka na Mwangi wa Archbishop wa Ng'ombe, akĩnjĩra, "We ndigũkwamũra, ndigũgũcokia deacon, gũkwamũra pastor." Ah, ngĩmenya rĩu ndaneneha nginya gũkĩra Stanley. Rĩu ngĩmenya Stanley wa Ng'ombe ndekũnjĩtĩra, tondũ nĩ kũra ndorie tũgĩthiĩ kwamũrwo nake. Akĩandĩka marũa, agĩtũmĩra bishop ũrĩa warĩ Gatũndũ hĩndĩ ĩyo, Bishop Kariũki wa Mũrĩithi, thaa ici akoragwo Nyĩrĩ. Na nĩ ndĩramwĩtire mũthenya wa Friday ngĩthi kwamũrwo, nĩwe ũkandwara harĩa, tondũ nĩwe wanyamũrire pastor. Bishop Kariuki rĩ nake agĩta kĩama gĩa Gatũndũ. Gatũndũ kũrĩ andũ nyendete mũno. Agĩta kĩama gĩa Gatũndũ gĩgĩikara thĩ, akĩũria mũthuri wĩtagwo Waneta, chairman wa hĩndĩ ĩyo arĩ chairman wa kanitha wa Gacoka. Kĩmũri Ben nĩ ahunjagia gũkũ. Ĩĩ, nĩ mokaga na Pastor Mwangi na nĩ matũhunjagĩria. Kĩama gĩa Gatũndũ gĩothe gĩgĩikara thĩ, makĩandĩkĩra gũkũ headquarter Bahati. Makĩandĩkĩra Archbishop marũa, makĩmwĩra ithuĩ ta Gatũndũ nĩ twaheo marũa kuma Naikuru na nĩ twetĩkĩra nĩ tũkuoya Pastor Ben, nĩ tũkuoya Deacon Ben atuĩke pastor witũ. Marũa makĩandĩkwo, Pastor Mwangi na Kamori makĩoya magĩtwara gũkũ. Marũa makĩhũrwo mũhũri nĩ Archbishop wa Ng'ombe. Bishop Kariuki agĩcokerio marũa. Rĩu niĩ ngĩheo go ahead ya gũtumithia nguo, tũgĩũka na Kamori na Mwangi nginya taũni, ngĩthimwo nguo cia pastor. Ngĩthimwo gĩthii, ngũbia ĩgĩtumwo nĩ gĩtaũ. Pastor wĩtagwo gĩtaũ rĩ, nĩ atumaga nguo cia idi, nĩwe ũtumaga ngũbia. Agĩtuma ngũbia kũrĩa Thĩka, indo ciothe igĩcokanĩrĩrio, ngĩrwo ngamũrwo mweri 24 November. Covid hano hĩndĩ ĩyo, Covid ĩhana ũguo, ĩhana ũguo. Reke ngwĩre, nĩ ũiguaga kwendwo nĩ andũ na nĩ kwarĩ Covid na nĩ kwarĩ na ũhoro wa kũraihanĩrĩria nĩ na kĩrĩ. Niĩ kĩamũro gĩakwa kĩaihũrĩte nginya nja ũguo Gatũndũ, tondũ ndamũrirwo ona Wednesday. Ngĩamũrwo Gatũndũ mũthenya wa Wednesday, ngĩamũrwo pastor nĩ Bishop Kariuki Mũrĩithi, thaa ici e kũrĩa diocese ya Nyĩrĩ. Ngĩamũrwo, Joy akĩamũrwo Mũmatha Council. Hwainĩ rĩrĩa mbica yaumĩrire ũguo ndĩna nguo cia mũtungatĩri rĩ, Facebook rĩ Ĩkĩoerera. Ĩkĩoerera. Ĩ mwamũra kĩ no ũcio mwamũra, anga mwamũra comedian, anga mwamũra, anga mũndũ ateire mũka, anga weka atĩa? Ah, andũ nĩ oru. Niĩ ndimenyaga kana andũ nĩ mũndũ makoragwo metĩtio kwa ngoma na makora nĩwe megũtwara. Andũ mandĩkire atĩa? Ĩ, atĩ mwamũra comedian, nĩ mwamũra mũndũ ateire mũka, nĩ mwamũra anga andũ. Eke ngwĩre, andũ tiega mũthoni. Andũ mangĩũrio mangiuga ũgathi kwa ngoma na ũkue. Andũ mangĩũrio matingĩenda ũcenjie, mangĩenda ũtũre ũnyarirĩkaga. Andũ matiendete mũndũ mwega. Mendaga ũtũre pokis. Ĩ. Wĩroragĩra andũ ndĩroragĩra kũrĩa, ndĩroragĩra thende cia andũ kũu makĩarũrũkana cuma. Mendaga ndũre na gũkũ ngĩnyua njohi na ngue, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kandũ mendaga atĩa? Kandũ mendaga mũndũ athire. Kaĩ ũmũthĩ caitani angiuga nĩ ekũhonoka, andũ no kũrega ũguo. Nĩ kuga ũmũthĩ mũmaraya angĩingĩra kanitha yanyu, na nĩkĩo iguaga niĩ ngiuga JCM andũ othe nĩ moke macenjerie kuo, kanisa la watu wote. Mũrebi nĩ oke ikare thĩ Nĩ ũkũigua yathikĩrĩrie kiugo. Nĩ ũkũigua kũ backslide. Reke ngwĩre, mũthenya ũcio niĩ ndahũrirwo ngĩrigwo kaĩ ndeka uru Ngai, nginya ngĩũria Bishop Kariũki atĩrĩrĩ, mũndũ kote kũnjĩraga ũrandonyia mwaki-inĩ. Bishop Kariũki rĩ, aragia wega mũno, ahoreire na thimũ, akĩnjĩra, thikĩrĩria kengei, na githĩ ndwĩtagwo Bazu? Nĩguo aragia Bishop Kariũki. Na githĩ ndwĩtagwo Bazu? Bazu nĩ gũkirĩrĩria. Andũ acio mahe maitho nĩ megũkira. Ũguo nĩguo Bishop Kariũki anjĩrire, mahe maitho nĩ megũkira. Ithe ti niĩ ndakwamũra, I believe in you. Nĩguo Bishop Kariũki anjĩrire. Hĩndĩ ĩyo Bishop Kariũki arutaga gũkũ Wonder Joy. Akĩnjĩra, I believe in you. Archbishop wa Ng'ombe akĩhũrĩra, akĩnjĩra nĩ ndona maũndũ ũrĩa maikarire social media. Don't worry, ithuĩ nithuĩ twĩna bata nawe, ti social media. Serve your God, you have been given a second chance. Ciugo icio cianjĩkĩrire hinya mũthoni. Na niĩ rĩ, ndamũrwo hwainĩ ũcio rĩ, andũ makenja kuga nĩ thenema ngũthakaga. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, thenema ndĩrathaka nginya na gĩthii gĩa biũ na kara. Niĩ ngĩra mũtumia wakwa, hold my hand. Ngĩra Joy, nyita guoko, I am going to surprise people. Niĩ nĩ ngũmakia andũ. Ndamwĩrire itua rĩrĩa nduĩte, I will not go back. Ngĩra Joy, ũnyite guoko na ũnyũmĩrĩrie. Tumire. Tũthiĩ tũgatungate mwathani. Rĩu nao Kamori haha mena Mwaki manjĩrĩte ũramũrĩrwo Gatũndũ Cathedral. Ngĩra mwathani ũcio niĩ ndaneo nginya kanitha ya cathedral. Kanitha ĩrĩa ndaneirwo rĩ, ĩ nginya rũgiri, ĩ nginya rũgiri. Niĩ ndatwarwo ngiuga, mwathani, gũkũ nĩkuo ndĩramũrĩrwo. Na niĩ ngĩra mwathani, ĩno kanitha ndarehwo na wendo ũguo na ndamũkĩrwo nĩ andũ a Gatũndũ na wendo, ngũmĩcenjia andũ othe marĩriragĩria gũka gũkũ. Nyitĩrĩra hau. Tũrĩhe o mbiru ĩmwe tu. Nĩ rĩhũ. Rĩu matũhũrire mwana na nĩ aho. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kametĩtio mũndũ kwa ngoma makona nĩ niĩ. Unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi, Watamu, Matsangoni, Barani, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. NIBS Technical College. Gũkũ NIBS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, tũrĩ o hau mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba. Yes. Nĩ ndĩrenda ũgĩe na skiza tune ya thimũ yaku. Ye na njagĩrĩirwo no gũtũma ndemwa N kũrĩ 23175. Say that again. 23175 ũgatũma ndemwa N na gũtũma nĩ free, ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Kumania na hau nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri, ũrũmĩrĩre makinya nĩgetha wĩgwatĩre skiza tune ĩrĩa wendete ya gũkenia arĩa marakũhũrĩra. Nĩ thaa 7:45. Mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia ene mburoti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno, ene mburoti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe, cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya mburoti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill nĩyo 4162022. Kayo kamoige, kayo kamoige, iganare mwega turumwe. Kayo kamoige, kayo kamoige, iganare mwega turumwe. Hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ? Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa intake nene ya 1st July thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences. Ũkothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiving, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratory cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mwanangu, time ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Nikiwa pilka pilka, wameshapika, watu saba waningoja, tapika haraka, wameza twaweza. Chakula nyumbani haguzi, snacks nazo wanazificha, lakini najua tatia juhudi nikimpa. Fiti kwa maisha bora. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega nĩ njorua ya nkothi na nĩ ngatho, nĩ ndĩramũcokeria ngatho mũno inyuothe mũratwĩrorera kũrĩa online mumejaja, inyuothe mũratũthikĩrĩria kameme-inĩ. God bless you so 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 much, mko wengi wengi sana, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga tiga kũmũcokeria ngatho, na nĩ njũĩ no ũrathoma kaũndũ kũringana na harĩa ũrĩ mũtũrĩre-inĩ, ũraigua wĩ mũtindĩke, ũraigua wĩ kũ. Nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank Nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730 832 000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ, wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 312 110 kana 0707 6709 77. Right, thank you so much. No nginya tũgakĩrĩha mbiru ĩmwe igĩrĩ tondũ twahũthĩra thitima ya gũkũ gwa Kameme o ĩngĩ ĩmwe peke yake tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. E mũndũ ũroiga cingoni warare. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Aran Njenga kuma NIBS Technical College. Mũciari, nĩ ũkoretwo na ngucanio na mwanake kana mũirĩtu waku tondũ ndarĩ ahota gũtua itua ũrĩa endaga na mũtũrĩre wake na nĩ arĩkirie gĩthomo kĩa form 4. Hihi ta mũciari nĩ ũkoretwo ũrigĩtwo ũrĩa ũgwĩka tondũ mwanake kana mũirĩtu waku kuma arĩkia cukuru mũkoretwo mũhutatanĩire na ndũĩ ũgwĩka atĩa? NIBS Technical College tũrĩ na anja ya ciũria ici we mũciari ũkoretwo ũkĩũrio. Tũrĩ na experienced career advisors arĩa megũtirithia mũrutwo ta ũyũ kwĩmenya na kũmenya career ĩrĩa ĩngĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na kothi cia certificate na diploma ta business management and administration, supply chain management na noyo procurement, human resource management, shipping and logistics na project management. Arutani aitũ marĩ na both academic na industry experience ya mĩaka mĩingĩ na nĩkĩo mũrutwo ũthomeire NIBS Technical College kothi ta ici cia business ndarĩ kambuni atangĩhota kũruta wĩra. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, thank you so much. Asante sana. Niĩ ũrĩa njũĩ no tũrĩia ndagĩka ĩmwe ya kwĩgangara ĩrĩa ĩngĩathomwo mohoro. Blight, downy mildew, ba, heho kana mĩrimũ ĩngĩ, tondũ Truvet Limited nĩ makũreheire ndawa njerũ ĩretwo Hita 720 WP ĩrĩa ĩna hinya wa kũgitĩra, kũhonia na kũnina kaimana mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa nyanya, waru na mĩmera mĩthemba ĩngĩ, na ĩrutaga wĩra na ihenya na ĩrĩ na moimĩrĩra mega. Ĩtonyaga thĩinĩ wa mĩmera thutha wa ndagĩka 30 na ĩkarũgamia mĩrimũ ta blight gũtherema o hĩndĩ o ĩyo. Ĩthondeketwo na ndawa igĩrĩ ciĩna hinya mũingĩ mũno kũgirĩrĩria mũrimũ gũtonya mathangũ-inĩ kana gũtherema mũgũnda-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 14 kana makĩria. Yonekaga na ithimi itiganĩte agrovet-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Bana heho ti thĩna, thĩna nĩ kwaga Hita 720 WP kuma Truvet Techno System Limited. Kameme Classifieds. Thank you so much. Nĩ twacokereria, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Kora tuĩka ngonia kinya mbere ya tondũ gũtirĩ mohoro ma thaa 8, heo mwana mbe heo pa mathake nake kidogo. Magathake na hau na- Ũrĩa tũrĩkĩrĩirie. Ngoni ta nĩ ahiũhia athakie mwana. Tondũ nĩ aramenya ona ni rũciũ nĩ tũrathiĩ gũcũgia wake. Yes. Koguo ambe atũcũgĩrie ũyũ Ĩni. nĩgetha rũciũ tũthiĩ tũmũcũgĩrie wake. Kĩaciarire ngoni nawe, ngoni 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 nawe nĩ wagĩa ciana na ihenya. Ithe ndagĩte mweri wa 2. Atĩrĩrĩ. Arĩ cia kũiriga mũndũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Ĩ. Rĩu nĩ wahũrwo nĩ andũ? Ah, ndahũrwo nĩ andũ. Matirenda, matirenda. Ah, niĩ ndimenyaga atĩrĩrĩ, na nĩ kĩu kĩũria nĩ ndĩũria mũthenya ũmwe, is it wrong to change? Kĩu kĩũria nĩ ndĩũria rĩmwe, is it wrong to change? All it is change that you cannot accept. Nĩ andũ matendete mũndũ agĩcenjia kana nĩo matendete ku embrace change? Na nĩ agĩcenjia kĩagĩra kana agĩthũka? That is my question. Mũndũ athũkanga gũtikoragwo na thĩna. Andũ matiendete rĩrĩ, andũ matiendete kĩndũ useful. Andũ aingĩ nĩ mendete kĩndũ useless. Useless. Tondũ ndũkũgĩa mwĩhoko. Because people understands your capacity. Andũ nĩ moĩ ũrĩa ũngĩka na nĩ mendaga mũno ũtũre wĩ mũndũ useless. Mangĩenda mũno ũtũre ũcambaga. Rĩu kũrĩ andũ maturagwo atĩrĩrĩ, kĩengai ndatũrendaga rĩu ndacambaga, ũrĩa aneka nĩ kũĩkaine. Andũ rĩu matiendaga ũguo. Andũ mendaga gũikara na rĩrĩ na kamaica kehithĩte, makonaga tia kwaria. Andũ nĩ mendete mũno ũguo, mũthoni. Andũ nĩ mendete ũguo. Ithuĩ ona rĩmwe makĩaria ciaku anga nĩ muono na ithaka wa Jane, kamendaga muono na andũ. Tuono na gathemba. Muono na andũ na rĩngĩ hĩndĩ ĩyo na rĩngĩ nĩ wĩra mũrĩ ona korwo nĩ mwendaine rĩ. What's the problem? What's the problem? You are over 18. Kenya gũtuĩkaga mũndũ wothe akinyia mĩaka 18 na ũrĩa ũngĩ akinyia mĩaka 18, mũtũrĩre nĩ wake na nĩkĩo aneagwo kĩbandĩ ehote. Nĩwanyita? Yeah. Mũndũ ũrũme ũkinya mĩaka 18 na arue rĩ, aruaga ehote na etware. Are we together? Thĩna nĩ kĩ? I don't know nĩkĩ gĩtũmaga andũ mecirie atĩrĩrĩ, their opinion nĩyo ĩbatiĩ gũ shape mũtũrĩre waku. It is impossible. Magatua we ndũngĩhota gwĩ nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta ndabatiĩ gũthiĩ kũria mũndũ atĩrĩrĩ, nduĩke pastor? Ĩ, makũhe Na rũtha. ti ithe wĩtanaga, nĩ Ngai. Their opinion should be moving your life. Ona ngiugaga mũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũkangora kanitha-inĩ JCM ngĩhoithia njuge Jehova Njoroge, angĩkorwo ndigwĩtaga rĩtwa rĩa thoguo ngĩhoya rĩ, Tigana naniĩ. Rĩu gĩtigana naniĩ. Rĩu rĩ, niĩ ngĩgĩthiĩ Gatũndũ na ndakwĩra mũthoni, niĩ korwo gwĩ kũndũ ngũtũra hete gĩtĩo, a place where I got my third well, gĩthima gĩakwa gĩa gatatũ gĩatuthũkĩire Gatũndũ. Ho rĩ, ona kanitha nĩ gũkĩra andũ mũtaiguanaga ĩ. Na niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, thaa ici niĩ ndingĩikara thĩ, as in ndinde ngĩarĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa matũmire nyume AIPCA. Tondũ nĩho tuma. Tondũ niĩ kanitha wa AIPCA rĩ, niĩ ndathi Gatũndũ, I served faithfully. Wenda kũmenya rĩ, thiĩ wone kanitha ũrĩa ndaneirwo ũtarĩ nginya rũgiri. Ũkĩũtungata. Kanitha ũcio nĩ mũirige. Kanitha ũcio thĩiniĩ rĩ, Nĩnjũkĩte. ngĩaka cioro. I came. Kanitha ũcio thĩiniĩ rĩ, ngĩaka horo, ngĩaka maobici ma diocese. Ũgĩtungatĩra Na andũ mũndũ acio. ũngĩenda kũthi kũmenya rĩ, you can visit AIPCA Gatũndũ Cathedral. Kanitha ũcio we nĩ mwokire na ũmba. Na Jackie. Kanitha ũcio ngĩwaka kĩgongona, ngĩigĩrĩra kĩgongona kĩerũ, ngĩkĩra mĩgeka, ngĩgũra sound. Kanitha ũcio ũgĩtuĩka kanitha wa kĩrĩu. Kanitha ũcio ndaũhunjia mĩaka 3, andũ manjĩrorere live kũu nĩkuo rĩu live yaumire. Yanjĩrĩirie. Kanitha wa online wa JCM ũrĩa wĩna memba ta 1 million. Kanitha ũcio waumire kũu. Pastor Frank ũyũ ũrona ndorete kwamũra, I mentored him through the online church na ngĩmũtua mũtungatĩri wa the online church. Ndĩ Gatũndũ. Gatũndũ ũyũ ũrona ndatigire ndeja nginya maĩ kanitha ũcio. Kanitha Gatũndũ rĩ, parish ĩrĩa ndatwarirwo rĩ, ĩtagwo Mũthũrũmbĩ. Kanitha wa Mũthũrũmbĩ rĩ, ndakorio ũtarĩ mũrĩku. Rĩu ndĩ pastor wa parish ĩyo rĩ, kanitha ũcio ũkĩrĩka, ngĩmateithia tũkĩigĩrĩra kĩgongona kanitha wa Mũthũrũmbĩ. Kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ kanitha wa cathedral rĩ, ngĩkĩoya ngĩgĩtwara kanitha wĩtagwo kwa Ndege. Makanitha marĩa ndatiga ndateithia kũu rĩ, kanitha wĩtagwo kĩa Mwathi, ndatigire ndamambĩrĩria project ya kũiriga kanitha ũcio wao. Kanitha wĩtagwo kĩa Wandĩng'a kwa Archdeacon Kĩmani ũyũ twarehanĩte igũrũ, no nĩ twarekanĩire na tũtirĩ ũru. Na tũtirĩ ũru. Ĩĩ, nĩ ndamwĩrire na agĩkĩmwana wake ona Simon Makonde ndanakua na tũkĩrekanĩra na akĩnjĩra, "I was your senior rĩrĩa wamũragwo na nĩ ndarũgamĩte thutha waku ũgĩitĩrĩrio maguta nĩ Kariũki. Ndahoya as brothers in Christ, ndekera." Mũkĩrekanĩra. Na tũkĩrekanĩra na Kĩmani. Nĩ twarekanĩire na ũhoro ũcio rĩu nĩ wathirire. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, mawĩra macio mothe ngĩruta na ndaruta ndaikara Gatũndũ mĩaka 3. Ũngĩthiĩ nginya kanitha ũcio wa Gatũndũ wĩ ihiga rĩandĩkĩtwo niĩ ndaikaranga rĩ. Archbishop wa Ng'ombe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Now hold a new challenge." Reke ngũre transfer. Rĩu ũkĩ hold a new challenge, ndũgagĩikare Gatũndũ mũno. Ũtuĩke comfortable. Ĩĩ. Ngiuma Gatũndũ ngĩtwarwo Gĩthũngũri. Ngĩamũkĩrwo wega mũno nĩ kanitha wa Kibia na nĩndaruta kũu Kibia ndinaikara mũno. It was a close to a year. No kanitha ũcio wa Kibia rĩ, at least he kawĩra kangĩona gũtuĩke atĩrĩrĩ, gekirwo ũũ hĩndĩ ya Beni. Nĩ marĩ cukuru wĩtagwo St James. Cukuru ũcio rĩ, kwarutwo ũhoro wa junior high rĩ, nĩ ndĩratigire ndakara tũrĩrĩa thaa ici ciana icio irathomera. Cukuru ũcio ngĩthiĩ rĩ, warĩ wa tĩri thĩ, ngĩtiga ndawĩkĩra cabros. Kanitha ũcio rĩ, ndathiĩ harĩa mbere ndakorire itĩ nĩ iria ciarĩ cia tene, ngĩkĩra itĩ ingĩ njerũ. Harĩ o kaũndũ Kibia Watigire weka. Kangĩrorwo koneke kaũndũ gaka rĩ, gekirwo rĩrĩa Reverend Ben arĩ in charge. wa wa wa, wa Kiambu 1 ĩtagwo Kiambu 1 diocese. When do you come to exit? Rĩu ndokire Tondũ kũ nĩ exitĩra kũhinga rĩrĩ tũrahinga. Ndokire kũ exitĩra kanitha wa AIPCA. Rĩu ndĩ Kibia rĩ, harĩ ga transfer karehire warĩ mwarĩ. Ndikwenda kũ dwell into kĩrĩa gĩatũmire nyume mũno, no nĩ ngwenda kuga atĩrĩ, nĩ kwagĩire Ndũĩ nĩkĩo wĩ njorua ya kothi. Ka misunderstanding gatagatĩ gakwa, some seniors na leadership. Ũkona atĩrĩrĩ, hau nĩ ndathagathagagio tondũ niĩ handũ ndagĩthiĩ rĩ, gĩtogu kĩrutĩra wĩra. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩkĩrĩ na mĩtambo, ndĩna TV, ndĩna live. Nĩtũragũtangathĩra. Nĩmũratangatha. Rĩu ũgagĩtuĩka Kĩgĩa na ga spiritual war. Ĩ karĩrĩ, ĩ ũyũ nĩ athire mũno. Nĩ akinya kinya. Ĩ mwanake nĩ athire. Kinya kinya Ĩ, ndogo. Kinya kinya yũyũ tũkũmũkinya atĩa? Ĩ tũkũmũkinya atĩa? Kanitha ũcio wa Kibia rĩ, nĩ ũrĩ mbia. Acomorwo kũu. Amba ũmũcokie rĩ, ruta mwanake maguta, nĩ athire mũno ũyũ, atuĩka bishop, nĩ agũtuĩka angĩ bishop. Kĩrũa rĩ, kĩrũa gĩgĩũka ũũ. Ngĩtĩrwo kĩrũa. Niĩ irũa rĩoka ngiuga niĩ ndigũthiĩ kũu, I won't. Tondũ ndĩrathagathagwo nĩ ũndũ ũrĩ. Ĩ, o kũu nĩ reduce capacity. Nĩ kũrengwo Na nĩ ma nĩ ndĩramenya ona kũu ndĩrerwo thiĩ rĩ, ingĩthiĩ rĩ, no ngũgũcenjia, tondũ kũndũ ti kuo thĩna. Thĩna nĩ mũndũ na change ti kũndũ. Gathoni mũthoni ona ũngĩigwo haha ũigĩrwo mirioni 1 na ndũrĩ mũndũ wa kũramata, no igũthira. Of course, yes. Ũngĩtigwo handũ hatarĩ mbia na wĩ mũndũ wa kũramata, no ũkahaka. Nĩ ndamenyaga ona gũkũ ndĩratwarwo rĩ, no ngũthondeka na gwagĩre. Na ũcoke Tondũ niĩ ũragathagwo niĩ rĩ. ndiadependaga na mbia cia kanitha. You can go or ask. Niĩ ndiaumire ndĩhĩtwo ona gatũndũ, niĩ ndiaumire hetwo ona teni. I was serving God. Niĩ ndatũra ndaheana mĩtu kũu, ndathondekithia cũcũ akũrũ maitho, ndathondekithia andũ akũrũ magego na maũndũ marĩa mangĩ mothe, na niĩ ndiaheagwo mũcara. Ona Kibia no makwĩre niĩ they were not paying me. Niĩ ona kĩndũ maheaga nĩ megũka ũkona chairman ũkakwĩra matu ĩtĩkĩra reverend matũkũhe kĩndũ ta kanitha. Na niĩ hĩndĩ ĩyo online church, mbeca iria ciothe marahotha nĩ ndĩracineana kanitha, ceci ĩrĩa yothe ĩrarutwo nĩ ndĩraneana kanitha. No marũa maya mokire rĩ, mokire nĩgetha tu o mũndũ one nĩ arĩ nĩ arĩ reduce, nĩ athagathagia na kũhũthĩra position gũthagathagia, you see. Rĩu niĩ ngĩona atĩrĩrĩ, reke njĩke atĩrĩrĩ, reke ngerie kana kĩoneki rĩ no kĩrute wĩra gĩ gĩakwa. Na niĩ Ngai nĩ andeithĩtie tene biũ, ndarejestete kanitha. Ĩĩ, nĩ twahunjagia na mũhunjia warĩ ho. Na ministry. Ndakũririkana the late. Ĩĩ. The late, tũtagũtengũra mũno. Tũtegũtengũra mũno. Nĩ ndarĩ na ministry. Rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ, let me began a ministry, a compassion ministry, ũũ nyendete kũheana. Rĩu ngoragwo ndirĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ndũgwĩka ũguo, tondũ rĩngĩ nĩ ndabanga nginya compassion, ngauga rĩ, mũthenya mũna nĩ ngaheana mũtu. Ũkona mũndũ akwandĩkĩra message, ndũkaheana mũtu, nĩ niĩ ngoka na nĩ mũnene waku okĩte agũtua nyeni. You see, ngiuga atĩrĩrĩ, let me now go and serve. You will not compete in, ĩ in ndigũ church. Compete na mũndũ na tũtikũgucanĩria gĩturwa. Hapana. Kanitha, let me go na serve handũ ndĩna freedom, itarĩ mbara na mũndũ na itarĩ na ũthũ na kĩ na mũndũ. And that is how JCM was born. Tũgĩũka harĩa Varsity-ville, JCM yaciarĩirwo harĩa Varsity-ville hau. Na niĩ nĩ ndirikanaga nĩgetha nginya tũthi twanjie rĩ, nginya andũ a Gĩthũngũri nĩ mokire. But you had Makĩnjĩra too ma much Ben, stress. matiga tiga gũthiĩ ma. Mũtumia wĩtagwo Janet, chair lady wa kanitha wa Kibia wa AIPCA, akĩnjĩra ma nĩ ngũthi kwaria na Archbishop, marũa macio makanjwo ũcokio. Ngĩmwĩra ca, tondũ already ndauma ndoka ndambĩrĩria harĩa JCM Varsity rĩ, andũ arĩa marĩ a online na matingĩũka indi rĩ, nĩ mokire. Twambĩrĩirie service ithuĩ, service itũ ya mbere JCM yarĩ na andũ 900, the first service. Na hau nĩho ibuku rĩrĩ rĩakwa ndĩrandĩkire rĩtagwo The Pain Gain of a Dreamer, nĩho rĩaumire, tondũ kĩhunjio kĩu nĩkĩo ndahunjirie gĩ kĩa mbere. Andũ magĩũka 900. Niĩ ndagũrĩte itĩ 300 na ndarĩ na nganja kana no ikũihũra. Guokire andũ 900, angĩ makĩrũgama, tondũ nĩ kũrĩ andũ ndaikara nao thĩ ngĩmoria atĩrĩ, mũkwenda atĩa? Makĩnjĩra nĩ tũikare haha, tondũ ithuĩ rĩ, nĩ tũkwendete no tũtingĩũka kũu ũkoragwo, no nĩ tũkenagio nĩ kĩhunjio gĩaku, nĩ tũkenagio nĩ compassion ũrĩa wĩkaga, no tũtingĩũka indi. Rĩu ngĩrora, ndarora ngĩona atĩrĩrĩ, aya nĩ waingĩ. Ĩ, ndamarora ngĩũra atĩrĩrĩ, andũ aya ndacoka kũrĩa rĩ, aya megũthikũ na angĩkorwo matirathiaga kanitha, tondũ niĩ JCM hunjagĩria andũ amwe materiga kanitha magĩtĩkĩra gũcoka hĩndĩ yakwa, angĩ matiathiĩte kanitha makĩrirĩria gũka ndanjia kũhunjia JCM. Hunjagĩria andũ marĩ agurarie kũrĩa mathomaga, ndauga kanitha wa andũ othe moke mahonere hau rĩ, na nĩ ndamera ona niĩ ndoka ngurarĩtio rĩ, na nũĩ no nginya oremwo onawe ũgĩthake ta Gacagua. Ĩ, ona kanitha mũndũ nĩ athakaga ta Gacagua, ũkoneka nĩ watindĩkwo ũkega sympathy goke. Ĩ, ũgapray ona Ruto githĩ atuĩkire president nĩ kuonania Uhuru nĩ amũtindĩkĩte mũno. Ĩ, gasympathy kau, ĩ, gasympathy kau nĩ gateithagia ĩngĩkĩrĩra mũno na magĩkĩona naniĩ rĩ, ona nĩ makĩmenyaga tondũ nĩ makĩnũmagĩrĩra nĩ ndagĩũka ndĩ mũtindĩke onaniĩ, na githĩ ti andũ arĩa manatindĩkwo onao moke tũhone hamwe? Mũtindĩkane. Sunday ya kerĩ JCM yarĩ na andũ 1400. Right now we are 11,000 arĩa maikaraga thĩ na tũrĩ aingĩ rĩu. Acio nĩ rabu nĩ ndĩrageria gũtarĩria. Sunday ya kana rĩ, JCM yarĩ na andũ marorete 3000. Ũngĩmatwara kũ? Ithe ti nyanjie gwetha kĩwanja, niĩ ngĩetha kĩwanja tondũ hambere kĩrĩa tuonete rĩ, mũthuri ũrĩa wanete nĩ wa kũu twaumi ndauma hĩ akĩigua ti yao ĩraigwo hau, ndacokeirio mbeca nyathi na kũu angĩkorwo ti itu. Ĩ, gĩa kerĩ ngĩthiĩ andũ marĩ hau makĩnjĩra ca gũkũ ndũkũhunjĩria. Rĩu rĩa mũico nĩguo twathire hau tũrĩ, ngĩcemania na ene na magĩtũnengera kĩwanja kĩu na tũkĩingĩranĩra ngirimiti na twakĩingĩranire nayo. Ngai nĩ atũteithia mũno twĩ hau thaa ici maũndũ marĩa twĩkĩte gathoni. Twĩna ciana 63 tũthomithagia high school, na we nĩ ũĩ nĩ ngũhoyaga mbia mũno. ngĩrĩha bithi. Ndĩna ciana inya iria ndoire na amwe ndoire gĩthũngũri ciĩ university. Ndĩna ciana ithathatũ ithomagĩra NIBS kũrĩa kwa Alani Njenga. Maũndũ maya mothe rĩ, ndingĩahotire kũmeka tondũ wĩ muohe moko. Angĩkorwo no ndahoyaga rũtha kwĩ mũndũ. Number two, rĩu kanitha ũrĩa ndĩratungata rĩ, nĩ maiguaga wega tũgĩteithania. Kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ wa watho na structure rĩ, ndingĩoya mbia ciao, ndingĩoire mbeca ndĩhĩre mwana thukuru. Ona ndona ona ciana imwe thomithagia nĩ cia indi niĩ tondũ ndacioete ndĩ gatũndũ na ingĩ ndoete ndĩ ingĩ ndoete ndĩ Kibia. ndĩ kibia. Ta rĩu iya nĩ ũrĩa wa gĩthũngũri tũthomithagia gũkũ ũndagĩtarĩ kũrĩa University. University ya Kirinyaga rĩ, akĩrĩ wa indi. Nĩ ndakĩmuoire ndĩ indi na ndirĩ ndamwĩra atĩrĩ ndikwaga gũkũrĩra cukuru ĩ tondũ ndaumire kĩ indi. Mwanake to ũthomithagĩria haha Mangu High School rĩ, ahĩtũkĩte na marks akuĩ 450 . Mwanake ũcio no wa indi na ndingĩaga kũmũrĩra cukuru atĩ tondũ nĩ ndaumire indi. Na kũrĩa kwĩna watho Na ndũngĩhota kũrĩa rĩ kũrũma. Kũrĩ na watho na kũrĩ na structures which is okay. Which is okay tondũ nĩguo gũbatiĩ. No rĩu nayo ministry yakwa rĩ, nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ yaneneha gũkĩra ũguo. Kĩoneki gĩakwa rĩ, kĩarĩ it was big. To ta rĩu gũkũ JCM nĩwona nĩ hotete gwaka skills center, anake marethomithia welding, airĩtu magebundithia gũtuma, tũkahota kuonera anake kũndũ megũthiĩ kũruta tũwĩra ũguo. Maũndũ maya mothe ndingĩekaga. Turori ici ndĩraka rĩ, ngahe andũ na matumbĩ makendie, mũndũ onere famĩlĩ yake kĩndũ rĩ, kũrĩa ndingĩahotire. Kĩoneki kĩu nĩ kĩanenehire mũno na gĩtingĩahotire gũikara ha. Na niĩ ndikoragwo na issue na mũndũ na nĩ ngenaga mũno nĩ ũguo indi yanimentire, nĩ ũguo wa ng'ombe anjokirie kanitha, nĩ ũguo Kariũki anjokirie akĩnyamũra. Niĩ nĩ ngenaga mũno tondũ tiga nĩ hau ndacokire rĩ, ndũngĩrĩ harĩa ũrĩ. Nĩ ndingĩa gũtirĩ kanitha ĩngĩ ngĩa nĩ acceptire angĩkorwo andũ mandegaga ndĩ wa indi nao me kwao rĩ, nĩ kwao mangĩanjamũkĩri angĩkorwo marandega na ndamũrwo indi nao marandega Na ithuĩ me kwao. twĩ Na inyuĩ mwĩ gathoreki, ũrauga ndiagĩrĩirwo kũhunjia na ũrauga wĩ kwanyu kwa Father Mũrira. Na niĩ nĩ indi ya nyamũra na indi nĩ ona nĩ njagĩrĩirwo kũmĩhunjĩria, we ũraturwo wĩ kwanyu. Kwanyu nĩ kũingĩamũkĩrirwo ũguo kanitha ũrĩa ũngĩahotire kũnjoya no kanitha ũrĩa ndaciarĩirwo. Na nĩguo gũtuĩte ũũ. Na nĩguo nduĩte ũũ hana na twĩ ndugu nene mũno. Ta rĩu nĩo me harĩa mbere, Bishop Kariuki no okandwara harĩa. Wa ng'ombe ikarĩte harĩa erorere mũthako mũthenya wa Friday. Mũthenya wa Friday. Na rĩu ndagĩũka rĩ, I had to look for Pentecostal fathers tondũ kũrĩa rĩ nĩ mainstream. Mainstream na JCM rĩ, rĩu nĩ indo igĩrĩ tofauti. That is why rĩu ndagĩũkire na niĩ ngĩetha maguta makindĩrĩku, ngĩetha mũthuri wĩ gĩtĩo ũgwĩtwo Archbishop Harrison Ng'ang'a, ngĩthiĩ rungu rwake. Nake ndathiĩ rungu rwake akĩnjĩra, "Sasa ujue hapa hakunaga mchezo." Na Pentecostal utakaa hivi na utakaa hivi na utaendelea. Na niĩ ngĩmũthikĩrĩria na ngĩka ũrĩa Archbishop Harrison anjĩrire na ngĩingĩra rungu rwa HK Ministries. JCM ĩkoragwo rungu rwa bendera ya HK Ministries na tũtwaranĩte ũguo. Ta rĩu na ithe ndikwĩrie, ngĩũka gũkũ tũkumĩte megũkĩte kũrĩa JCM nĩgetha marore mikakati nĩ ũndũ wa kĩamũro gĩa Friday. Ũndũ ndũrĩ na itherũ. Ĩĩ. We nĩ ũkamũrwo Friday. Mũndũ ũtetĩkĩtie nĩguo kũrathiĩ rĩu, meria ngindi. Nĩ Ngai. Friday. Nĩguo kũrĩ, ona niĩ ndionaga ta gũgatuĩka nĩguo kũrĩ. Mwana Friday. ĩ, ndathiĩ kũgũra mwana nguo, no ũgathiĩ harĩa mbere anyitĩte gĩbaũ. Ĩ mũtumia ũgwĩtwo Joy? Ndarakĩamũrwo nake. Ta I mũtumia wa mũtungatĩri akĩgĩa atuĩke pastor. Ĩni, akĩgĩa tũguta ahote aumũkanie. Ĩni, aumũkanie ĩni. Koguo nake nĩ Ũhoro wacenjirie. Nĩ akamũrwo ta pastor. Ĩĩ, nginya gũkua tũgakua tũrĩ atungatĩri rĩu. Amen. Ĩĩ, nginya gũkua tũgakua tũrĩ atungatĩri. Twakĩrie na ndagĩka 8 cia mohoro. Nĩ Nĩ tũthiĩ ciathira. twendi gũkũ nĩ gwitũ. Ĩtanĩra igongona rĩaku na nĩ twathoma kwanza hau ha ibuku rĩu rĩaku. The Pain. The Pain Gain of a Dreamer. Ndĩna mabuku matatũ. The Pain Gain of a Dreamer, ndĩna ibuku rĩtagwo Power and Freedom of Forgiveness, na ndĩna rĩngĩ rĩtagwo Mystery of the Dust, na rĩu ndĩna rĩu ndakuonia rĩerũ rĩtagwo nĩrĩo rĩrĩ. Nĩ warĩona? Rĩrĩ nĩrĩo rĩkuĩte nona njorua ĩyo yothe tũraririe, part 1 na part 2. Nĩyo ĩno. Rĩu nĩyo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩtagwo The Making of Bishop Ben na rĩkandĩkwo wega, The Passions and Paradoxes of an Improbable Life, na ĩkandĩkwo hakĩanda, a compelling, juicy and life changing journey through the legendary life of faith from a comedian to a bishop. Ĩni, rĩu rĩrĩ rĩrĩ rĩtiumĩte tondũ nĩ rĩnene, rĩna rũgano rũu ruothe. Ruothe. Ũrĩa wothe waigua ndagweta na mũndũ wothe waigua ndagweta e ibuku-inĩ rĩu. Ĩĩ. Koguo na nĩ nagathaia twĩ hau. Nĩ mũroka hau mũkĩgeria ndikahikanie mũcambĩte mũno ibuku-inĩ rĩu. Ĩĩ. Twĩtĩra igongona. Niĩ mũthenya wa Friday nĩ ngwenda kũnyita andũ othe ũgeni. Mũndũ ũnyendete agoka, mũndũ ũtanyendete Agoka. ũka wĩiguĩre ũru kũu nginya ũhone, tondũ ũndũ ũtangĩcenjia ndũgagũthĩnie. Ĩĩ. Na niĩ ngwenda kuga ũũ, niĩ ndĩ mũkenu nĩ support ĩrĩa andũ mahete, andũ arĩa manyũmĩrĩirie makĩnjĩra, "Ben, ona wahũrwo, continue." Andũ arĩa manyitire guoko, acirika akwa JCM, ona merwo pastor wanyu ahana, makirĩrĩirie naniĩ. Now look where we are today. Amen. Muthenya wa Friday igongona nĩ inene. Mũgeni witũ wa gĩtĩo nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Former president nĩ agoka. Uhuru Mami Muigai wa wao nĩ Kenyatta. agoka. Andũ acio nĩ arĩa mũndũ ta mama ngĩna. Niĩ ma ndĩ gatũndũ. Mũtumia ũcio anjĩra ũgere gwakwa ũkĩoyaga mbeca cia mũtu, nĩ ndĩrakenio nĩ ũrĩa ũreka gatũndũ ĩno itũ. Ĩ, andũ ta ona ta Moses Kuria, tiga wonaga rĩmwe tũkĩrehana igũrũ ngaigua kũmũhũra rĩ. Mũndũ ta Moses Kuria niĩ manyitĩrĩire mũno rĩrĩa ndatungataga gatũndũ, because nĩ makenagio. Andũ ta Kamau wa Mĩguĩ nĩ makenagio mũno nĩ ũtungata ũrĩa ndatungataga gatũndũ. Na rĩu nĩwakĩona out of gatũndũ rĩ, githĩ ona ndiagĩthondeka Miriam wa mũthũngũ? Ithe ndiathondekire njata ya gatũndũ? Miriam githĩ ndarĩ anakanyua? Ithe ndiakire nyũmba yake? Ithe ciana cia mũthũngũ itithomaga? Ona niĩ harĩ o kaũndũ ndatigire ndeka gatũndũ. Na andũ acio a gatũndũ magoka tene nĩgetha mone kĩrĩa mendaga nduĩke rĩ. Rĩu ngĩtuĩka. Rĩu nĩ ngũtuĩka bishop wa mbere mũndũ mũirũ, tondũ nĩ kũrĩ ũkathũngũ, tondũ Archbishop Harrison Ng'ang'a aroigire kanitha wa JCM rĩu nĩ ũkũrĩte, twĩna branches 31, na arauga kanitha rĩu ndũngĩikara ũtarĩ na bishop. Gũtirĩ hĩndĩ kanitha ũngĩikara na mapasta matheri, tondũ niĩ ndĩ pastor, aya angĩ othe nĩ mapasta. Tũtingĩikara twĩ mapasta ithuothe, no nginya gũkorwo na gĩtĩ kĩmwe kĩrĩ na hinya, nakĩo nĩ gĩtĩ kĩa bishop. Amen. Bishop ti mwene kĩoneki ũgĩtuĩkaga. Rĩu ndiagĩkena, madam. Thank you. Wow. We are there on Friday. Thank you. Thaa Thank you. cigana? Ngai, niĩ ndĩrakũra Safari Park thaa 1 cia rũcinĩ. Ĩĩ, ndĩna mũcabara wĩna nginya ndege igũrũ. Koguo tũga Nĩ ndĩraregire gwathi na ndege ĩrĩa ndaheirwo yandĩkĩtwo kĩratathi gĩkururĩtio kĩandĩkĩtwo The Making of Bishop Ben. Twĩna ngari 60 iria njirũ. Ĩĩ. Cia gũkumagaria. Na nĩ hetwo nduthi nĩ thirikari. Nĩ ndĩĩte. Koguo tũgakorwo tũkĩanjĩria kanitha thaa cigana? Igongona rĩkambe, reke ngwĩre, kũrĩ andũ makarara, tondũ kũrĩa mapema ndio best. Ndio best. No rĩu igongona rĩgakũra wega thaa 4, nĩguo Archbishop Harrison akanjia kũruta igongona rĩa kĩamũro. Na kuona kũu thutha rĩ, kũrathĩnjwo ng'ombe 30 na mbũri 100. Niĩ njũĩkaine na irio. Na nocio tũkarĩa. Na nocio mũkarĩa. Mũtu rĩ, hetwo rori ng'ima nĩ kabagara. Nĩ tũkarĩa na tũkue. Na tũkue. Ĩĩ. Thank you. Ĩĩ, nĩguo gũikaire gathemba. Ũka na ciana baba. Nĩguo. Wow. Tumire. I'll be there. Ĩĩ. I'll be there. Nĩ twacũnga mũhera gathaia onakorwo gũtirĩ mohoro nĩ holiday. Gũtirĩ kũndũ ũngĩtũtwara. Nĩ njũĩ gathaia Dennis, wĩ mũthuri mwega mwĩna ngoni. No Gathaia ũguo- nĩwe wakenire ndahonoka. Nĩonaga anga nĩ ngwĩtwo. Ũkarĩu gathaia. Kayo kamoige nĩ Kameme FM nĩko gaitũ nĩ